tukirete niguko kwa Ngai tondu nituriukitio hamwe na Jesu Kristo na nituhanditwo kimera kieru kia riri. Hello, my dear friends. I'm Stanislav Shamayev, a licensed crazy world, people dying like flies every day. You read about it in the news, but you don't believe it. You'll only know about it when the man in the long black coat knocks on your door, 'cause you're his next victim. Kiaragia maudu matiganite twina mwanake ikaraga githomithagio mitambo ha karai good yes Gordon karibu uri mwega hwaini ni tutia kiroka ringi tukere tutikire nawe haha turi nawe haha na njui umuthe twina manera maigana ona hau twina manera ma Wigo my Mobi na Citizen Duka na njui maundu macio mothe tugukimeka thaa 5 cia kinya na tukuru thiini wa tuko thiini already nitwigirite thiini wa page ya Facebook tu Facebook live na tu YouTube live na ningi niguko ngimatiniria indo ngurani rigoko ugi uri guko kiheanwo ni Professor Peter Kagwanja niguko ngiwikia kuria thiini wa X Instagram na TikTok kuria tutakoretwo tugithie live kwa ihinda riri no kuria thiini wa YouTube na Facebook kwa ihinda riri twi thiini wa Facebook live twi the live kundu kuu guothe na ndu wa gwathika gwake guko tukuri ureke ikare na chafu vituki oguo hana ndamuthondeka oguo hana ndukuona hari oguo hana ni ndona athomithia andu oguo hana ndivura no nginya ngavutuga kindu mwanake wata Gordon ne onyitio ukikira kwa video hadi hari ni ukoragwo urugamiria na kego kumrathinania no akiona uyu nake ta Gordon no kada itu ya digital riu kutuko twimia na yothe niguo na tukiambiria professor geithia andu ni ni ngatho ndiiriga akera utuku tondu nindagikwiraga riu kundehaga guku ithata riri njiguo ko ngihuruka no tondu nawe no agitwire muthamaki agutukuma kumaga nduki ngomina ndayo kaneni uyu athikiriria aidoro handu maruma ndamugeithia amakiria muno kuma kuria gwitu Murang'a niki kana Gordon no nyimetaga atura getagwo Kenya Njeru
tiga cia nyunguru itu ni ria njeru Kenya njeru kuria Murang'a mwena wa Kangima na ni ukiwe ni ndi wa Murang'a gatagati to ndikirereirwo kuria Maragwa maitura ritagwo Maragwa town Ishagaki anyita riu kou guothe gutiri handu kangikora ngiria mbembe ya mucako ya kwe no umeta constituency reko riu nie ndio constituency ro jiarirwo Kangima na ndiagite kanyamo gakwa hau kurora rĩithia thamaki kurora rĩithia thamaki gacoka ndi Maragwa muciĩ number 1 ĩgaicajirwo gũikwo icajirwo ndirwa kũu no wa cucu oimĩte akĩiywo nĩ guka agĩtwarwo Kangima rĩu no ngwĩri gaicajirwo kũu ndĩ mũihwa. Karibu sana professor. Asante sana. Na no ukiuta wira na ruhonge rwa Africa Policy Institute no tureko tuelia rĩu muthenya wa ira ni turakoretwo tukirora parade ino irathondekagwo ya China ni yathitũrire andũ mũno military parade ono ari kuo mwena Professor Muringe no gyo kamiona no ne irahanete tena artificial intelligence andu mathiete tuiretu tukaruga makari goka ni twa ngaika ne guthimo tukotuthimitwo na rura ndiu tigo kwira ni andu kwibanga ongira kubanga ni ukubanga ni gutwera kira gatuma ona professor twebiri na kaundu kau ndakwira nginya Africa Policy Institute ni tukuhutia maundu matiganite he kaundu oro kamwe na nikio igwa da introduce mwana kio yete Gordon ati nyanake noni wega tutika define agency to define aguko cia kuria tondu ndarora nyumba ciothe cia mohindi urona enda korwo ndarora nyumba ciothe cia mohoro kinya cia Nepal cio nyene nyumba cia mohoro marauga ni population ya nene thini wa bũrũri ucio ni under 40 jokanali yes na kile kiarehe thina nginya one ni machina wa prime minister ni machinire bunge gucia ni mautire nguo ndiuka mutumia wa prime minister ngana mamuhura kibiriti ni kundu gucagaci muno na nja ni maundu mareho neke one ni makoretwo mena maandamano kwina maundu maingi sequence cia maundu maingi makoretwo kuo na wikinya handu na makoretwo makirwo ndu wa ukumania and corruption is corruption na nugutwira Nepal ikoragwo ha ndu wa gacagacari nyu ng'enda ciothe cia hiko ire njira ya ati kwina fake news na half truth waganu ciothe kana ndeto ciothe ciautwo nĩ ũndũ wa tu ng'enda icio igwa tũrĩ thĩinĩ wacio nũndũ wa Gordon na rika nũndũ wa Gordon nikio ndamũrehe Gordon na riko rĩake na igwa coka gwatuĩka atĩ now the minister mekora meke atĩka na kũndũ kũu nĩ kũrĩ president is a president prime minister hera na kwĩna mwanake munini muno wi haha ukwetwo akimombera izgwicira kuma ta honge cio cia NGO world ona kondo na aria ku ati ingikua we moyo ule mugikana bururi wanyu akoto imwe akoto koto imwe of course nigo itwika thigari ciothe ikiutithania wira honge ciothe ukikuna military kwina bũrũri riu muthuri uyu this is not the first country kwina mabũrũri maingĩ mũno makoretwo makĩrũndwo ndiũ nĩ ũrĩkũ ũngĩtuĩka one farajaka one gucoka gĩtũre bũrũri ũcio ũngĩ ningĩ mbunge na nduĩka nĩ Australia tũkũrora lessons learned kuma kũrĩ Nepal professor ndĩci harĩ na lesson icio nene tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkĩ-emphasize the obvious ũndũ wa kawaida kuma ndemi na mathathi utarĩ wacenjia mũkaũtua nĩ ũndũ mũgeni mũno tondũ ngwendaga kũririkania atĩrĩrĩ Ndĩritũ hĩndĩ ĩrĩa tũrandĩka jeshi twandĩkaga andũ a mĩaka 18 nginya mĩaka 25 ũngĩkĩria hau no ũkũrĩtwo the polytechnic special course refrigeration na maũndũ ta macio na ũkaheo mĩaka ĩno 26 nginya 27 wakĩria hau ũngĩtonya jeshi ũguo mũndũ wothe wĩ jeshi urona wa wĩ jeshi atonyire gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 25 nĩ ũndũ wa kĩ
tondu guthii ukore athuri kou aria maingirire me 25 riu me 40 me 50 matana retire magagutureini uguo na njira nguhi beu njithi niwe koragwo na urugari niwe koragwo na hinya ucio wa gutuha tuha uguo igua bara ne yathie gukoragwo na commander mwe captain no anake taigana riri rimwe so kuma tene ugirikana horo wa akoneta mau to tukiragi horo wa muno wa mau Kimathi ndakinyitie miaka 30 Mathenge ndakinyitie miaka 30 gutiro no mwe wao General China ari 25 years twe hamwe riu na njira nguhi andu anini nio makoragwo na maruru na umenyaga bururi ni ugacirite wona andu anini makioya mihuko magathie cukuru guthoma ukona ucio ni okira ni athie university ucio no ukamenya bururi ucio ni muhoreru ndwina ngui no hindi ria wambiria kuona mbeu njithi yambiria kumira bara irakwira bururi ucio ti mwega wina gathina tondu na mbeu njithi irarora rucio rwayo tondu ungire kuona rucio rwa kururi rwega ukwambiria kugeria kuruthondeka nigetha tikana twike tikana kurutari rwega so Nepal uria wona ni ati bururi ucio ni ukoretwo wi rotten kana wi decayed tondu wa corruption na meikarire yao na umenya andu acio ni makoragwo na kindu gitagwo ethics tondu aingi ao ni Buddhist na Buddhist ni makoragwo muno marorete meikarire tondu ni maugaga atiriri handu handonge na mihuko kaba ndonge na mitugo batha kuniko koro na Mount Everest nikuo Nepal Mount Everest okay. Na Nepal ni kundu gukoragwo na heho nene muno hari hindi gwatuikaga ona ukinyitie miaka 45 wi muthuri mukuru muno tondu wambata irima icio miaka 45 ukurite muno tondu irima icio kwambata uikorokaga we entea ndigigwitikirio kinyie miaka igana no ni gukoragwo na Buddhist na maikaraga magithia kuria kiria monasteries magikati so na njira nguhi Nepal ikoretwo riu ina thina ucio wa ungumania muno na the other handu ya ruma mbeu njithi ndirakiririria maundu mariku macio makiria muno ni undu wa indo cio kugwetete ngenda tondu wakorwo na nenda ici ciothe cia Facebook Twitter na icio ciothe kana nio X information ni racio muno na keri gutiri horo wa kwihitha tondu hindi wengi andu metagirira information yoke na Voice of Kenya kana any other mainstream broadcasting house no muthi information ni kumana mundu umwe ono utari mwandike handu ona ndere tonya office ya mundu ona ndoikaine na umena information yes like the face of either you are faceless yes but yao ina face no ru face yo na oneno itu nirathiite kagete na face tondu ngirikana kama mwana kagagithi gagokaga kwira ati barabara eno yarihitio na yarihirwo ngania na yagirirwo kurika hindi na in fact yo na imwe ni ciatangathitwo ni irikite na itirikite cirio maramu so ri mwana kicio nake ni aguthie hau akana tena utongoria tondu tongoria niki utongoria ni gukorwo meciria maku mari mbere ya maria mandu aria angi ugakorwo wi maundu maingi uwi na wina maundu mangi wina mwari angi matari namo so leadership ona waigua andu a Gen Z makiuga ni faceless wakinya hindi ya wathani no nginya gugikorwo wina face riu tukiaragia uhoro wa mbeu njini na njira yo ukari uhoro wa nenda ngenda ni ikuruta wira muno tondu ni cio igututeithia korwo tutine ngira ciiko taru bururi yo witu turi tungire na dictatorship njuru muno Really, by the way, no wife of Nepal's former prime minister. Yes. Ashinirwo ni protesters. Ashinirwo ni protesters. Eni na machina kinya residence yake by the way. Kinya residence yake na mutumia wake na maundu macio tondu riu andu nao mbeu njithi na by the way machina riri the biggest media house. Eni wako muraruta information on behalf of media house ni ciagirwo kwiroraga muno tondu aikorwo raria uhoro wa ma ni ukuheo gitio ni andu
wakorwo rari ohoro nigetha ukenie aria mari kuo nawe gitio ndukiheo na gwiciria kindu kiria itekuga uhoro wanyu tondu ni munjitite guku muthi andu a Citizen ni ati ona kuhiuhite atia ona mwa take side tugenie kagwanja ni take side Citizen na Inoro ni mukora mu objective that's all na nikio kuona viewership yanyu miario yario ni akagwanja tito riu igwa riu we heria na ni wega nigetha mundu agiuka ri taru ni kuririkana hindi ya wathani wa Koiyoterwo yaririkana wathani ucio ithu othe twathiaga BBC tondu kuu no kuongegwire uhoro wama news cia muthamaki ucio ciarerere yes ndeka 13 niwe na mwisho niwe kuria tinda harambe na ya mwisho ni kuria tinda maya mangi uhoro wa githuku uhoro na andu aria mamutwarire mirigo acio mekugwetwo ku gatagati harambe no na njira nguhi objectivity ya media no yekomehonokia uguo ya Nepal ina thina tondu aikorwo andu matire na credibility nayo ikorwo iranyititwo ni thirikari ni gukorwo na thina nikio nyumba cia mohoro rimwe no inyamario atigweta irahurwo na rigwe nduramenya kuhurwo ku ni kuokora guteithia tondu hari raia ri we hega muno kaundu no gwaituka to ndarora makuga atiri no riu thina wa revolutions irikanaga ici guthira atia itona kwirwa atiri thirikari na yugire ukai metha-ini twari rikurariga atiri na mundu uria tumukuru muno hari protest ici ri he na muthuri umwe mwanake umwe wari gucia deputy either prime minister wa miaka 51 icio no mukuru muno neno mukuru muno ona tucoka tunyitithanie na the French government collapses na MPs mavotes kuheria prime minister Emmanuel Macron koguo nake ne ukorwo areja na maname a new prime minister akwarwa wabici ura nao ne buge ure ketugi atiriri uhoro wa buge kweheria mundu ucio ni uhoro nomo anikio guku gwitu rimwe ni tutikaga maundu too gravely tondu as long as ureherio na system iria ikuo ri urerwa atiri nawe wibange ukiheria mundu na bunge kuheria mundu na bunge kana hari na uma kana hatiri ndungeri horo wa kihoto kana kwaga kihoto as long as ni bunge tondu bunge thuritwo niki ni andu ndona ni uthino ri ukoragwo ni kuheria mundu na kuma nanja ni ureta revolution na revolution ri ikoragwo ikuhana ta gwakia mwaki githaka boy iria ciothe ciikuona hiti ni ikuhera no ningi nayo miti ni ikuhia ona we mwene nduguthii kundu kuriku revolutions korwo ni ihote kwa andu mahote kuci avoid revolution uciehereire ni wega tondu ni ukora revolution imwe ni cia na a little bit of control ta konta American revolution tondu yao yari kuheria Ngeretha ugu Ngeretha eherare na athuri aria maikaraga thi ni athuri George Washington Madison ni andu magwikara thi na makerwo ni andu tucirirerei ugu yari na order diari just a normal revolution iri egi nayo ni a French revolution iyo ni yari chaotic tondu ni hakinyaga handu ginya makauga umuthi ni andu tukurenga mitwe and so on yari very very chaotic na ni hakinyire handu ginya maigatite muthamaki magicoka makirehe dictator wetagwo Napoleon nigetha muthigari kiria a soldier commander nigetha acokie thayo tondu kwina revolution ni ukwenda mundu nake wina hinya ahuri andu macoke kuria magwo gucoka na mabange metikire guikara kuria kuri uguo revolution ciothe iria guririkanaga ciukaga ikarehe ki dictatorship na kana strong leadership tariwa kone China magire mundu gwitwo Mao Zedong Mao Zedong ri Mao chairman Mao ni athanire na hinya ukona ni arathana na hinya kiama giake ni kirendwo ni andu ni arekore andu mendete gwika no atagiokire uguo na andu matigucoka ki tondu matwire revolution miaka kwi makiri ya 40 iba tuire bara revolution
so riu ndirigo gutondu twi guku Kenya twambe tuge atiriri ithuĩ twĩna katiba njega maũndũ mothe mareka kathainĩ wa katiba ona magĩkorwo nĩ maranyamaria kagwanja right kana maranyamaria ndĩritũ as long as they are done within the constitution constitution ithuĩ tũthurĩte andũ acio mareka mbunge nĩ ithuĩ tũthurĩte so mawĩndũ mothe twĩkare thĩinĩ wa katiba na noho 2027 harĩa 10 nĩ tũgathiĩ na ũrĩa andũ magatua nĩguo magatia magaikara nawe tugakorwo na ihenya ati uge ati hau ndahitirie itua riu riatigia twire uguo wicirie gatagati ni ugutharia ki giothi nikio andu maroiga one term maragenia tondu matirauga no term that you mogeni also no maroiga one term ni njega ndoroiga tondu riri it is true Ruto agirwo gukona one term tondu ni ahetwo ewe ngiri ni gwetia getia it is riu ni gucokera no gwicokera tondu one term means Ruto ahetwo one term riu thina no wambiria kuga half term kana no term tondu nawe no wambiria ku violate ki constitution no one term, we are within the law riu national maroga two term na maroiga mwihoko tondu tio maheana atakiro bara kuna abitaka hewe no iwe heto ne yake ndungimutunya na ndagereire nyujure atu agereire kihingo yes na ithuothe turira tondu twagukirire kiroko tukiuga tugokira te tugokira tene tutige kwihenia tugokira tene yeah nure ni kuga atiriri tweterere tondu niguo twera ni muthuri agituthekerera wetagwo John Carson hamuririkana John Carson atwirire choices have consequences ala ambassador wa America guku Munyauthi agicoka githie tuika munene wa State Department African Affairs riu agikaga twira choices have consequences riure na ithuĩ no guo tũngĩkiuga no tuge atiriri Ruto kirorete uguo kũrathiĩ Nepal tutingi celebrate but they meguchina bugitone no yes ni machina residence ya prime minister ni machina nyumba cia mohoro riu yo ndĩtagwo yo revolution riu nĩ kĩkiu yo nĩ arega yo ĩtagwo anarchy that's anarchy yo nĩ anarchy so ona kuguka thirikari oerego tondu they have a president yes atrocities icio ri ni gutuka punished hari thirikari iri gutire mundu kambi Spanish tondu this is mob na ni marakara so people will accept but they have to build the nation okay gutumire guthi ugo professor ri tondu na gukwina andu 19 mekuragitwo toguo turakiuga ru thirikari nayo nikio tugaga atiriri haha ndukarakaria andu utume meke kiundu oene makerira na nikio tariu hindiria nguka haha twinawe kana mwina muthuri murata ko gwitwo Jeff right twaragie cararuku tondorega kwari uguo ri gutiri mundu ugiukari uguo bururi uriku uyu na turari uguo nundu wa kitu mbere tuge katiba ni twathondekire na tukimihe 70%. Now our call ni we stay by the constitution na turera Ruto na tukera Wanjiku it's equal Wanjiku oikare within the constitution nawe Ruto oikare within the constitution riu bururi wothe wako wiki because nobody is above the law and nobody is below the law gutiri wethe wa below the law ithuothe twi thiini wa ki wa watho riu ri taru andu itu marakarite muno kuma Kenya region turakarite muno nginya riu turaigwa ta tungi muraka tutura no ndia kiurio ndo Mount Kenya turakarite muno tondu Gachagua ni atukire ki impeached nitiguo na no nginya no turaga nyungu riu nura tuhiteirio that is within the law ate urakare within the law tondu the worst could have happened korwo tutie na provision iyo ya mundu gutuika ki impeached tondu twaina mundu gwitwo Kibaki akieherio twaina mundu gwitwo nukuririkana Josephat Karanja no muririkana ni muno professor na kieherio na njira cia thoni muno ucio na ndani te thiku cigana ona kiria office-ini iyo tondu that was outside the law tondu watho cio
wahete munene wa bũrũri maũndũ marĩkũ rĩu ũyũ ũngĩ wa ũmũthĩ ona tarĩu ũmũthĩ tũngĩigua nĩ twanoga no ũigua ũhote nĩ kũhota kũmobilize tarĩu ũguo no weherie Ruto before 2027 tondũ katiba itũ nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩa so the idea is we stay within the law tutikone Nepal tarĩ example. It's not an example. Tondũ wacina na weka maũndũ macio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgagwakĩra mbunge no we gaka na mbeca icio ciairwo icio prime minister no cio gũthiĩ kũhehenja na kũu nja tondũ ũgũithio nacio tondũ ndegĩtigwo nacio na nĩ ekũheo kũndũ gwa gũikara tondũ mũndũ wothe mũnene nĩ aheagwo nyamũ ĩtagwo exile na wathiĩ exile wena allowance kũrĩa bũrũri ũrathiĩ oirwo nĩ ndege atwarwo India. I imagine wakoti India kwatuka undefined destination. Yes, first and foremost no ginyagere Delhi. By the way, no ginyagere Delhi iriganitie nako na India. Pakistan. Pakistan imwe no gwa India. Yes. Imwe na ru urorete tokurora Middle East. Pakistan imwe no yo mwena uyu he Bangladesh hau rugo he Nepal. So ne tagacigirira. Tigacigirira tondu no kirima uria magayanite kirima. Taru tuge taru Nyeri Murang'a Laikipia na Meru Kirinyaga nĩ kĩao andũ githĩ matirĩ gacunjĩ kao so ni Embu you know othe gũtirĩ mũndũ tahutĩtie kĩrĩma handũ nayo nĩ poehana ũguo tondũ Mount Everest nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ Adonia gaikuagĩra andũ aingĩ mũno magĩthiĩ kũhaica yes tondũ ono wakinya handũ rĩera rĩgathira ugeka tena rĩngĩ ndũraroretwo nĩ ndagĩtarĩ waku reciria ũkahaice tu kĩrĩma harabo ndĩronire akuire mĩaka 20 mĩthiru na akorirwo ndarĩ abutha ndĩraigua nĩ natural refrigerator Nepal tarĩu for example Nepal ona ũhoro wa gũthikana matigorwo no gũcio mũno tondũ ndũĩ mũndũ agĩthikagwo nĩgetha ũkĩhana na tĩri no this is kũu nĩ natural kĩrĩa refrigerator. Teke professor nguria tiriri na ujitikiri umuthi ndukaka ni gukuria turia no tutieregaine tutieregaine na turihanagiria nawe na mbugu kwatuka the tragedy ya twina guku twaragio turaria na itha kuri wa dimesha kwenengi yes mushakwe nogi tondu kwina andu maruga atiriri cenjia uyu wikire uyu not uyu na tutiwe no uria tuwi tingania tugathura you know that conversation guku tutigacokio uyu uria tuwi ni tutigacokio ucio no ndui no gacokwa kuratiriri okay ukore ni gucenjania mucakwe na mucakwe kana ucenjanie nguniko na mucakwe kana ucenjanie mucakwe na kimucakwe kinene tutari oro igiriri quality leadership na doga promote modo to incompetence yeah wakonta mubugere tondu gutugiteithia andu wa mbere ri ugathura by the way oguoiga ona tutiakora ndukana ucio ugathura ucio ni waku ni ukamuthura na niguo kiama kira wende ni wega no tukauga ate akonta kwa muhiano ta bugere okay ucio raigata ri ni akwetwa ri competent ni araria ni ara representation and capacity wakoni MCA the same tatu twina itigira to cia MPs gucia kwina kimwe gya senator na ingi gucia 10 na kindu cia MCAs promotion to incompetence okay governor uragana ri wakia magia kuri kigwendete uguo ri ana manage ki wanyita ana manage wakoni senator uyu ri to ndego ithuro senator ikare Murang'a ri abatie guka Nairobi tagu andu ayo othe ri senator ucio guthuro na guku na guku Rift Valley ri nwanga agwikana kukana uka senate guku ku senate Nairobi MCA meika kuka matigothia assembly MPs now uko national so andu aitu na ukiugaga uguo mari arakaru ri nete mekuhota kwamurania atiriri andu me competent kuri positions icio marathura no ginya tungigarurira ikinya siasa cia Mount Kenya atwetikire ugu na tugacokaga tugathoma kuma history ya ciiko twaneka tungirora Tony the historian mundu gwitwo Ndiritu before 1992 twari na atongoria aria twari nao twanegenaga ni kwehererio ni Moi
kwari muthuri gwitwo Rubia, tara muthuri gwitwo Kiano, tara muthuri gwitwo Matiba, tukakona muthuri gwitwo yothe kinya Kibaki ndakeretio ari deputy president kana vice president hindi yo vice president keherio kwari muthuri wetagwo Jojo kana muine ka health ka health ona no kwiyumiriria ni mundu muhoreri. So na njira nguhiri utongoria witu before 1991 wari andu kuorite tondu ngiaroririe andu othe gutiri mundu utangirugamirira furuci ucio tondu rugirwa furu wa China uria mekaga ni ati mathuraga andu ugikinya haria rugongo tondu thuritwo ni undu wa hoti waku ati ni urugamirire andu milioni 110 110 million andu wathite as a province kana wathire province kana wathire nyamu metaga special counties tondu makiri na nyamu 39 kindu ta kiu guo ciao ni 39 no ni nene ni ta bururi mugima tondu kiria ni nyamu nene andu milioni 100 ucio ni bururi ukorwo wathite andu 100 10 110 million for 10 years ugacoka ukaheo credit ati ni urathanire wega na hakagia na clear indications ya changes iria urarehire ti uhoro ati nurarehire mirio nurathamirie tucau noraita rorua na nuragirire dumbu kana etagwo thumu uragira kuria gwo kabi urarehe ati nigetha andu mekire macani tori horo fundamental ugu transform ciana tukona ati thukuru wa hana niwe wathondekire turaga mishu technical kana para ya igo kuma kienda ginya rugongo dutio ni muthuri gwitwo Micuki na ndukariganirwo kuga atia oguo no ti dumbu kana thumu wa mburi kana no waki wa kabia ti warehe na guku atuka bibi cia mburi yes riu na njira nguhi ucio ni gwathani wa China riu hindi yo niguo wetikirio ati no ingire haria metaga cabinet ya andu 21 utagiko kinyite hau ndungithie kogo ndungionganio ro guo acha andu 21 aria uronire haria wakonorero TV acio marokire marumirire munene wa bururi wao acio othe gutire oronongo tathanite 110 million for 10 years within the party na ndugacoke gwathana kuria waciarirwo wakonde wa Muranga ndingiathana Muranga nyambe thi gathane Githumo nigetha andu a Githumo moige ni njathanite wega. That's how they have organized their country. Na nikuga atia ati kugigia githingithia kana kugie na ngoa andu othe maringo gatigare omwe bũrũri ũcio nĩgakona mwathani haria riu 21 haria cio 21 oria wothe ungikorwo aikarire giti bũrũri ũcio wĩ stable na nĩ moyaine no the nĩ moyaine na matirĩinĩtwo na ũndũ ũmwe na mena ethos ĩno koguo rauga nĩ mũnjaruo agatha na kaunti ya Murang'a yani wathane kandi ya Murang'a na ti kwandĩkwo ta dio ti kwandĩkwo andĩkĩtwo uthiĩte kũu na kĩama gĩaku no gĩkũra nĩ wamenyaga ndũrakorwo gathana kwanyu kana ũgethere andũ anyu so mũciĩ rĩu tuoka na gũkũ gwitũ rĩ kuma 1992 hĩndĩ twathuranire andũ a Mount Kenya tukĩrwo nĩ thuti Matiba agĩtũrehere wĩyathi wa ciama nyingĩ na gĩthiĩ ũrĩa gĩthire no nake agĩtũrehera ĩyo reta mĩcakwe uma wario na tũtige guoya tondũ tũgire nĩ thuti kamũthwarũga harĩa akiuga atĩ gĩthurano gĩkĩ ũrĩa kĩrahanaga ona rĩakĩgwetire kĩrĩa kĩgwetire agwetire ngite sawa akiuga kana mbũri kana kĩ ĩgĩakorirwo wĩra-inĩ ĩyo nĩ athu ĩgĩakirwo marangi nĩ athurwo nĩ kuga atia tũima hau tũtũire na mũtindo ũcio tũkoiga rĩu nĩ thuti mũndũ ũtarĩ na ng'ania nĩ thigari mũndũ yoguo rĩu twakinya hau ũkonaga rĩmwe tũtirahota gwathana wega nĩ kĩrĩa kĩratũmire Kibaki athane wega na nĩ kĩratũma andũ maririkane Kibaki tamenya atĩ gũtirĩ mũndũ warĩ Kibaki cabinet ya Kibaki ũtangĩamenyire na rĩtwa kana nĩ Karisa Maitha ukamenya ni wa Mombatha Mukisa Kitui ukamenya ni wa Western Kenya Martha Karua ukamenya ni wa kuria Kirinyaga Amos Kimunya ukamenya ni wa Nyandarua Dr. Chris Darathi Murugaro Murugaro ukamenya ni wa kuria Nyeri Micuki ni ũmwe kuma tene George Saitoti ni ũmwe Njenga wa Karume ni ũmwe gutiri mundu utamenyaga tondu ni mundu utungatite
bururi kurigana na ithuĩ tuhana andu acio ndakugwetera ati ndwagite gutungata andu magiruta uira charity ngiru charity karuki ngiru mwana kuu. So thirikari yo wamirora ikara cabinet gutire matuhuhu kana gwethana ungikorwo ho megukorwo na njira ya kurota kuria mereka atia marathi riu na ithuĩ kuma hindi yo nitwambirie kuinaina ukona hindi no turugane tweyatha miaka o hindi no ya Kibaki noguo twarehe andu no ithuĩ twarehe Sakaja ona nduraigua tukimuhura. Oh yes, Sonko arehe turakire na ithuĩ twarehe Sonko muthuri uria wana haria Western Kenya kabairo wake kaigana uguo wamuona ucio wakinyite Gastard Ford kana tutiga gucambia andu o haria akinyite no ndagithiete muno no tigithomo kethanaga ni ugi wa meciria uria we ni arogete na thari riu na njira ngui andu acio ithuĩ twarehe na twamarehe ni undu wa atiriri ciaca citu ciatuikire cia gukorwo tumakite. Yes, hindi ciothe tutire twathurana twina meciria tukirite ati twathi guthurana tugithie 2002 hindi yo ni tugaga muino nginyathi twaina marakara munyaka twiko twaina Kibaki munyaka wa Ngai twaina Kibaki tuka 2007 twenda Kibaki acoke onugiri wodungi ndugenda kuigua tondu marakara bata wana against one marenda gutunina nitwagithuranire Ngai mwega tugicokia andu ega mwena uyu no giarorire nitwambiririe he o hindi yo ya Kibaki nitwambiria kugia na mandure kira ciuria nona hau oka hindi ya Uhuru twiga nitukuninwo na ICC tuki ginya tukamenana ithuĩ ene gatagati ati ungikorwo mama utari mwena ucio ng'ombe yaku ndungikama na iria no ritwo ugithaka tikahoteria ndiri ndungitikira haya nitwoka riu 2022 tuigacha ni Ruto tundu kaburi utari waku no agutungate gukira uria waki ginya makanitha ginya kothe maigira kundu kuriku leke oremera abune ni atiriri yes watu tira thina nawe turathira roro waturehera we na tondu we nduragithurwo aturehera niki ora waburagia atiriri we nduigarie miaka 10 muthuri uyu oikare kwa nitwagutuga miaka 10 haya ndureke tuthuri ora tukwenda riu ri na njira nguhi turigatia ritu for God's sake ni ndu wa hinya wa Ngai na wendo wa ciana citu reke 2027 tugathurana na meciria tutikana thurane na guthituka kana kumaka kana kuinaina tondu Ruto ndari kundu arathi ni mwanake ari gutiri kaundu kacagu arathi gutiri kundu matharathi gutiri kundu mundu uria angirathi. Let us reason out tuthuri atongoria taria mari Githumo ni ukuona riu Raila abangati egutonya thirikari nginya ria thomu muno nio maramu defend anyang tondu maramenya what is in it for them. They have reasoned out makamba makehera guku countries guku bururi gatagati tondu marahura mubira magathi home turf anyang Orengo uriugi wanga guku magatiga Babu Owino right wait ibethu itajira ati ni kwendu kwibanga. Is it that Odinga niona it is a strategy da guthurwo no ugatiriri no matura makwa ri ni ngwenda kuria ndina uhotire reke njoki thigaririe njega matura-ini tondu riri korwo ni athurirwo ri Orengo ni angiaricainire okay kuge guthurana ku Anyangu ni angiaricainire na kungacokero ndio mundu wa ODM kuruwa coke mekire mundu tondu no mundu wa ODM na president wa ODM ri uri kugithitwo gucoka so they didn't have a problem. No, they were very strategic tondu ona Murungu ni uraga nyunguri reke itwambe tucoke na mucii riu tarora warora matura mao maraheo maundu substantive project urona ni project hano regi mena capital project ni capital project ithuĩ noriteki no kihituka na nginya riu ni turarega kuria ndikana ndirakuhetaga rugano ngoragwo ndi chairman wa board ya Murang'a Technical. Is our newest technical area replace Murang'a College of Technology
na ndio turamikuria turakarite muno tondu tutiendaga tungiendire twambirie university from scratch tumikuria tumithondekete tumibangite wega ta university ya Murang'a tumietheire migunda iguo tukathondeka university njega no tukioya technical which is okay. How do you document I am told by Jomo Kenyatta riu ri technical ro ndiragitire mundu gwitwo Kindiki okay appreciate graduation ya ciana citu 418 na no amenya technical ni ya thirikari tondu rio atuhire milioni 500 mwaka wa 2014 twaheirwo ni Uhuru tutinaheo ni Ruto riu wake mwitari you know mitandao uti andu opposition ada tukiri mwena uria wa opposition andu a PLP badade atike makia karwana giaku mundu athura akia makiria kwenda gukorwo wena niki no gatirire no uri wakio ndio yini gatagati kwanza deputy patirida wadura we serious ni tondu riri I was already confirming no no kona ori amwe acio maruga agore tutamurane guko Luwe no woka Professor Kindiki na by the way academician no on University of Pretoria twatuire nake aka PhD yake na research fellow University of Pretoria to South Africa muru wa nyina the older brother Isaiah Isaiah nake twari nake ku turaruta wira South Africa twacoka na ukomeshie Kindiki athie ministry na ndatonya advisor wa president ithu turacemania ha muthaura hakira itu ha micuki ithu so we ugucoka kunjira ati hindi no ati no ginya nyambirie guthondeka mihaka na ndungihota gwita Kindiki oke apreside igongona aroka agitiga track ku ciana ni guthie driving so ni ndira na mbeca cia kugura rori ya university atiga ku rori ni akohereire utania kuigana ona tiga marua marandikirwo hau akiuma hau marua marandika makwa ministry tutihaki turaheo it is from the ministry tondu ni right ya technical kuheo okay is it right irandikwo technical no cio rathira kiagira mathama ngijatiri ucio tu munene tondu tutingiuga ati tondu ni wathi siasa warata kumutige gwika atia riu kire tutangika ri ni guthi gucira uria tukwika atia Bere North uria tukwehereria mundu wa DP tondu ni ndikira wa mwena uriku siasa no I don't mageragia guteithurana development is development this is the point I'm making Dedito woka development ni development noti tunyomo tuturaikio turetwa to project twa kuheanwo mukarehero sharahani ta 200 empowerment icio ti empowerment that is disempowerment tondu empowerment yedu maikaraga thi magacora strategy mukoiga turenda gwaka demu haria Murang'a kana Maragwa we want to dam Maragwa river nigetha tume na kilowatts cia electricity no nyora mororio mutigana na icio cia empowerment mweke empowerment cianyu no tutire empowerment tugwika tondu twathuria thirikari na twathoekia constitution indo ciao cia no tire cia mihuko rutite kura uratwenda atia we kotagithiuka he family yaku tigana na ithui wachana na sisi uhoro wa empowerment ko icire na wale no mararega ona mbarero muraguka moko matheru no kuracia muraracia kanwa no kadora go conversation hiyo no tondu first and foremost ithui andu a Mount Kenya twagirwo ko turi na rohio tukiria nyama tondu ithu twathurire thirikari hau niho tukoragwo na grievance na rigio giari ona Kindiki na aria gimaririe ndimeraga atiriri this is the issue twathire tukihita na inyue tukiinukia nyama mugituigata mutigwo mukiria hau niho umori ati wao korona wa maranegenda professor eto matire metha-ini itigwo turakiu ariko ithuĩ twa Mount Kenya thina witu tucio tondu 47% ya kura cia Ruto iria cia mutuire president tikitio kuma Mount Kenya agaikirio na keraira tukamuhe 20% ciari kindu 1 point something million votes 60 ciothe igoka 60 ithuĩ ni ithuĩ twaikirie kura na no ithuĩ twekirire thirikari no riu ri tukireherai turie riu andu matigia kurakara ni undu wa kaundu ta kau no andu ha kurakara ri twagirirwo kwibanga na gutiri kindu gicindaga tiga strategy tondu ona bara
barerwa ni andu arakaru no ihotanagwo ni mundu uria soba no nginya urakare but uikare wisoba throughout. Riu thina witu ni ati tukoragwo na marakara ni hora gitwira horo wa gucenjania mucakwe na mucakwe kana mucakwe munina mucakwe munene kana mucakwe na nguniko tondu ndurahota ku understand atiriri woya muthurita mundu gwitwo Julius Gikonyo Kiano wa mutu wa MP wa Kiharu ni undu wa ugi wake ni egwethera Kiharu ethere Murang'a na ethere Kenya uguo bururi ni ugutonga na itura yake ni gutonga no woya mundu aya maretwo uria maragitwo ni aria ngirite ano ciana citu tigukiaria ururi mundu ucio ekureheo hake gicagi haitu Kenya njeru tondu ndukota withirania ki kangima no riu nawe wi mutetiri uracokaniria andu acio ri metagwo tugege niguo ndigwa magitwo ni andu uramacokaniria nigetha ugie na uigi wa bunge uigi wa meciria kio ndiakwirire ringi ndiritu tugucokera ha ringi ndakwirire uhoro wa ni cigana wambiro kinjira riri uhoro wa numbers no gucoka kinjira noise gikwira noise no gucoka kinjira nonsense tondu numbers ni atiriri mugikuni akwira tacokera hau tacokera hau niguo gondo ni oi mieri ino ndo riu no ni state of address turuga atiriri ogire ni ithatu numbers ukoiga no ari horo wana abochigwete numbers noise and nonsense turuga numbers noise and nonsense numbers ni kuga atiriri ati mbogo nyingire itire thathi ni ciagia thathi no itire so na mbogo ndigiega thathi tondu wa wingi tondu ng'ombe watwira uri hana niguo katia so how numbers utire mundu gathana ni undu wa numbers so politically uigi wa mbogo nduri thathi ndungirehe thathi no turoiga atiriri uigi wa mbogo wina thathi niguo turoiga no riri kindu kiria kia bata ni meciria uigi wa meciria koguo tondu na mugikuyu kuma tene na kiria kiratuma twendie migunda itu tuthomithie ciana turani ugi tondu mugo wa kibiro atwirire muhige niguo mukahota kweria mundu uriku muthungu kugurari horo igi logic tondu ni generation itu ni turacenjia maundu ugeciria ati no wari horo wa numbers handu ha kwaria minds uguo tumundu turia tunini tukagwatha koguo ucenjanie numbers na minds so wari horo igi logic ni logic okay ekurote ni meciria urahuthira ti kurora uigi wanyu meciria ni mojuguma ti numbers good no na uti mundu wa gutunya numbers no na bandu gatunyo ni mundu wahirwo ni ngai okay urigitindo kina kiria wina kio nduine kiria utai nakio wethe meciria jukira noise ucio ni twaka noise ni riri uri ukaharia johera geithia ici aria ine geithia you know okogatire muri oho you know Jomo Kenyatta okira akwiraga undu ukainuka ukiririkana neti akwira Kimathi agakwira ni tukuingata mukocio mugeni tondu tu wa guku no athie ni tukugia mashamba migunda koguo wiyathi na wiyathi na migunda na ithaka wiyathi na ithaka there was the cause so there was no noise ni tire na noise tondu ndira gwate Jomo ni ugatiriri bakemururumo na ndeto mururumo riu waugia watwikana siasa cia noise you know tibim tiarara riu dikiurerwo that's noise so to replace nake to replace na strategy so tugena mutaratara strategy ni kugatiriri ithui tuhana tandu wa Mount Kenya gugikinya 2032 tugakorwo twikite na ithuothe tukamenya taru Ethiopia mabangire by 2025 magakorwo marikitie damu yao ikahea electricity Sudan, Kenya na mabũrũri marĩa marigicĩirie nao ene
mate kuhe thitima iganda ciao umuthi ithuĩ tũtingĩkĩra thitima itũ mũgithi witũ thitima kuma Nairobi nginya Mombasa na wao kuma Addis Ababa nginya Djibouti ũrathiĩ na kĩ na thitima nĩyo nĩ wĩtagwo strategy kwĩbanga na ndirero ati makiimwo mbia maratũmĩre taxes yes taxpayers money na kuhotha makahotha magĩthika mũtongoria ũrĩa wao wetagwo Meles Zenawi akiuma ndege tondũ agĩkuĩrĩire kũrĩa Belgium ũtukũ tondũ ndakĩrĩ kuo maigĩte candles barabara yothe candles mathia makianagĩrĩra Meles will complete the dam Meles will complete the dam nĩtũkarĩkia dam tondũ mena mwĩhoko ũmũthĩ tũngĩũria andũ a Mount Kenya kuma Meru nginya Moro nĩkĩ gitu twerekeire tukakorwo nakio 2030 ngiuga nĩkĩ na tũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũratwĩra atĩ nĩgetha tu transform itũra ritũ tondũ itũ tũrarĩ na kahũa na tũtirĩrĩ how do we control market iria ciĩ China market iria ciĩ European Union how can we control them no nginya ũngĩkorwo na ambition ĩkĩrĩte kũhe andũ mĩrĩo tũcaũ twa gũthamia na thumu wa kũheana wa marori ora nĩguo tũke harĩ nonsense rĩu nĩwona noise tondũ ndũrahota kwaria ũndũ substant atĩ mũthuri agĩthiĩ acokerere mũriũ mũciĩ kana mũtumia acokerere mwarĩ mũciĩ amwĩre twĩrirwo nĩ Professor Kagwanja atĩrĩrĩ ndangĩhota gũcokera ũguo tondũ mekwĩragwo one time teacher it's good politics is rhetoric na nũguo tũthomithagia university rhetoric is part of it no gwakinya hĩndĩ ya kĩrĩa ũtũhe manifesto kũrĩa nyonire Addis yes nĩ ta mũthenya yes nĩ thitima yes rĩa gũkũ nakuo nĩ tũrahakana mai yes no nĩ kĩũndũ takĩra no githĩ tiguo ndĩrakwĩra atĩrĩ twarega na ithuĩ andũ a Mount Kenya na tũtikariganĩrwo nĩ ũũ Kenya ĩngĩũnũrwo ta gĩtũngũrũ ndanakwĩrwo ndĩritũ yũnũrwo ta gĩtũngũrũ yũnũrwo ngothi igũrũ ĩthiĩte ũguo tũthiĩte harĩa gatagatĩ nĩho tũgakorwo ithuĩ wanyita ũguo tũngĩrega gwĩciria ona bũrũri ũndũ ũngĩthiĩ na kĩ njĩra wa nonsense nĩguo tũikĩrie nonsense rĩu nĩ ũhoro wa rĩrĩ nĩ ũhoro wa andũ rĩu nĩwaigua rĩu maũndũ marĩa mũrathiĩ kwerekera ti maũndũ marateithia andũ it's sheer nonsense ũgakoraga mũndũ arakwĩra rĩu rĩu gwakwa ndĩreka ũũ wahana program ĩyo ũrareherwo ũkarigwo nĩ kwĩrathiĩ na individuals ta gwitũ mũthuri gwĩtwo Njire one person ndĩramũti as an example we mwene akebanga na gĩthĩi gĩake na andũ ciake ciothe agathondeka wealth yake ũkona nĩ andũ mangĩthiĩ na mbere why can't our leaders magũtũorganize mũthemba ũrĩkũ ũcio makĩria andũ a gwĩka ũguo rĩ nĩ maũndũ macio ndĩreta nonsense tondũ maũndũ marĩa ũrarehera andũ ta rĩu for example uge nĩ ũgũtũcokania gĩkabu kĩmwe ta Mount Kenya ũcio nĩguo ũcoke ũtũtware nĩgetha wĩke atĩa ũtũtware tucoka gũtũcokanĩrĩria tũhe meciria marĩa megũtũnyitithania tũgĩtwo thuraku yes tũgĩtwo 41 again tũgĩtwo ngakĩ so na kĩmũndũ ũngĩrora ciothe ciothe itingano wa tũrathurithagia andũ gũkũ yes ona gwakinya nginya rũkĩrwo atĩ nĩ ahũthĩragwo nginya ũkirie ciana na nĩ wamenya rĩu mũndũ no rĩu ndarĩ irebe-inĩ ithuĩ othe tũkoragwo twĩ Christians na nĩ wega atĩ ũngĩeheria shaitani in the equation tondũ ndĩ kũmathiaga kanitha gwĩtigĩra shaitani kwenda Ngai kanitha ndĩngĩtũra hatarĩ shaitani o ũrĩa hĩa ciake cihana noguo andũ maingĩha no ngwĩciria shaitani nĩ aburuta no rĩu nake Raila nĩ watuĩkire kĩ shaitani angĩehera atĩ kĩmũndũ so nonsense tũkũmĩcenjania nake rĩu nonsense nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na rĩrĩ na mĩario mĩkinyanĩru nĩ twari ũhoro wa mĩbango ya projects rĩu haha nĩ mĩario andũ magaikara thĩ atĩ wĩna kaũndũ ũngĩandĩka manifesto rĩu kũririkana ka manifesto kama wandĩkĩtwo nĩ Kĩbakĩ ka 1965 nginya ũmũthĩ nĩko tũrarĩra ta kothi sessional paper number 10 tũmĩario na wakinya bunge makahohania mũno na Odinga na arĩa angĩ no kanyita ũrĩa mararia matiriguithania ona nĩ kũrũa mararũa no nĩ ũramenya kĩrĩa mararũĩra tondũ bara ĩno nĩ ya ciana citũ cihote gũthoma wega ciana citũ tũhote gũthiĩ thibitarĩ ũgathondekwo o hau noho tũrenda kũhũrwo kĩa atĩ gũtikanakorwo mũndũ ũkũrarĩra bũrũri ũrĩkũ
aria angi makiriaga gutiri ngoru nyene nige twinacio no nigetha tukinye hau ri tutigetua undu uyu personal tondu india tuku na haka ginya regional interest andu kwibanga no mwibanga inene we tondu no twibange Kimuranga, no twibange Kiambu, no twibange ora kubanga gutiri mahitia. That's political mobilization na ndegituka criminalized. Ohoro ni kiria gitunyitithanitie. So rukuge na mobilization. Ini tariu hindi ria 2007 ni ndikana twara muthuri gwitwo Bidan wari guku Bidan Bogua ari guku ai muna na itu Bidan ri tondu ikaririo haha nake ri na tukibanga ora tukubanga tutiabangire tondu turebaga tondu maruti Kenya to protect ka kibaki tondu haria turutite from 0 to 7% how ona aria maratuhura ni moigaga he has done well. Ogwo you protect what is good. Kiria kiega nikio kagatia protect. Ndegi mwana twina Professor Peter Kagwe na mwa huthirire na muthuri ucio. Ndo mutiria ndwe. No wega. Era Professor Peter Kagwe muthenya wa muthe tukombo ikire tugicokeria kahinda atare haraya. No kwende turarwa ningi tugicoke tuko tugikia mbugu twerekeire ku ona horo igi ginya ciana ira iraga uthi university niki kiragithia na mbere tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya. Munyamaro ringa yotengeshaga inamereria gotonge gukongoia biotomete rongore-ine kugie njuri nyajara-ine gugakigea na buthi nguigua gwa thata nikurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciebeba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undeire thire ukiri wago thathayagio muno wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi wewa kwihokwo kuna hatari nganja angikorwo ni uyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ni uri guko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi miaka yokombo wona yainikirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira eri-ine irakwa niumataithuranite kwimigwate Babironi matingioneka ringi niumacoketie imamo-ine ciao wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetia riaku niringataga wagi
ukiona ni utwikite rwimbo na mwirahiro waria makwihokete mukayo wocio mutho ni uiguite ukamuhuniria ruhi-ini rwaku muhei munyamaruri na tukina Professor Peter Kagwanja Ngai kumenyithia hihi we ni wihokagira o andu aria wendete no ucio wihokeire uigiriki no autora ciana ciaku cukuru mutumia waku kana na utora thino wa kiharo kia ndege kana gukua mathai-ini ma utuku tau ndauma guku ithuĩ turakuo ni Wigo yone njĩra njega thũrime na njĩhokeku harĩ ũkui na matereba mena ũigĩrĩrĩki ũrĩ mwega atĩ nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ-inĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 ona ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Harĩ we wandĩkĩtwo thĩinĩ wa thirikari ndũkamake ũngĩkĩrwara kana ũgĩe na maũndũ marĩa maikinyaga mũndũ mangĩkĩnyita mũndũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha mbeca ciaku cia nyũmba kana ũgakĩnyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya tũrauga MyMobi nĩ njĩra hũthũ mũno ĩno ndũretio maratathi kana referrals kana payslips ona kana no nĩ ũrakĩheo ngombo ya ciringi 20,000 ũrĩa wabatara no thĩinĩ wa system ũgũtonya ĩno ĩtareretwo oro hanini warikia gutonya MyMobi civil servant no gukihura niguo gĩa na emergency loan urakibatara o kuhura njata 5-3-1 arama yari ukiyandikithia rungu rwa ndagika 1 tu wakorokea umugano wa ciringi 20,000 ciringi 20,000 ndukurengwo mweri utau umuthi ungiheo ukarengwo mweri uria ungi no wiyandikithie ihinda-ini o riothe utuku weekend ona kana mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thiini wa thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie urarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire. MyMobi amukira mbeca cia naihenya uranjata 5-3-1 arama ya rairi na tutakusort gukira maundu maingi muno ona horo igimainie na duka Citizen Duka ehereria kigio tau ndironi mundu etagwo cohi wa ithabedi aramaka tugatigana haha indo cia kiire tworote riu ndehera kigio kiu kiothe ya utinda tu ukuite merigo mingi tau ndona cohi ena shopping ina muno haja meri to kiuma gwika shopping oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa uthure Citizen Duka utekurihio naki ona dururu thura indo iria urabatara na ucirihire na Citizen Duka magakurehera nginyagia o hau haku morango-ini na thogora tu wa ciringi 200 aikorwo wi matura-ini maguku mwena wa Nairobi. Professor ĩndũ akiona gũkũ gwĩkũndũ nguonaga ngakuiguĩra tha mũno ngona ũhatakĩtwo gũkũ raika nĩenda wĩikare ũkũ kũraihu wakũgĩa noku nderu ona ngahota gũkũhũnia maitho ndĩrona ona nyamũ cianyu ciothe nĩ njerũ rĩu ndũkane ngondo nĩ ũragĩũkĩrĩra cio karangi mũkahaka wega atiriri ndoe ngwiraga uke utuku niu nawe no ithaa rĩrĩ no nĩ rĩega tũranĩria tũtirega kũnyihia hwaĩ nawe no ti ithaa rĩa gũkagwo hĩndĩ ciothe torĩa njũkaga university ya kũrĩa Kimuri na ndonire no ahingũrire ngeretwo Kĩng'ang'a na ndirakora maprofessor mothe Professor Muriu. By the way, congratulations nyonire no admit ro Kĩng'ang'a University Kĩng'ang'a ndetikĩrwo ndi professor wa Kĩng'ang'a the adjunct wakora Professor Bataru wakora Kenyatta yes ura nĩ ngirite uyu gwitwo Kibicho Kibicho bado Kibicho ndaraingira ni athũrimwo ni no ni ararwo ni senate Kibicho daktari Kibicho ndaraingira daktari gacie ni ingirite very good ni university na andu yo Kĩng'ang'a ni rutanagĩria ndũgakua nĩ kĩrĩa nĩ kwaga kĩo no agire menyaka na hai kaundu gatindai na no kaundu kega na kaundu kau wagweta ka region politics ri ni nyumirire muno kuria kwa maitu kuria Nyeri kaundu karekiki andu aya atongoria matongoretio ni muthuri wetagwo Eric Wamũmbiri ni mokire makiona president no ne koretwo ngirumirira tondu ngaigua atiriri ukona andu akiambu ne mathi ukona andu a Murang'a ndaigua kanima ukona andu magithie na mbere
riu uria gwiciria matindia magikari ni gucera matura-ini tondu one thing I think marikitie kwa agree no kaundu ro kamwe tu kwa agree atiriri no minister wa bara ni David Chirchir kogo kiu iticio urahoyaga indo icio urahoyaga Professor Kithure Kindiki ukuruta ku kwa thirikari magacoka makero ihi wakorwo ni mairi ukuruta kurio kuri engineer Eric muga yani kwa othe makanyitana magacoka magacera niguo riri muga kuri mune mutikamurehera matuhuhu wathi mwakiona ndemu iyo mukone wengi mukene na mwacoka na inyu mugacoka mugatwika atiri na inyu mucokeru ningi mugithie bunge tondu kuna cio indo ici nacio murauga murenda ri nacio itoke ciikirwo ki thino wa budget macio mothe no ironania chaos iria na anaki iria yuko Mount Kenya, and we are better than that. Toi gukorwo turi andu mo organize gukira uguo tondu kire gitumite China ikorwo mbere irari bururi muthini muno ndio kana by 1980 ndio kana wali study kihindi yo study kire natire thina ukiri university yake ukire mundu tatene wake nete sawa na tena wake akana ni kiroko ona ngie thiko mugwa na nerio tene kwajo kichama na ngia thiko ithathatu eyo ni guka kana shosho maitu rĩu ngũkwĩra atiriri ũhoro ũcio wa kwĩbanga ũguo China ebangire by 1980 nĩguo bũrũri korwo warĩ bũrũri wa Africa ũngĩarĩ wa gatatũ ũrĩa mũthĩni mũno tondũ harĩ mabũrũri maya marĩa marĩ mathĩni gũkĩra China nĩ Uganda hĩndĩ ya Amin tondũ yakoretwo ima hĩndĩ ya yarĩ na civil war ũrĩa ũngĩ nĩ Guinea Bissau na guo akoretwo ima haro-inĩ nĩ kũrikana mũthuri wetagwo Amilcar Cabral kĩrĩa ũrĩa matongoragia Jomo Kenyatta wao so kĩrĩa kĩmakinyĩtie haha nĩkĩ nĩ kwĩbanga long term ti kwĩbanga short term icio tũrauga one term long term kahinda karaya mũkebanga na tũkamenya nigetha Murang'a for example yũkĩrĩri nĩ atĩ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩkũ MP othe mangĩcangira na governor othe macangire ũgĩe na multiplier effect twatonya thirikari ya Kibaki kĩũria kĩu nĩ kĩorigio Kibaki we mwene akiuga atĩrĩrĩ mbere tuorote meciria ma andũ aitũ tuthondeke andũ ogĩ nigetha ona mangĩaga mawĩra gũkũ gwitũ nĩ makona mawĩra kũndũ kũngĩ so gĩthomo gĩtuĩka kĩo mbere na kiruta budget nene more than 30% ya bũrũri wa budget nĩ gĩthũndũ wa kũnora andũ meciria rĩu weciria long term tondũ mwana ũcio ũrathoma standard 1 Kibaki akĩrĩkia egũkorwo arĩ university arĩ secondary nicio ciana nicio rĩu tigo tugi maratugia nĩ gũtũririkania tigo tugia maratugia let's not criminalize them tondu uguo maroiga niguo intention ya muthuri ti Moi wa Kibaki yari ya kunora andu meciria yes tondu niyo ya mbere tuka empowered na nikio it's not about numbers, it's about minds, it's about brains, equality ya brains, it's quantity hasha na tutikorio ho tukeithe na baini ino ne value proposition ya kugatiriri ne da invest besha kuri ciana ngatwika giki na cio nigetha wako matika honera guku gwakwa mathie kungi keri akirora akiuga tukwenda kumeria kiria giothe turare magioke thoko na nigetha tumerie kiria giothe turare magioke thoko no nginya twake ki mabarabara infrastructure twake mabarabara agithie kuma ni orotete the next nigetha tukurie kiria twina kio kiarame no nginya tukona energy thitima kana hinya tukigena diversity ya gwetha ki thitima tika no anyita hau ndanyita so riu meciria ma guthiaga ati tari wina gikabu gya kuhoya bũrũri ũyũ nĩ ũkĩrĩte hau tondũ tũrĩ bũrũri wa planning tũrĩ na andũ aingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Saitoti Torome great experts in planning ati ũngĩenda kũbangĩra anything can ũthiĩ Embu nĩ ũkora andũ maikarĩte kũu ta Cyrus Njirũ andũ mathomithĩtio many years andũ moĩ kũ plan rĩu kĩrĩa tũkwenda twĩke Mount Kenya nĩ kwĩ plan na ngwĩraga Mount Kenya nĩ ithuĩ the richest part tiga gũtinda atĩ kiuga ti ũkabira it's the truth ati 65%
ya wealth is within Moro, Mau Summit na Athi River. It is true. Na warora Mount Kenya nyamwira hindi twakorwo na muthuri gwitwo Kimemia Sereb ari governor twakorwo na nyamu yetagwo Central Kenya Development Regional Economic Community ya tuve kumohe Serebuli ya daktari wa Makuru Serebuli yo igaga atiriri korwo ni tuoyo gutuhana tweherio Kenya Serebuli herio Kenya igwo handu etwo bururi mwanya tugikoo twi number 135 thiini wa thi hari mabũrũri 195 tugikoo twi 135 no tonga nikano anyita so na njira nguo ni kuga atiriri miario erario ati andu guthi na tufakuri kuhoya ati kwa ministers wathi akihoya like a beggar. That's not the way to grow up people. Ugikuria andu milioni 15 na kumahoera. You have to have proper planning. Na niyo ndina thina naguo tondu ndimenya kuria andu arata kwa marathikiriria makuria professor ari ona ithui kuria guku opposition tuthi na inyui no uri mukado na ugiki by the opposition kado yeah diki square the PLP am the deputy leader wa dio or you are moderate na turi okuria kire ndi moderate no tutigitikania na ati tugie na consensus yorimu digitikira wambe wire andu aitu what is it that we want turenda tukinya 2030 Ruto ni agathi what is that an issue really ni that too no na tuti turari horo wa 2027 duge ni athie 2027 athie ri sohwa tugakorwo tugikatia Gachagua ri ni aruginya na ukithethera ndi kugweta maritwa no ndo ni araririe muthuri na no warware ndu gukuragia tiriri mara wa garwa karone aro kama ya president mundu wothe we muciare guku Kenya no arugame so it's not a useful debate no it's not a useful mother ni ararugama Gachagua ni ararugama Kalonzo ni ararugama Matiang'i ni ararugama ndio amenya kiaga tuba ndu ndina kuria no gitikiu girekano no mundu da kuria riri very specific da kuria tiriri Wangari wa Karwari ni ararugama gitiga president to ni riri weri uri thiini wa kiama giake yeah the ambition ni personally no wende tiga kwenda I'll work towards it no riri politics is a game of the possible nikio tuli na coalition Lord, let me tell you the truth na nitwaragie ici openly ndungihota gwathana bururi utai na coalition that is known Jomo Kenyatta athani na coalition yake na andu a Nyanza ni waingirire nayo gwathana gwake na andu a Rift Valley na Kadu na etite ni takadu kanu ni kenyita na Kadu horo gikatia woka muyathana gathimbo na akiagieka ahiuka ukuta ni mundu rahoria miaki eta unyagahire riu wacoka woka mundu gwitwo Kibakiri athana ki na coalition twingira na Nyanza Western ucio no we amude na consensus ile nene muno ni athuka politically muno ona Kibakiri twaina thina muno tondu twathanaga na nyamu itagwo bypass ndungihota gwathana mainstream tondu ona nyamu etagwo bypass I belong to the bypass government bypass ni ati no nginya thirikari uria thiini wa thio Raila na andu akina mugire na no nginya arikie project ciake no nginya mungimuhe a breathing space so na njira nguhi tukoiga ati wako no wathanire no nginya kugikona coalition Uhuru aigira na Ruto coalition arikia nao na Raila umuthi Ruto atuire hitaga itho othe ora kusirio ngai cia mana cia mihanano ake hita ndona ari atukiri ndona oguo the reality ni atiriri no nginya ngithondeka coalition no ithu tuhana tandu Mount Kenya ri is that the reality coalition ile turatonya nigethe tuheki tiga tuherithie Ruto kana tuherithie uriongi kana twiki ati uriongi ni atuherie ng'ania turenda uria twagirirwo no kuhingirio na kuhingirio gwitu ni tondu ithu turi andu a biashara aingi itu ari angi turi arimi turenda mundu ku promote agriculture no ku open bururi ati o biashara yothe ingihingura no irute ki wira so nikio it is not important kana kama unie kurugama kana Otieno ni kurugama
what is important ni coalition ira tuguthondeka na coalition iyo ndigakorwo ya kuga ati Ndiritu must go ikorwo e build Ndiritu must go etwire atiriri Nyeri tugakorwo tukinyite hana Tajatire okiuria kingi nona impact ya Jubilee if Uhuru ni okay hand over kuri Matiang'i. Well, the point is ni atiriri tari ungirora mwega muno kuri andu marie choices iragwira andu atatu in the opposition oni wakiaria na no me tariatu no maroro tuone ruto marora muno eroiga Kalonzo mundu wa Saikuru na Kalonzo eho ni undu wa experience yake the longest serving vice president ni kuririkana no ria gikite MP and so on kuma 1985 okay twire thirikari ni gucoka goko he muthuri gwitwo Matiang'i the youngest of all of them na he mother ndeguka tondu ni Mugikuyu kana wa Mount Kenya is because ni mutumia na hindi ria ciothe twanathura na bururi tukagea na thayo akoni uririkana 1963 twari nationalism uhoro wa kunyitana tweherie muthungu nationalism iyo ni ideology twoka 202 twokirire generation Uhuru versus the young versus the old Kibaki na Uhuru na 2022 twari na class hustlers class war hustlers na dynasties 2027 will be a gender war todo tuitete thakame nyingi muno bururi uyu Gen Z de ukorere ndetio twakiaria you need the softness of the mother you can yeah you do na by the way me the kodu kamioyo yes you need the softness what about lady arumene tuitire thakame muno taru ngirora ndumire Nepal ni the old na the young yes na marauga ono mwe ule ula matongoria mukuru muno no 51 yes yeah nini the average age ya dozi wagweta asio the twagweta oh it's not about gwiciria uhoro ndo nikia tumajugu tondu ungirona guku street iniri ni uhoro wigie withi ni conversation ugithie everywhere no gwo gugatiri so what is the average age ya dozi niguo korwo riri ito simulation tigane na average age tika gwika don't put a square peg in a round hole tondu ngigira niki miaka kiri miaka miaka tiyo yathanaga no igure discussion ire rari gatagatika Gachagua na deputy wake makiari horo wa Mukisa Kitui nigure debate yo it was a very very important debate and out of it Gachagua emerged victorious araririe reason tondu ungirora thirikari ya Jomo Kenyatta no wari mukuru muno kwaigiria ku bio ha mundu gwitwo Ngei the rest were Gen Z. Matiba was 24 ari permanent secretary Kibaki ari in his 30s wanyita ugwo ndwa aigi a thirikari mari ku ni undu wa mentorship na nokyo gukuheaga horo wa jeshi battalion ya andu 100 ekaheo captain uyu humwe ni undu wake kandu me ukire na marire rika riene gutire hindi ya rika tondu uthiago utiganirwo tondu gatagati ka aria kuru na aria the difference is 1 experience 2 knowledge na dogi agikoti na boss uretha ni uretha hakiri you must take into account dorona a possibility of a wild card niki candidate no toy kind no gutire andu matingithura kiria tutagiko kwina kihukanio andu mathuraga kurigana na uria mogithia kwira uria China mekaga you choose somebody who you know amwathite miaka 10 na mugetikia ni amwatha wega ugu no aruga ikinya riu riki na ithu no gutugwika Gen Z ao muthi rucio ni athuri aciora oka Gen Z tondu ithu haha twina Gachagua haha university tugwa tuli very young tugi tuha kuma haria nginya haria twatuha today miaka ni rathie ikite atia kirite twitikire gutire generation there is no generation yes yathanaga iki wathani ni wa intergeneration
na gutukana ni andu kiria ciama cianyu uria mwifangite ciama cianyu uria mwifangite mungithondeka kiama kia andu akuru ni mwathira mungithondeka kiama kia andu ethi ni mwathira tondu mutigukona patience na andu akuhinga ria ngebriki muguthie hu tangarie tare breki so no nginya hagikona ki no horo it is intergeneration na ucio niguo ugikuta tarona mutaratara wa mugikuyu uria thanaga ukoragwo na marika meri na within them ugakona andu kuringana uria maingirite ki kiama na miaka kuma ndegwa uingirite oguo uhorio and so on wanyita so na uria muroka na hare iguru oguo muranyiha oguo natural law of attrition watho wa kuninwo ni miaka na guothiaga atia to muthi population ya andu aria mari below 35 umuthi ni 65% ya population ugicoka gukaria mari 40 turoka 75%. So is it justified gwatho ni mundu mukuru? No, ti gwatho rathwo, you are being guided. Ti gwatho murathwo, there is no leadership. Niki muturaga moini ati gwatho. No, we are governing ourselves. Tondu tuwakora bishop kogo ona yuthio sorry no. Kogo ona mundu ucio na gativari degiretio ona that margin wa gweta is it I think iroka kidu 51% at 41 yes so ona mbagia na president wa ori no ona ti horo wa ona warikari ya ori ma compete na aria na image Victoria zili hema hitia neto ko igata kinganga university seriously no I'm asking no hena mahitia tondu riri you cannot choose according to generation turiga atiriri gutire mundu gutire generation yathanaga iki tondu wathoni ni gutiganirwo nona ni gutiganirwo mathina maya mothe twi haha na moramona twina ha Kenya riu gura tuigwa tuhana it has one reason and I can say this certainly ni twakinyire handu giciya ni mbeu njithi tuguthura ni kurikana mundu wetagwo Atuoli amene etagwo atia Mude Awori Mude Awori aheo giti ni Uhuru andu makini Anko Mudi andu makinigina ngirigwo atiriro anegena Mude na Kenyatta twatha wega na thayo for those 15 years na biririe gwathana na miaka over 75 na ku na ni athanire 15 years na kiriki kifari arabiri utwathana 72 na ndai na thina hindi atuka ha tobiria gwetha rikaritu niguo tobiria guthura nginya mundu tayo ni ati areka tiga rwimbo na ndungi agiruga makwire no akuineire na ndona tutinarikania uhoro ucio ri ucio tutinarikania ucio no kwa dorire nigo tuhota gwatuna na meciria wega ri no kiurio giako kia muco Professor Ndasho kia gatho ndu agutucerera 42,000 students magetwo makinyetie C+ guthi university makarega tondu you are an adjunct professor the university ya Nairobi it's a conversation also itiguo au ndu tuga ntwa make mistake mwena wa Kibaki aria twathana hindi yo akibakiri we made a mistake na niyo Uhuru ageria correct makinya handu nao matuika personal na munini wake ni arageria correct tondu let's look at things objectively outside this politics tondu technical wathi kundu gwitwo Cuba why they are going ahead uthi China why they are going ahead uthi India why they are going ahead ni gukorwa atiriri mwina mashifu manini na athwo aigi yes tondu engineer athomithio wakinya university na degree ri wagirwo guikara thi wicirie uguo wi mundu wa office wa gwiciria maundu na kuma guthikora maundu maria mareko andu akuruta wira ni aria mathie technicals riu by the last year omantu kiambiriria turana 290,000 students aria mari technicals nikio guthie gicagi ugakora ati wenda gwika plumbing no ukire Nairobi gwetha mundu wa plumber wenda gwika electrification nyamba ya kuraka no ukire Nairobi kugira mundu tondu wake tondu tira produce andu ariku acio andu aria mari guku nao aria matigarite marwo ni Somali aria angi marwo ni South Sudan aria angi marathie Congo so tugatigo tutire na andu akuruta wira na twina ma engineer mirongo mingi muno so nikio ri mutaratara uyu wa kuongerera
arutwo technical schools na by the way me thaici ni ngiri magana mugwanja ma 50 riu ni magana mugwanja ma 50 tuhetwo riu ndikiri chairman wa technical tuhetwo kiria deadline ni gwakwa by next year jagwo kona andu 5,000 riu ndina 2 I have 2,000 jagwo kona ngiri cigana Murang'a technical na by 20 kiria 27 turorete 28 jagwo kona ngiri 10 nona nikio turambiririe nyamu egwitwo digital driving thomithie maundu tofauti defensive do ciothe nigetha andu magoka mari aingi na karutwo kosi na magathi gwika atia gutungata na koreketwo moto ke na mne kutomithio engineer kiria gutho mechanical ya ngari atitinga nigetha ucoke wike driving ni ugicoka oya ngari yakwa ukajira urera ruma ndiraigua wega kiruruma hari handu kaburaita kana ni uramenya ni ha to guikarira uigarire ngari tatiri ambirie gukituka nayo ni uramenya ni nginya urera ruruma ni njega hati njega wambe thomithio kiri uratwarithia ni ki then umetwarithie wega ucoke umenya ni ukugia na defensive but what's the point ni atiriri ni ukuhota guturenia andu aingi within a short time na maandikike guku maandikike nja yake afuri technical education ni njega na tutiriga ati ugi wa university waho no ni hakoragwo na kindu gitagwo ratio ya engineer omwe na technicians maiganona Thank you muno Professor Peter Kagwanja no urenda gitigia Senate riu njugite Murang'a gutigite itangithurwo no kia MCA kiudi kurugama na women rep icio gicete no ndugame ndaigua yes tuma na Professor Peter Kagwanja adjunct professor University of Nairobi na ningi policy Africa Policy Institute na maundu matiganite tutinarikania ha bugu muthenya ungi uhe muthenya ungi umwe ndu twatukarwa riri bugu tukagia bugu tuikie bugu scenarios wathera ri scenarios tukwiheta mweri na kindu riu twambirie kuikia scenarios ile igikoragwo ciiko turikina kigo kia mwathani aroma 12 kamariga 10 aroma 12 kamariga 10 rogatiri endanagai mundu na uria ungita andu anyi na umwe na muheanaga gitio mundu na uria ungi ni kigo kia mwathani mugie na utuko mwega muthenya wa rucio twina tabara itu ya kimuri nitwa gutukoro tukiroro horo igi ni farafara iriku irako ni project iriku cina mbeca ni iriku itari ni iriku maundu macio mothe mutu wako tukenera mo thiini wa tabara itu ya kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini mugie na utuko mwega gutiga moko-ini macoi wa ithabedi good night. Dore watiganeria dugata shaku yo magitagera no biteri muige umona ogoshiro goshokerera enderia dugata shaku shangara otamoro keke moko igoro yao umona ogoshiro goshokerera Betawo Jehova monene walika aria wetokoreire matihotago kumona ogoshiro goshokerera enderia dugata shakushamagara otaboro keke moko igoro yao kumona ogoshiro goshokerera ona ihutukiro onowe mwathani ndeithagia kumenya uria wi hinya muingi kumona ugoshiro gushokerera enderia dugata ciakushangarara otamoro weke moko iguru riao kumona ugoshiro gushokerera enderia dugata ciakushangarara otamoro weke moko iguru riao
Kumona ogoshiro goshokerera Kumona ogoshiro goshokerera Enderea dudaka shakushanganara Otaboro beke moko igororea Kumona ogoshiro goshokerera We mutheru Jehova twambararia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ wagĩrĩire wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we mũrĩa ningĩtarĩria we makĩria mũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania mũrĩa ningĩtarĩria. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Katika sehemu nyingi nchini kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire we miambato na meikuruko no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Kiongo inarwe bororo
indo ciothe nĩ ciaku, ingĩtara irathimo ciaku, aba nĩ ũndathimĩte, rĩrĩa rĩothe ndanakwĩhoka, ndũrĩ wareka njonoke, nĩ guoko waku Jehova, kũhotanĩire mbara ĩno, kumono ci-inĩ ciaku, gũtingĩgayana nawe, tiga nĩwe ndingĩrĩ haha, tiga nĩwe ndingĩraina, Jehova wĩ Ebeneza, amũkĩra ngatho ciakwa, ngũgwĩta Jehova Nisi, bendera ya ũhonokio wakwa, tiga ũndũ wagĩrĩra, ingĩahotekire tene, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkũhe, no ngũinĩire rwĩmbo rũrũ, na nĩ rĩrĩa andũ othe mamenye, nĩwe ũnginyĩtie haha, nĩ guoko waku Jehova, kũhotanĩire mbara ĩno, kumono ci-inĩ ciaku, gũtingĩgayana nawe, tiga nĩwe ndingĩrĩ haha, tiga nĩwe ndingĩraina, Jehova wĩ Ebeneza, amũkĩra ngatho ciakwa. We nĩwe mwĩhoko wakwa, na nowe mwĩgitio wakwa, na mũmenyereri wakwa, na ũteithio wakwa wa hakuhĩ, nĩwe ũtũire ũhithĩte, ikahobanĩrio nĩ ũru, ũkoretwo wĩriumagarĩro, ona ihũndũkĩro rĩakwa, nĩ guoko waku Jehova, kũhotanĩire mbara ĩno, kumono ci-inĩ ciaku, gũtingĩgayana nawe, tiga nĩwe ndingĩrĩ haha, tiga nĩwe ndingĩraina, Jehova wĩ Ebeneza, amũkĩra ngatho ciakwa, rekio tũre wĩ Ngai wakwa, na niĩ ndũre ngũtungataga, owe wiki Elohimu, mwene hinya wothe na ũhoti, gũtirĩ ũngĩhananio nawe, gũtirĩ ũngĩigananio nawe, kana ringithanio nawe, nĩwe Ngai wa ngai ciothe, nĩ guoko waku Jehova, kũhotanĩire mbara ĩno, kumono ci-inĩ ciaku, gũtingĩgayana nawe, tiga nĩwe ndingĩrĩ haha, tiga nĩwe ndingĩraina, Jehova wĩ Ebeneza, amũkĩra ngatho ciakwa. Oh yes, rĩu nĩruo twambĩrĩria naruo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ngatho iria twĩ nacio, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 kwĩ Ngai. Yes, rĩu rwa mũndũ gwĩtwo Elijah Mira, rĩu nĩma rĩu nĩ rwega na tũgagĩcokeria Ngai ngatho, na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtwenda, no egũtwĩka wega nĩ tondũ wa tha ciake, ona mawega make nĩ maingĩ, na Ngai no egũthiĩ agĩtũrathimaga. Good morning gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo General Cohi wa Ithe Vethi,
Karibu sana ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra njega mũno ya aracoria mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maku nĩ mega. Ndĩna mwĩhoko kũrĩa watinda Ngai nĩ akũhe o ũmatho ũrĩa ũkũmũhoyaga. O kĩrĩa we ũgũikarĩte ũguo kamwĩra Mwathani nĩ ngwenda rĩ, Jehova nĩ akũiguĩrĩire tha na akũhe. Rĩu karibu sana, nĩ njũĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ hihi mũndũ arakorwo agĩka mathabu make ma mũthenya wothe, gũkĩrora kũrĩa hihi ũtanakorwo gĩkinyanĩra, kũrora kũrĩa we wikarire ũru. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima. Karibu sana. Nĩ ndakũnyita ũgeni na mũthenya ũyũ nĩ ũgũtwagĩrĩra nĩ tondũ wa Ngai. Mũthenya ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Asante. Asante sana. Thank you very much. Oh yes, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria cia mĩciĩ. Twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull, na nĩ tũgũkorwo tukiaria maundu matiganite. Tukoretwo na topic tukoretwo twinayo itagwo enemies of marriage, na tukoretwo tumiaritie muno. Koguo muthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti yo ĩgiĩ enemies of marriage, na tũgũkorwo wega tukiaria na tumimenye ona tumeithiranie na njĩra ĩmwe njega. Koguo kĩrĩa niĩ ingĩenda nĩ wikare oro hau nĩgetha tũtwarithanie wega na nĩgetha maũndũ mothe makorwo me sawa. Ndĩrahoya wega maũndũ megũkorwo me sawa, maũndũ megũkorwo me mega, na Ngai nĩ egũtwĩka wega, nĩ egũtũrathima. Asante sana. Good morning. Kũrĩa kwa SMS nĩ kwa 22989. Kũrĩa kwa SMS nĩ 22989. Wona waingĩra kũu wanjarĩria nĩ ngũkuona na nĩ ngũcokia ngatho. Ũngĩcoka ũthiĩ kũrĩa kũngĩ kwa Inooro FM Facebook fan page twĩ live, kũu ũngĩthiĩ maũndũ megũkorwo me maũndũ ona mega mũno. Hatirĩ ũndũ tangaja. Karibu sana. Ndakũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo General Shohi wa Fethi 22989. No Ngai ti mũndũ akamĩũndũ
yes, rwimbo rũu nĩ rwa kairĩtu getagwo Shironara, rwimbo rwega mũno. Shikonara na rwimbo rwĩtagwo Mũrũi-Bara. Oh yes, na rũroka wega biũ. Rũu nĩ rwega, nĩ rwakinyĩra mũndũ wothe hihi ũrakegerera maũndũ maingĩ. Nyama nĩ akena, arauga we are tuned in to kũndũ gwĩtagwo Mũthurwa kũrĩa thoko-inĩ. Salimia jeshi yote ya soko, nĩ kĩgeithĩ ke jeshi. So good morning this Wednesday, twĩ hamwe mũno. Niĩ njĩtagwo Gaicũrũ wa gũkũ Kenya, thengio mũno. Christopher arĩ kũrĩa Karatina aranjĩra leo na ngoja pasta sana. Niko ndani kabisa. Melvin Kahanya kũrĩa Nyĩrĩ Gathuthi Tetu mitambo-inĩ mũno. Twĩ hamwe cohi njĩtagwo Michael Ndegwa aka waru gũkũ barabara-inĩ rungu rwa Mũtĩ Macaki primary nĩ kwega biũ. Mũrĩithi Semaguka wa digital nĩ ndakuona kũrĩa kĩa Mũtwĩra kũrĩa Kĩrĩnyaga ranja ndĩmũgeithĩrie waru na Rĩcũ ya Kĩrĩnyaga na Kariuki Mũcũmbĩ wa Naema wa Thĩka, wote wakae ndani kama moja ya Sami K Deru. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jabez wa kuma kũrĩa Thaya, thengio mũno mũthuri Kamakawa na kuona sana. Kariuki wa Karanwe Ng'aru Akarandire aja cohi wa Ithavethi nginyĩra tene tũnyihie hwaĩ na ũngeithĩrie nyũmba ya Karanwe yothe kũrĩa marĩ. Asante. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe always nĩwe ũgĩkoragwo arĩ wa mbere. Emburu Nyenjes nderwo Kamakawa tuko ndani. Kima wa Maria thengio mũno. Asante sana. Hena nginya wanyandĩkĩra hi o ũguo tu hi, ona ategũtinda atĩ akĩgerera kana kĩ anyandĩkĩra hi. Nĩyo nĩ njega, nĩ njiganu. Thengio mũno. Already nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Peter Gashau kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle Washington mitambo-inĩ mũno. Nĩ nguonete hena mũndũ ũngĩ nguonete wanjĩkĩria ka message na gũkũ good. Nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Erastus akoragwo etagwo Erastus Mwangi na akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mzee wa Nyama mitambo-inĩ mũno. Arenda gũthakĩrwo rwĩmbo rũmwe rwa Mitha Mũgĩkũyũ na Rajira wa Nyama twĩ thayũ na mbura kwa wingi kabisa. Na Sabina yule rafiki wetu amenyamaza sana. Sabina aliokuo kũrĩa Nyaikuru rĩu akĩendagia indo ngĩenda tũmaithikiri twa ciana nĩ twendagia, akoragwo harĩa langa akondirahĩtia nĩ acario, nĩ egũbatara gũcario mũtumia ũcio nĩ akirĩte mũno. Sabina awache kunyamaza hivyo sana. Haya, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe aikagia mwena ũrĩa na akandora mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha ndigakĩage gũgĩthoma yake. Nĩ mũthuri mwega. Haya, hena mũndũ ũranjĩra Niko Mitamboni cohi wa kuma Mũgũtio kũrĩa Baringo County. Ndakena mũthuri nĩ gũkuona cohi wa Baringo, etagwo cohi wa kutoka Mũgũtio Baringo. Nĩ mũthuri mwega onake mitambo-inĩ. 22989 thaa ici na ndagĩka 23 ina ndagĩka 23 na ndenda gũkũiyĩra fomu tondũ nĩ njũĩ thaa ici no ũkorwo wikarĩte handũ ũceng'eng'ete ũguo rigĩtwo rĩu mamwathani ngorora kũ, gũtirĩ nduthi, gũtirĩ ũrĩa ũngĩinũka matatũ nĩ ithirire, ũrarigwo rĩu mwathani rĩu ngũinũka namna gani. Ndenda gũkũhe fomu na ndenda gũkũhe fomu ĩno ya kuma kũrĩa Wingo, na ngwamba ngũria ũgĩciũria nini tu na ici ndenda wĩcokerie ndũkanjokerie. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa viu nĩ ũrenda gũthiĩ handũ no gũtirĩ ngari, gũtirĩ nduthi, gũtirĩ kĩ, yani we wikarĩte ũguo wĩkaga atĩa? Ũthiaga magũrũ kana wĩkaga atĩa? Haya, angĩkorwo tuge nĩ ciana ithuothe Ngai arĩa hihi Ngai ahete wĩra, angĩkorwo he thĩna ũtũgiaga mũno nĩ ũrĩa mwana egũkinya thukuru atigĩtwo nĩ mbathi ya thukuru, kana hihi weri wĩna cuguri wĩna cio ũrabatara gũthiĩ na nĩ ũrenda ciana cithiĩ handũ, nĩ mũkwendaga mathiĩ handũ, nĩ kwendaga mathiĩ thukuru, nĩ kwendaga mathiĩ handũ magagĩkenere, na wehe handũ hangĩ ũrathiĩ, wĩkaga atĩa? Wambagĩrĩria rĩu gũcarĩrĩria nũ ũngĩ gũtwaranga gũgũthiĩ rĩu tiga ndũkaneke ũguo. Ndenda ngwĩre ndũkanacoke gwĩka ũguo tondũ no nginya ũkorwo wĩhokagĩra mũndũ ũramenya. Yes, na nĩkĩo rĩu Wingo yũkĩte. Wingo nĩ njĩra ya ũtungata wa ũkui wa ngari cia taxi iria we ũrabatara o gũkorwo wĩna app ĩyo ĩtagwo Wingo thĩinĩ wa thimũ yaku, ũka-request ũkamũnengera. Ĩna matereba mehokeku, ĩna matereba matarathi makĩnyuaga njohi, ĩna matereba matarathi makĩrĩaga mĩraa, ĩna matereba ũngĩhokera ciana
nginya ona ũngĩhokera we mwene ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna kamũrigo na nĩ wenda gatwarwo handũ ndũngĩhokera o mũndũ oro ũguo wĩna ndereba wa kuma kwa WeGo wĩna app ĩno ya thimũ ya WeGo ĩno gũkorwo downloadĩte harĩa ha Play Store kana App Store we ũkoragwo wĩ mbere ndenda download app ĩno oro rĩu ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku tondũ ĩno app ona thaa ici harĩa ũkwamĩte ũguo nĩ njũĩ ũrathikĩrĩria na earphones ũrarigwo rĩu mwathani ndĩinũka atĩa thaa ici wĩna app ĩno maũndũ maku nĩ mega tondũ ũgwĩtia tu nawe maũndũ maku makome sawa sawa tathi harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store download WeGo kana App Store download WeGo ũngĩremwo nĩ ũguo wothe rĩngĩ ndũrĩ na bundles kana K andĩka kiugo WeGo ũrandĩka WEEGO ũgatũma gwĩ 20425 wanyita ũrandĩka kiugo WeGo ũgatũma gwĩ 20425 ona weka ũguo maũndũ maku magakome sawa koguo ndũkaigue wĩna thĩna form ni WeGo ndũkaigue atĩ wĩna thĩna gũkinya kũrĩa ũrenda gũthiĩ tafika tu haya tuko pamoja karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro 22989 thaa nacio nĩ thaa thita ina ndagĩka 24 good morning Isinia kare kare Nigake na munorere agama toro Jukere nyume kiroto indege adena Na yo merori ado ware kiroko Ejere kere duere otugi Chane kine irotori nieda narota Gayore otoire moyo shikinyanerie Ona
mathaa uramenyithio ri Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Koroya kwekene ethirwo nĩ kĩeha baba njegeka koroya kwekene ethirwo nĩ kĩeha wendo ũrĩa warĩ naguo kuma kĩambĩrĩria ũkĩruta Jesũ na rĩu nĩũtũire nĩkĩo ndĩrahoya baba ũnjegeke koroya kwekene ethirwo nĩ ihoru wendo ũrĩa warĩ naguo kuma kĩambĩrĩria ũkĩruta Jesũ na rĩu nĩũtũire nĩkĩo ndĩrahoya baba ũnjegeke ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ ihoru baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha harĩa thũ inginyĩtie ciari matindeithia rata matindeithia we nowe ũngĩhota ũigua ruo nĩ marĩa njiguĩte na marĩa nyonete wĩ baba Yehova harĩa thũ inginyĩtie ciari matindeithia rata matindeithia we nowe ũngĩhota ũigua ruo nĩ marĩa njiguĩte na marĩa nyonete wĩ baba Yehova baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha Ngai ĩtĩkĩra ũthekie hanini tondũ nĩ ũkĩrĩte arata ngiri nyingĩ igĩthekio nĩwe njiguaga wega na arata mandige ndingĩona tarĩ ũndũ Ngai ĩtĩkĩra ũthekio hanini tondũ nĩ ũkĩrĩte arata ngiri nyingĩ igĩthekio nĩwe njiguaga wega na arata mandige ndingĩona tarĩ ũndũ baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha maithori maya makwa baba ndĩrarĩra gĩthekio hanini ndingĩmona rĩngĩ ũigua ruo kĩnyũrũri kĩingĩ ndwĩkĩte kĩmene kũrĩ arĩa twendaine maithori maya makwa maya ndĩrarĩra gĩthekia hanini ndingĩmona rĩngĩ ũigua ruo kĩnyũrũri kĩingĩ ndwĩkĩte kĩmene kũrĩ arĩa twendaine baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha baba njegeka ngoro yakwa ĩkene ĩthirwo nĩ kĩeha. Oh yes, rwĩmbo rũrũ ũkĩrũthikĩrĩria rũkĩinwo nĩ mwanake ũyũ gwĩtwo Elijah John no uge nĩ rwĩmbo rwerũ biũ. Yes, no thikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ uge ai rũrũ nĩ rwerũ biũ.
no igikwira ati rwimbo ruru rwainitwo ni Mother and Son ndugitiki Fafajeka koro ya kwekene ethirwo nigea Fafajeka koro ya kwekene ethirwo nigea. Oh yes, Elijah John by the way hariari mwanake onero ni turavatara arute rwake riu. He's doing very well. Nikiodera hoya fafajeka koro ya kwekene ethirwo Oh yes. That itananda gekadate 3. Thank you. Roro dikuga ni rogojo ya githemba kiu no kai ni rurokai. Era mundu urajira Ngai wa muoyo no ajikaritie ndi haha uyu ni BK wa kirathimo cohi utiria rumwe rwa Paul Waiganjo tuthikiririe na andu othe aruiro. Aya ni ngorora ndeto iyo kama wa kutoka Kinamba ni kinamba eriko nini ya Laikipia kana nino egea ni kuri kinamba ya Laikipia ni kuri kinamba ya haria Jafine area iyo na ni kuri kinamba ekoragwo kuria kundu gugwitwo Naivasha. Yes, ni kuri kinamba ya Naivasha town, ni kuri kinamba ya Jafine na ni kuri kinamba ya haria handu hegwitwo Laikipia riu iyo ni ya gwito. Nimekuona sana Njoroge wake huyo thegio muno arauga niko ndani. Ona Baba Charlie fundi wa thimo arajira wewe ndi haha New Light twina mwendwa wako wega etagwo Ani wewe ni wega utambure mundu waku Ujira mwendwa wake etagwo Ani wa Baba Charlie. Leo umetambuliwa mitamboni bwana show iko fiti sana Baba Chris, asante sana. Thank you mono. Hena mundu ungi nginyora ni ahetagwo Grace ajira mimi show hii nataka kuolewa haki. Mimi nataka nitolewe kwa hii soko chafu. So hii tafadhali waambie nataka kutoka kwa soko. Oi Girethi. Soko na vile imeharibika lakini Mungu atakuonekania. We hoya view agikoni hoya view na wirenga ni wenda kuhika. Nego kunengera people njega tondu kuhika to kuhika reke inde mwire he kuhika ungihika. Yes, na athuri na atumia aria marathikiriria mone njwe no makwire o Girethi ndikarite kihiko-ine miaka mingi no iria njikarite ri no ngwire maundu matiganite. Marriage uria muthungu augire it's not a bed of roses, no niyo kindu kiria kiega muno kumenya ati ona maundu me moru atia kana me mega atia he handu uri inuka na he handu uri thie ukoretwo mundu tugwetereire tutekumenya ni atia kurathie na mbere na kuuja tutekumenya kana ni uvutirwo wira tutekumenya kana ni uhurirwo na kou tutekumenya atia twetereire we nowe mwihoko watu kihiko ni kiega. I say that no ningiri ni uhike na uhikire mundu uria kana uhike kana uhikie mundu uria mukuhotana. Yes, kihiko ni kiega, it's very nice. Nikirio mathina makio no ningiri nikiendaga hoe muno na wire Ngai mwathani ndaingira haha ri tondu ndaingira no ndirehe tu mundu tungiri no ri turehera njiarwa ciaku andu acigoka ire thina ri Ngai nduriria kihiko giki no kamuhoyaga muno. Yes, kamuhoyaga muno tondu reke ngwire wewe it's not right. See wewe mambo sio vile unafikiria. Maundu mamwe ni marito ona ke Ngai witu ni mwega na ni atwikaga wega. Good morning uko ni kwa Inoro ni mucio wotu ginotana kurathi atia wewe uko namna gani? Ni ndi chonjo die na kauru ndona mundu gwitwo Grace Kada dia asante sana. Ena mundu ginyorajira we wariama wariama sohi ni kama wa speaker ekuria kahatia muraradia ajira sohi tarike gwira manigu wari uhoro wama kihiko is very nice ni kiega no ni uhikire kana uhikie uhikio ni mundu uria tu ngora yaku iri hotanaga nake ati ona mwahitania ni muri ikaraga thi mugeka atia mukaigua na mukera na ihi haha na hahana haha tukwenda haikare o na haikare o bikana wanyita uhoro ucio. Sijui kama unanishika mtu yangu, sijui kama unanielewa basi kwa sababu sometimes nakuanga mbaya, it's not right nakuaga no uhikire mundu moru tule umenete kihiko na ti kihiko kiuruma
niwe wathire kuhikira mundu utari mwega. No ungihikia kindu kiega, ungihikia mundu mwega, mundu uri ku understandaga, uhikie ngingo iria irikurũgamagĩrĩra, we ugutura wi handu hega muno, ugutura winaga nyimbo ta ici ugutura uringithagia ta rũrũ nĩ rwa kanda ĩtagwo LJ. Harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge, kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge, wone wanyingĩrire tangu onoke ni fiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge. Kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanaheyonge, kĩrĩa gĩgĩakua ni nĩndĩhĩta ndingĩheyonge, ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ Saitani, ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanahiyĩrwo kũngĩ, ngogoyo ya wendo waku ndũkanahiyĩrwo nĩ ũngĩ. Harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge, kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge, wone wanyingĩrire tangu onoke ni fiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge. Wendo waku mwega toyo ndĩna mandigĩona kũngĩ, na ndirĩ ndeciria kana ngarota ngĩheo nĩ ũngĩ, nĩ wandutire irima ndarĩ ndĩo nĩ mĩrũthi, kũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku, kũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku. Nyendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa, ndaima njini ũrĩa ndĩkaga nawe mũgĩkanonge, ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo, ngoma wanjĩkĩrire itionago ngĩũhana tawe, nĩ wanjĩkĩrire ngoma ndionago ngĩũhana tawe. Harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge, kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge, we nĩ wanyingĩrire tangu onoke ni fiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge. Solo Karaja wa Sofla Lodge Maragwa kukwaje Lirio tari gwakwa nĩnjiguaga ta ingĩte mbaũ, nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumaga thayũ, ndũkanahĩngĩcanio kĩongo wone hano tĩri, ũngĩkanora njĩra ngũhoya ũkaumĩrĩra gwakwa, ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoya ũkarikabĩra gwakwa. Nĩũririkanaga rĩrĩa twathiĩte gũcera nawe, gwatataguo ũgĩtigĩra kũmwĩra ndĩ kĩndũ waku, tondũ nĩgũkanĩtie gũkaikĩra mũthĩni, mũhiki mũthaka hĩtũkaga thomewa mũthĩni, mũndũ tarĩ mbũria tiganagio gwĩkonotete. Harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge, kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge, we nĩ wanyingĩrire tangu onoke ni fiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge. Saimo na jesi ya signature iko aje, nĩkĩo makaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ gũcera kwanyu, ndakanakũrie nĩkĩ kĩu kĩega wonire gwakwa, wendo ũrĩa ngũheaga mwĩre ndũngĩona kũngĩ, iya ngogoyo na wanoga nĩgũconie ũngĩ, iya ngogoyo na wanoga nĩgũconie ũngĩ. Nyendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa,
Ngai majini uria twikaga nawe mugikanonge Ikenda nginya hau ndecirie kwiruta muoyo Iria ngogoyo na wanoga anigoconie uke Mihihe wega na wanoga anigoconie uke Haria nguigite ani ndingikweheria njigionge Kiria nguigire ndari ndingikugayania nonge Wene wanyingerire tangu onoke ni fiti Ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge Ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge Maina Afro Country Studios Kari Wapuji Wamai Wametuba Na ukeiderie Dagetari Inawana hatari Nama beste Moranga pase Ogana Oh yes. Roro ndakwira ungicemania na kindu kiega ri ucemanie na mundu viuvi wa igego riaku ucemanie na mundu wa igego riaku mundu utagakugia ungituraga winaga ruru Kiria nguigire ndari ndingikugayania nonge Wene wanyingerire tangu onoke ni fiti Ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge Ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge No reke ngwire ungihitio guo uthie ati uture ucemanie na thumbura tondu arume makiri okuo mathia magacemania na thumbura na atumia ukoraga nginya mutumia ni mwega ka muiritu ni mwega viu no mundu uria macoka kunyitana nake ni mundu gutura thinagia mundu ucio mundu gutura muthinagia vyo koguo niguo ndakwira ni wega kuhoya na ni wega guikara ukiraga Ngai uria kwenda ni tondu wina Ngai gutiri undu ona umwe ungigithuka gitura hoyaga Ngai no kamwiraga uria urenda ri Ngai ni ari kuiguagira tha riu ri reke ngwire yes rizo watu anani akenio ni rwimbo riu aranjuria ni rwao ruinitwo ri kanda itagwo LJ rwitagwo haria nguigite yes rwitagwo haria nguigite by LJ Eli ya ELI na G kando ngithio rucaria ni ukurugwa na rwikuo ruothe riu ri ni rimwe ni makaga rimwe tamakari njikaraga uguo ngaigua ndamaka tondu riri andu anga ni tamakoragwo metereire tu mundu auge ena gathina ni arenda wendo na ndiu nu amwirire wendo cararigio na guku na ni wega riu ta muiritu ucio atwira ni Ngai cohi kiria ni ndirahoya cohi no kuhika na ni ndakimwa advice uria ndahota no riu hari andu maroka tamakanginya amwe maraingira private message ciakwa riu ambiriria kuhoya namba na ndingika uguo ndingikuhe reason ingihe muiritu ucio retwo Ngirithi atwira ni arenda kuhika na ni wega yes Ngirithi anyandikira nataka kuolewa tena I think ari muhiku agikiuma riu arenda kuhika ingicoka heane namba yake riu haha ri Ngirithi akamenya arirwo ni cia kwao tondu umenyage na ugaikaraga uwi haha by the way urathikiririo ni andu othe by andu othe ndiramaanisha atia urathikiririo ni mundu mwega ugathikiririo ni muru ugathikiririo ni mukora ugathikiririo ni mundu urenda gukwananga gutiri mundu utaraguthikiriria ha so ingigicoka ona kaingi korwo ndi mundu hana atia ingithie gukorwo ngiuga riu ta thaa ici nyandikirwo ni andu hai cohi irangirecia heane namba angajitagwo nginya he ungi cohi huyo dem ni aje mwambie niko 27 years nataka na mutaka riu ri you people kendigane na inywetu no sa uguo murenda tamaka ndingika ona mungihara matu uguo ndingika na ndamwirire nie namba ya mundu kuheana haha it's a no tondu ingiheana ri ugicoke ugekwo uru ri uthuthuria wambikwo ri namba yaku yaneanirwo atia
yaneanirwo nĩ cohi kũ mĩtambo-inĩ. It is bad. It is bad. Na ona kũu ngirĩthi arĩrĩ o kũu rĩ ngirĩthi tembeanga bũrũri ũyũ nĩ ũgũcemania na waku wa igego rĩaku ndarĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ndĩmũ-advice-aga na ndiũĩ kana nĩ mũnyitaga ndeto ici. Hĩndĩ ĩrĩa by the way radio ĩrathikĩrĩrio nĩ mũndũ wothe, social media ndũngĩthiĩ kwĩyanĩka social media atĩ wathi kwĩyanĩka. Yes, atĩ wathi kwĩyanĩka, atĩ wathiĩ kwĩyanĩka oro ũguo atĩ nĩ ũrenda mũndũ. Ũgũcemania na andũ othe ega noru na ti wega. Koguo rĩ wĩmenyerere, ta mwĩmenyagĩrĩrei. Na ũndũ ũmwe by the way nĩ ngũmwĩra tondũ nĩ nyendaga kũmũ-advise tũmaũndũ tũtiganĩte. Ndũkanareke bata wa kĩndũ ũtũme ũhũthĩrwo ũru, tondũ andũ nĩ marathiĩ magacemania na ing'auro. Niĩ ndĩna ng'ano ndanaigua ciao andũ moete namba gũkũ kana kũrĩa kũngĩ gacoka kũigua kĩũndũ kĩrĩa mũndũ ũcio ekirwo nĩ kĩũndũ atũraga eriraga. So be careful, koragwo imwe careful hanini, tondũ we wahota gũkainaga nĩ ũcangĩte, wahota gũkainaga we nĩ nyonete ũgwati. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ũrora kana ũrauma kwa Njũngũ merie athiĩ kwa Njũngũ rĩ yatigaria ndagĩka 10 thaa 7 ihande. Akiuga nĩ kwĩhande ndenda kũhingũrĩra thimũ yakwa nĩgetha twaranĩrie na ndenda ũnjĩre karũgano gaku kegiĩ no consider enemy. Yes, no consider enemy ya kĩhiko gĩaku, because I know no nginya ũngĩkorwo he mũndũ ũrĩa consider enemy ya kĩhiko gĩaku, he mũndũ ũrĩa ũtekwendagĩra gũkuona wĩ sawa, he mũndũ ũrĩa wĩkaraga ũguo kauga ai o mũndũ ndenda kũnyona na mũtumia ũyũ, mũndũ ndenda no cio by the way wako advice aga kwĩra mwambe mũrĩange maica mũtikahikanie. Nginya angĩkorwo he mũndũ no nginya angĩkorwo he mũndũ waikaraga ũguo agakũ advice agakwĩra atĩrĩrĩ hĩ wambe wĩke atĩrĩrĩ, wambe ũreke tũrĩange maica. Yes, who is the enemy number 1 of your marriage? No ucio wikaraga ũguo getigĩra warora kĩhiko gĩaku haha na ũgacoka ũkarora mũndũ ũcio hai ugaga never ndingĩenda. No ucio wĩtigĩrĩte ta rũgĩo rũhiũ. Aya nĩ thaa 7 tigĩtie ndagĩka 8. Good morning. Nageria kũyo tũinũke ndumeta na ingĩra ti kwega iga meciria nĩ kũgũrũka mũnyaka waku Ngai nĩoĩ. Aciari akwa naku nĩ thũ igĩrĩ mahĩtanagĩria mũhaka wa mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũirie macia igoti-inĩ. Wa mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ matũirie macia igoti-inĩ. Tũnyitanĩte moko kũrĩa ũngĩthimĩra wakuma na ndingĩenda ndeto ikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ. Thakame citũ nawe nĩcio waine maitho-inĩ maku nĩ nyonaga oro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa oro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa. Ũrata witũ nawe ti kawaida harĩa hothe ndĩ tũrĩ o nawe. Arata moranagia ciũria nyingĩ na marĩa moigaga nĩ maingĩ. Niĩ ndirĩ ndakĩra mĩhaka ĩrĩ atĩ nawe cirũ ithuerĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ. Witũ nĩ atigĩte mũgambo wagatigĩra rũmĩa gwitũ
kana ikanie mũrangai nĩ ũrĩa onetie ũru nĩ cũcũ mami wanyu ahikĩtio nĩ ndadi atũraga gwake ũrĩa wake nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane Kĩhika kwa mũthuri ũcio amũhenetie ndani yake akĩnegenania kĩmumbũrĩra thirĩ ĩrĩa tũire amũhithĩire nĩkĩo baba wanyu oimire ũtukũ akĩũra mũciĩ mĩeri ĩrĩ acoka gũkagĩũka na ũrũrũ ndarenda kuona mũndũ gwake acoka gũkagĩũka na ũrũrũ ndarenda kuona mũndũ gwake Ageria ndeto icio ũguo ndakwĩra akĩnjĩra njikarage njũĩ ũguo ũngĩkona ũndũ ũngagũteithia ndũkaigue kĩhana marehe thĩna mũciĩ witũ nĩ gwitũ nawe gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ tũhĩmbanagĩrie wĩ witũ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ no gũtũra wĩ my sister Ageria ndeto icio ũguo ndakwĩra akĩnjĩra njikarage njũĩ ũguo ũngĩkona ũndũ ũngagũteithia ndũkaigue kĩhana marehe thĩna mũciĩ witũ nĩ gwitũ nawe gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ tũhĩmbanagĩrie wĩ witũ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ no gũtũra wĩ my sister wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Ando
niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamira njira iria-inĩ itune aria makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ,
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. What's your modesty? Studio 56. Nderete ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe andu maiga gatinde muroge amera ni wendo aku mwega waenagia nikini unyenda ugituma njurwo ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda wenda nanda koinokiria gwitu igetha nguonie ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Wegota na menya uria ngemare mbia kungira ambia gocererwo ne koinuka akurio kandisera kundiga waenagia nekene onyenda ugetoma njoro ne menyaka andingiagire kange gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda amenyire ni warekiana nie athie icera ria wira Mombasa gitumerwo mbicane biemu ugekererwo mbeteria-ini waenagia nekene onyenda ugetoma njũrwo nĩ mĩnyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mũndũ akunyenda. Mĩeri ĩnana kuma wandiga emole sito ciothe ndĩnacio hihi maybe nĩ waiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga waenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakunyenda na ndingĩagire mũndũ akunyenda. Gũkĩonia kĩronda gĩkĩ wakĩndigĩire wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai ya mũndũ gĩtimũhetũkaga waenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda. Nĩ matoliku reke gĩtũmi
yes, Mojesi etago mudogo ito Kamau Mojesi. Rito yake ni Kamau Mojesi. Studio 56. Yes, na mudo wekirwa uru tondu ahetwo mwihoko ni kairetu kau na agakiheo mwihoko rovi ati ni agakihikirwo nona ko gagiuka Nyairobi gagicemania na mawega gakiuga riu haha nie ni nderuta irima wewe sasa mambo yako ni wewe uko. Thank you. Bora tukinyiria wega thaa mugwanja na ndagika 12 ni ithaa ria keri ria racoria na maudo ni mega vio. Asante sana. Yes. Na ngagikena muno no warathie na mbere na gututhikiriria ni ndona mutungatiri wetagwo Pastor Safida Paul mitambo-inĩ muno arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jikaze aja tuthikĩrĩrie kũrĩa Jikaze na mitambo-inĩ muno ageithĩke na ageithia shirika othe na ndakemuona muno salimika sana. Thank you nĩ gũcagũra Inooro. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtuthikĩrĩria. Thank you very much. Radhi wega muno tunaenda vipropa kabisa. Oh yes, idhari ndenda nguhingurire thimu na ndahingurira ngwiciria iyo ni ndahingurire na yes iyo ni ndenda tuigwa atiriri ndenda tutwarie kamwire tuingirite na Pastor Ndegwa idhari ria ringi ndenda twarie uhoro wa murata. Yes, uhoro wa enemy, the enemy. Andu aria wikaraga uguo kauga ni uyu kaindiendaga kaini ndiendaga ona hanini tukuhaniririe na akuhaniririe na kihiko giakwa uyu ekire ukindaririe unjire niki gitumaga witigire mundu ucio muno kana nucio wa family yanyu na ringi murata wanyu uri utendaga akuhaniririe na muthuri waku ka mutumia waku niki mekire kari ki wonaga andu aya ai niki wonaga ati uyu nie ndiendaga makiaria na mutumia wako uyu nie ndiendaga ari hakuhi na muthuri wako uyu nie uyu ndiendaga mundu uyu apana ni icera ri uyu ni njiraga muthe ndikwenda icera ri uyu ni njiraga mama ndikwenda ni tondu hihi he tumitugo ka he kaundu agwikire kana he kaundu uyi he thiri yaku uyi nayo ni no nyende muno no nyende kuigua na no nyende kuigua from your side. Thikiririe njigua atiriri no cio wikaraga uguo kauga uyu kaindingiendai ni kaindingiendai kaindingienda makuhaniriirie ndiendaga. 0722 200 720 0722 200 720 hurira oro riu 0722 200 720. Ndakira kuigua niki utendaga mundu ucio hakuhi na muthuri waku kari ki mekire kari ki utendaga andu acio makiarangia kari ki kai wonaga tangithukia mutumia waku kana muthuri waku niki by the way gitumaga uge uguo why 0722 200 720 guku ni kwa Inooro ni muci wotu ginotana na thimu yone. Hello Inooro. Hello we mwega. Hello sir. Kurathia ate munene wakwa. Gasa. Ndukihoria karedio gaku ni ndaigua gakigamba. Ndahoria guru kugeragia ati no ucio tendaga. Ure. Uri andu aya metagwo riri. Tata ndwendaga agikuhiriria nyina wa andu. Tondu manyingeire ati ndahikania tene. Haiya, tata wanyu ni makwirire ati ni wahikania tene. Niko ningera na rika riakwa riu makirira atumia. Riu makiningira ngikimera riu ri. Kwenda kwanyu wotu mahikanie ni kwenda kwa mutumia kuonyenda. Tata wanyu ndendaga uhikanie tene kuringana nake. Niagwa ati ndahikania ndi mwana. Haiya, tata nake kari atia. Nori uri. Yari cokire akiherera. Tondu riu andu aria makire rika riakwa aingĩ makĩgimaririe ciana. Riu ngĩka kĩendaga njikare ũguo itarĩ mutumia. No nĩ ndakĩmũrekeire ona niĩ.
Rĩu rĩ. Nĩ ũrakĩmenya nũ ũraria nawe? Ndirikania mũthuri. Nĩ Kariũki wa Mang'u na Ikuru. Kwerwo atĩa Kariũki? Mang'u nĩ kwega? Kariũki Ndorongo, asante sana, ndakena. Rĩu rĩ. Ũkĩngĩrĩria Ndorongo ciothe cia ndĩia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na ũguo ngwĩka. Na Ndorongo ya Nyahururu mama ũgwĩtwo Ndorongo na kwaya ya Katholiki ya Baris. Noguo ngwĩka mũnene, thengio. Mang'u tũraomboreza mũndũ ũtete mwana wake. Poleni sana. Rĩu tũkamũhurũkia Ramithi. Tũgeithie kwaya yothe ya Baris ya Mang'u ya Naikuru. Na abe aitũ othe. Asante, thank you. Geithia Kanyeki na Jefu. Nĩguo ngwĩka. Na Njomono wa mweri wĩ Mang'u nĩkũ? Nĩamenyire. Ĩni Njomo nĩamenyire ũhoro ũcio. Mwĩre agĩcerio nĩ Kanyeki nĩkuo kwao, ona ũrĩ ũkamũrĩe ngũkũ kana mbũri. Nĩ sawa, thank you. Thank you sir. Asante. Haya, thank you mũno. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we. 0722200720. N'ũcio tendaga ũcio njĩra nĩ matata mao. Ndendaga tondũ nĩ mamwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe atĩ nĩ ahikania tene. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ kwega. Karibu sana. We wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Macharia kuma Ndorome Kĩrĩnyaga. Macharia, karibu sana. Ũrenda kũnjĩra atĩa nũ ũtendaga agĩkuhĩrĩria mũndũ waku? Niĩ ndĩ cambĩki mwerũ na nĩ nyendete Inoro mũno. Thengio mũno, ndakena Macharia. Haya, sawa, thank you. Haya, niĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩhota mũndũ ũngĩhota tu kũndarĩria no ũcio tendaga arĩ hakuhĩ na mũthuri waku ka mũtumia waku, na nĩkĩ ũtendaga? Who do you consider an enemy of your marriage? No ũcio tendaga. Hello Inoro. Aya, thimũ nĩ ndakwĩra nĩ ĩrĩkũ? Nĩ 0722200720 0722200720. No ũcio wikaraga ũguo ga consider enemy ya kĩhiko gĩaku, ndwendaga arĩ hakuhĩ? No ũcio consider an enemy of your marriage, ona ndwendaga kũmũigua hakuhĩ na andũ aku na family yaku, ndwendaga? Hello Inoro. Hello. Vipi? Mwega mtu wangu? Ndĩ mwega biũ, wewe mwega? Mũno wagia kĩgona wĩkora mũndũ wĩtagwo Nduro wa Njogu. Karibu sana Senator. Ũhoro wake ũhoro wa marriage kana ũhoro wake thiko gĩakwa rĩ? No ũtendaga hakuhĩ na kĩhiko kĩu, no wonaga arĩ mũndũ ũtarĩ mwega? No ndĩrenda sisters ciakwa na ciothe nĩ imwe. Sisters ciaku ndũciendaga cikĩaria na mũtumia? Kĩingĩ rĩ. Kũmũretera matũgũgũ. Karĩ kĩ mekaga? Kai sisters ciaku karĩ kĩ ciĩkaga? Nĩ megũka kũmũruta ndeto kanua. Nĩgetha mathiĩ nacio. Haya, nĩ mamũrutaga ndeto kanua? Kaĩ marĩ andũ hatari atĩa? No rĩrĩa akorĩgĩrwo mwana kũmathikĩrĩria tiothe nĩ amwe. Tiothe nĩ amwe? Kaĩ nĩ mathũka andũ acio rĩu guo acio nĩ a mũthemba ũmwe. Ningĩ kũrĩ andũ mĩitũra amwe common friends, ũkona ũti ũrata nĩgũka nĩgetha marute ndeto macoke matware nĩkũmetaka meke Inoro tondũ no gwatagia tũkũtũkũ na nĩ makabunjĩra kũu mbere ũyũ gũtũ. Na rĩu rĩ ona karino kega gĩikare no nĩ ngwenda tũgerwo kĩndire ndeto ĩyo rĩ waya kamwe kĩmbũre wĩmbũ wĩtagwo Karenjo rwa Wayune. Wa mũndũ wĩtagwo Jimmy Wayune. Aya, wona ndona ihinda mũndũ wakwa nĩ ngũtũmĩra. Mawinda onekana ũmbuti na mũndũ wakwa wa famu gwa Kamano rĩ. Uyu kia mtu wasiro asiana mategĩũke. Noguo ngwĩka. Thank you. Asante sana. Thank you mũndũ gwĩtwo Nduro wa Njogu. Haya, ona kũrĩa gwa 22989 22989
ona kuo nĩ njũĩ no ũranyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 nĩ njũĩ no ũranyandĩkĩra. He mũndũ ũranjĩra ndĩ kuo Chivicohi. Ũmũthĩ hutia Karenjo rĩu nĩ ngũhutia we ndũkaigua makĩte. Karenja nĩ ngũhutia usiwori bana. Hiyo nitaguza bana. Hello. You have received a reverse call. Aigua nĩ mambĩrĩrie rĩu acio nĩ itendaga hakuhĩ na haha. Acio ndimendaga. Acio ndimendaga hakuhĩ na haha rĩu. Haya. Wakidawa wakuma kũrĩa Subukia kũndũ gwĩtagwo Quiz. Arajĩra show iko fine na tegea show kabisa, niko tune na niko fit kabisa. Thank you Wakidawa. Asante. I'm tuned from Cairo. Jetagwo Steven Kago. Thank you mono. Generali kuma Matiberi. Aya sawa. 0722200720. No show tedaga hakuhĩ na andũ aku tondũ nĩ ũmenyaga ti mũndũ mwega. Hello. Kwerwo atĩa wewe mwega? Nĩ kwega baba itu. Ambe ũhorie radio yaku tondũ ndaigua teranegena. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo, we ũtari atĩa? Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Horia radio yaku nĩgetha tũiguane. Thiĩ na radio yaku wĩ mũndũ wakwa. Nĩ ĩrĩkũ yo kana nĩ gwĩkĩra wĩkĩrĩte loud speaker? Ũcio nĩkĩo gĩtũmi. Nĩ ndũkĩrute loud speaker tondũ nĩ ĩrecoka. Nĩguo. Nĩ rĩu ĩkĩrĩ sawa. Ĩkĩrĩ sawa rĩu. Rĩu ndĩ sawa rĩu. Kĩnda kĩrĩa kĩndakaragia nĩ rĩrĩ. Ona rĩu thimũ yake ĩna gathĩna na arauga ndarĩ na radio na ndĩramĩigua hau. Haya rĩu rĩ ndĩrenda ũnyandĩkĩre oro rĩu nĩgetha maũndũ makorwo me sawa, nĩgetha twĩkorwo ichonjo biũ. Ndĩrenda tũtwarithanie nawe na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Hello Inoro. Hello. Kũrathiĩ atĩa? Wĩtagwo atĩa? Hani ũcio ndekwendaga gwĩka atĩ? Okay, ni sawa. Ni sawa. Hello Inoro. Ikai kurathi ate andu Ngai. Kai kunaenda namna gani juna? Haya. Kunaenda namna gani bana? 0722200720 when wejetereire ujarĩria. You have received a reverse call. Asa. Rĩu andũ acio nĩ manana. Ambĩrĩria kũnana oro rĩu makĩambĩrĩria kũnana atĩa rĩu rĩu mũndũ rĩ biũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ uma mwega arabu agacoka rĩu nĩ ambĩrĩria gũtũtũmĩra hiyo sio mzuri, hiyo nayo sio mzuri bwana. That is not good. Anyway, 0722200720 0722200720 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro. Rũrũ nĩ rwa mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Safida Paul. Yes, rũrũ nĩ rwĩmbo rwake arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jikaze, na ageithĩke mũno arĩ Jikaze, na atũgeithĩria shirika othe a kanitha wake kũrĩa Jikaze. Yes. Thaa mũgwanja na ndagĩka 27. Quiero
Mutigeto tiaratana ndoanyu gathinekanio taririkana tusufendetio ne aria nyina matiamenyaga maraotheka okinyaneria gĩtũmi kĩa Ngai gĩkirĩrĩrie ndemera mwĩhoko mĩhanda rĩngĩ tũkinyanerie itũmi cia Ngai gĩkirĩrĩrie ndemera mwĩhoko mĩhanda rĩngĩ tũkinyanerie itũmi cia Ngai wenda gũkwĩra mathĩna moka wekirĩrĩria ndũgatetia Ngai Israeli mamũtetiria kĩmaninĩra kũu werũ-inĩ gĩkirĩrĩrie ndemera mwĩhoko mĩhanda rĩngĩ tũkinyanerie itũmi cia Ngai gĩkirĩrĩrie ndemera mwĩhoko mĩhanda rĩngĩ tũkinyanerie itũmi cia Ngai wambateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Thank you.
Njathĩkĩra kiugo gĩaku Mwathi, na nyitanĩtie wĩtĩkio ngĩe na hinya. Ihuhũkania cia hurutana, igatigĩra ndegeragĩra igũrũ rĩa mathĩna. Ndegeragĩra igũrũ rĩa maĩ, ndigatĩkĩra gũtoberera. Tondũ Mwathani we nĩaratĩra, handa wĩtĩkio o ta Petero, ngĩrũe mbara ciothe nginya ũtane. Ndegeragĩra igũrũ rĩa maĩ, ndigatĩkĩra gũtoberera. Tondũ Mwathani we nĩaratĩra, handa wĩtĩkio o ta Petero, ngĩrũe mbara ciothe nginya ũtane. Oh yes, ũcio tũmwĩtaga Safida Paul, rwĩmbo rũu rwetagwo igũrũ rĩa maĩ, rwega makĩria rĩu rũgĩtũkinyĩria wega ndagĩka ĩno ĩrĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 26 na no tũragĩthiĩ wega. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Linet, ena mũndũ wanyandĩkĩra ha Linet, Linet aranjĩra niĩ my biggest worry ĩkoragwo arĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩte my husband, because it's a lady and I have long been suspecting hawa watu wako na mambo yao. Mũndũ ũrĩa etigĩrĩte hakuhĩ mũno mũno na mũndũ wake nĩ ũrĩa wandĩkĩte mũthuri wake, tondũ nĩ mũtumia na nĩeciragĩria andũ acio nĩ makoragwo me handũ. Rĩu maũndũ mangĩ rĩu namo mahana atĩ ũgwĩka atĩa na ndũngĩra mũthuri atige wĩra, tondũ wĩra ũyũ nĩguo hihi ũrakĩmũhe ũragĩthomithia ciana na maũndũ macio mangĩ. Rĩu nginya ũkarigwo nĩ atĩa. Anyway, thank you very much. Thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 35. Hello. Hello Inoro. Hello, wĩ mwega? Kũrathiĩ atĩa wĩ mwega? Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Jose nyumĩte o gũkũ Olborosat. Oh, Jose wa Olborosat. Karibu sana Jose. Ate wake? Nyandarua, twakũnyita wa Lawrence. Kũrĩa kaunti ya Nyandarua, we no wĩtigĩrĩte mũno harĩ kĩhiko gĩaku atĩ ũmuonaga ũguo kauga ũyũ ndikwenda handũ hakuhĩ na andũ. Ikuga ndamwĩtigĩrĩte. No menya ona mamathainlo matiko marĩ mega. Mamathainlo matikoragwo me mega. Nĩkĩ gĩatũma uge ũguo? Niĩ nĩndakĩhikanĩtie. Ndahikanĩtie 2021. No mũtumia ũcio wakwa ainũkaga. No twagĩikaraga o gĩcagi kĩmwe. Inũka ũguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ ana hatarĩ ndirama. Nĩkĩ? Mami aranjĩrire ũũ, anga ndũrĩ mwega, ngayo wĩna kĩ? Aya, mamu wao nĩ amwĩraga ũrĩa atari, nĩ augaga ndũrĩ mwega ngo hana. Mũico rĩ. Gĩtigana. Mũgĩtigana na mũtumia? Gĩtigana na mũtumia, agwĩtĩkia nyina. Haiya, kaĩ nyina, na rĩu rĩ, nyina we nĩ wacemanĩtie nake ũgakĩmũria nĩkĩ ũheaga mũtumia wakwa ndeto itarĩ njega? No me andũ ngĩ approach magainirwo, kĩu nĩ kĩndũ ũtangĩka. Ndũngĩka, no ningĩ mũndũ nĩ agĩtũmagĩrwo o athiĩ mũgagĩtũme mũthuri wa rika rĩu. Ona ndakĩmũtũmĩte no nake amũria ũguo ndakĩmwĩraga. Ona kaũrĩa kauyu karĩa kaigũrũ no ndũrakĩmenya. Yani kĩhiko gĩaku gĩakosirwo nĩ mother in law? Gĩakosirwo nĩ mother in law. Na mũtirĩ mweciria gũikara thĩ na mũtumia ũcio kana ndũngĩenda itherũ rĩu? Rĩu nĩ twagĩikarire thĩ na tũgĩtigana, twatigana rĩ.
Igani ni ndiko kiedo ndagithurirwo ni mami. Mami wao. Mami wao. Ndiye kana niyo nome andu aya makoo maria matari aciari muno moka kuona kiria maitho-ini mao ngarigwo niki. Ni ndire muciari ni nderetwo ni cucu. Kana hihi akumeneire kurerwo ni cucu wanyu kana ni ati ugu? Korwo. No twakinyite haru nginya tukagĩa nginya na kana. Twatigana ũguo ngĩmĩtia mwana makĩrega. Matiakũnengerire mwana? Maregire. Rĩu tũikarĩte ũguo rĩ, mũirĩtu akĩnjĩra nĩ ahika kũ? Aya nĩ ahika kũngĩ? Ahika kũngĩ. Ũkiuga atĩa? Rĩu no ũmũrekereirie agĩthiĩ? Ũmũrekereirie athiĩ. Gũcangaca mũno rĩ. Akĩhingũka kũu. Ũguo ahingĩte na gũkũ Kĩrĩnyaga. Ahingĩte akĩhingũka. Na akiuma. Agĩcokera kũrĩa mũciĩ kwao. Kwĩ nyina rĩu. Ndige kuga nĩkũ. Ahingũka ndaikarire wiki. Icio ahũrĩra. Hello. Akũhũrĩra thimũ. Ahũrĩra thimũ. Mwana nĩ mũrwaru. Ona agakũrwara rĩ. Ona ndananina thikũ ithatũ. Mwana? Akua kana? Akua. Ũrĩrĩria rĩ. Nyina nĩ cucu wamũhe poison. Cucu wao nĩwe wamũhe poison? Ũyũ wakũmenete? Ũyũ wamenete. Kĩrigwo. Cira ũcio wathire atĩa? Nĩ woereirwo nĩ thirikari? Woereirwo tondũ wa rĩrĩ. No harĩa mũndũ agaga wakiri, nĩwona maũndũ ta macio mendaga wakiri rĩu. Ngeragia gũkinyakinyĩra. Wetha advocate ũguo tũmenye nĩ atĩa no. The process-inĩ. Pole sana, pole sana. Rĩu nona rĩu kaũndũ kau gakũmena nginya mwana na nginya mwana waku tamaka. That is bad. Ũguo ti wega ona hanini. Na tarĩ kweheria nginya trace yaku. Ũguo atakĩrĩ wega ona hanini. Ũru. Pole sana na ngopu. Rĩu we nĩ wahotire gũthiĩ na mbere? Nĩ wahotire kũhikania rĩngĩ kana kũ-move on? Niĩ ndirahikania rĩngĩ. Na nĩ wonaga to kahota? Maũndũ macio mũndũ athiaga eciragia ũguo. O kahora? Ngai akũiguĩre tha mũthuri. Ngai akũiguĩre tha na agwĩke wega. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra, ndũkamake. Na pole sana. Ngenda gũthakĩra karwĩmbo rĩrĩ. Rĩa ka Blessed Haki. Blessed Haki rũciũ rwakwa? Aja gaka nĩ ũndwarĩ tegana farĩja mara. Okay. Sawa. Thank you mũno. Asante. So painful. Korwo ũhoro ũcio nĩ wa mai, tondũ rũgano naruo rwĩ mĩena mĩingĩ, koguo no nginya ũgagĩthikĩrĩria rĩu mĩena ĩyo yothe. Nĩ rũritũ rũu. Korwo nĩguo rĩ, nĩ rũritũ. Onake Ngai nĩ egũtwĩka wega, nĩ egũtũiguĩra tha, tondũ maũndũ makoragwo me mega hĩndĩ ciothe rĩ. Maũndũ ma Ngai nĩ mega. Thank you. We rĩ, nũ ũcio ũtendaga kuona hakuhĩ na andũ aku? Nũ ũcio wĩtigĩrĩte na ũkonsidaga ũyũ nĩ enemy namba ĩmwe wa kĩhiko gĩakwa? Ndimwendaga hakuhĩ nani, ndimwendaga hakuhĩ na andũ akwa, ndimwendaga handũ
tungirwo ati mundu uyu ni araikara hamwe na mutumia wakwa ndimwendete ni undu wona nona no ucio ndariria no ucio wikaraga uguo wona hakui makiaria na mutumia waku kauga wewe no ucio wikaraga uguo ugetigira no nginya hagikohe mundu umwe witigagira. Hello we mwega? Twega muno. Karibu sana, witagwo atia we? Witagwo Muthoni. Muthoni, karibu sana. Karibu sana guku kwa Inoro. Witagwo Muthoni Rwaka. Kuma mwena uriku Muthoni witu? Rwaka. Ate kuma ku? Rwaka. Joska. Rwaka. Kuu ndiranyita niko kuu. Okay, ni sawa. Muthoni, no ucio tendaga kuona hakuhi na kihiko giaku? Muthuri wa mwari wa maitu. Muthuri wa mwari wa nyukwa? Tondu erire maithira atiriri. Erire maithira atiriri. Ni amaka muno ati tondu ni ndaikara kuria hikite. Ni mama kamba kiria family yao yothe akikaraga guku na mithaiga. Ngai, ati wikaraga kuu na mithaiga? Atiga brother yakwa no brother yo ni ake. Ndia muye. Ati na ndwa? Yoririe muthuri ucio na muharaga ni arinde tonyi muno twini. Kai mwamenanite? Ndimenya ni kiria kire na mbere tondu ni nida mbere ya mwari wa maitu. Mwari wa maitu agicoka agiuka akita oi iria. Mahurire miena riu makuhuraga mari eri ndeto. Family yo ya mwari wa maitu ya makahura na miario mairi mathi raisia gwitu makahe mami witu horo matamuhe oria nduraga ni mathia ria ndahikirie muthuri utari kene no ni ndahikirie kundu kuoritwo ni mutumia ungi. Ni ndirakuigua wahikire kundu kuoritwo ni mutumia ungi. Ni muthuri ucio wahikirie akihe uhoro wothe akigira ni ndahikanitie na ningirwo ni baba mutumia ucio riria agacoka na mungi kiuria ngamuhe Ngai. Na thaa ici noguo gwamire muthuri riria agaire mugunda agicoka akĩgũthwo nĩ ngari. Aya akihuruka? Muthuri ucio wa mwari wa maitu thutha wa wiki ĩmwe akinyona ngĩthiĩ gũtema irigũ mũgũnda agĩũka na ndaheire nginya pole ya mũthuri ũcio. Akĩnjĩra mwarĩ wa nyũkwa aranjĩrire rĩrĩa ũrakayaga-rĩ aya gakaku mararigũ tondũ athambia indo enda gũkohoka kĩanda na nĩwaigua ndĩna wiki ĩmwe. Ona ndũcakaĩte? Ona ndokire kũhe pole tondũ mehũrĩrĩire kwa mũtumia ũcio mũkũrũ. Nĩguo mehũrĩrĩire family yothe. Rĩu nĩ mũthuri ũcio wa mwari wa maitu niĩ ndĩmuonaga ngambia kũinaina. Pole sana, ndũkamake. Ngai nowe gũgwĩka wega, Ngai nowe gũkũhe hinya. Ndũkamake. Thengiũ mũno niĩ ndakena. Ndakena ndakwĩra ngĩroka haha mbuta. Sawa, thengiũ mũno. Asante sana. Thank you. Okay. 0722-200-720. 0722-200-720. Hero boto etio rwa Blessed Naomi Moihaki. Blessed Naomi.
yes rĩu nĩ twetio nĩ ũndũ arĩtaga thabarĩ rwĩmbo rũu nĩ twetio nĩ kanda ĩyo na tũtigĩtie ndagĩka 10 tũgĩcokerera rĩu tũtigũgĩũka tũgĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri Pastor Ndegwa Bull. No
ndukitie na Misiri gutiuma gwato niwe ndukitie na Misiri gutiuma gwato kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Msaendelea nyiria mwathani
kinyamukirie undirera githithi giaku Ngai wiyuritwo nĩ tha ona niĩ nĩnyiĩtie mbere yaku thuthĩkĩte ngoro na ndũkaenjekete Mwathani njikare gũnĩre ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha Ĩrirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani na kũhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha Aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa enjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira no ĩndĩ ngoro ĩrĩa enjekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩira ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku igakũithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku Ngai wĩiyũrĩtwo nĩ tha arĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ũkĩndũrie harĩwe oguo itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku
ritwanitha kinyamukirie undirera githithi giaku Ngai waiyo ritwanitha. ucio tumwitaga mundu gwitwo Joseph Murwaru rwimbo rwitagwo Mutungi na hatiri rutanga guku ni kwa Inoro ni mucii wa Tugi na Tana. Good morning, ndakunyita ogeni uringi ni ngukwirite na ntwari tuma kiriko twi nawe ati ikihanda tha 8 tugukorwo tugicinjia ikinya tukorwo tugithie nginya kuria kwi mundu gwitwo mutungatiri Pastor Ndegwa Bull na tukiri nake haha. Mutungatiri mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana. Uri okuo? Ndio kuna gayo. Ina gate ya Ngai ndakamucokeria ngatho nawe hana atia. Niona ni ndikuo ndire na kauru. Ngai no akindorete giki kiumia riu gia keri kia mweri uyu wa September. Oh yes. Karibu sana. Asante sana. Ndenda wambe ogeithia andu aya no gitwire umekuwa namna gani? Thank you. Ni ona ni gukikorona ni haha ni ndi mwega na ndakugeithia muthikiriria witu okuri ori thinde wa bururi witu wa Kenya na jawa bururi ni ndi na thayu nikeneire Ngai ngamucokeria ngatho ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Yes. Ndina wira ati Jesu ni ahonokanagia aratuma andu mature gwake na akamateithia na akamatongoria. So Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Niguo Nditagwo Pastor Ndegwa Bull ndi muhunjia na ndikire mutarani and njiraga andu more of a marriage coach. Yes. Ni nyendete na relationship coach koguo ni nyendete coach andu na ukiruta andu twagithomina mandiko tukigwa kuri atarani aingi andu ni kugacira magaciraga. Koguo njokie ngatho cia mwanya na ungikijitikiria no hoe nigetha tukiambiririe noguo gwika na karibu. Thank you. Mwathani twagutia na twagucokeria ngatho wiki ino mwathani ya ingirite ya keri ya mweri uyu wa kenda ni twacokia ngatho ni gutumenya na guturithia Ngai witu ritwa riaku ringirogocwo na ringirokumio ni wo tumenyereire ni wo tutuite ni wo tureithitie tondu we wi Ngai wa Ngai ciothe gutiri Ngai ungi ohana tawe. Tugucokeria ngatho ni undu wa mitambo ino ya Inoro FM guku uhikurite githima Jehova Ngai nigetha andu aku moka manyira ho magatuika kunyotoka Jehova Ngai. Ndetikia hwaini wa umuthi kana kiroko kia umuthi ni kuri mundu umwe kana eri mekuigwa ciugo iria igutuma ngoro ciao igye na hinya na magie na hugi wa gutwarithia muturire kiuga mwathani thiini wa ibuku ria thimo ati nyumba yakagwo na njira ya utauku na njira ya ugi na utauku na umenyo ni utumaga ihure indo iria njega ona ihure ni thitho miega. Tugucokeria ngatho tuga ni wega tukikomitaga family citu kana tukineaga na family citu mbere-ini yaku Jehova Ngai. Kuri na andu meha mwathani mari na micii ikigwa uromaiguira thana wa mateithia kuri angi mwathani micii yao irahitukira maundu moru na manikio matakomete uromateithia ona ni kuri angi meha Jehova Ngai ni urugamitie micii yao thina mbere na kumirugamia nigetha tuike kioneria kuri ingi na kuri angi meririirie kugia na micii matiui mundu ambagia tene ekaga atia ni ukumatongoria ni ukumateithia thiini wa Jesu Kristo. Twacokia ngatho nundu wa Inoro iri yothe Jehova Ngai turathime no twike wega riu tukithii na mbere na kwaraniria twaya mwathani uhingure matu maitu ma mwiri na ma roho nigetha tuigue na tumenye uria urenda. Ni twagucokeria ngatho tondu wi mwega wi mutugi ni utuwi na ni twikaga wega
ngumo nogo ciothe nĩ ciaku we Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twetĩkia. Amen, amen, amen. Amen. Karibu sana. Karibu sana. Asante sana. Na ndio renda tukiambĩrĩrie ha. Umuthi akandu nĩ maikarĩrwo nĩ thimũ mũno matirahota kũhũra. Thimũ ĩna gathĩna na ĩkoretwo ũguo kiumia gĩkĩ na ngwĩciria hihi andũ a technical mararĩha ngwĩciria he tũnyamũ tũragĩbatara gũcenjio. Ngwĩciria nĩtuo tũrabatara gũkorwo nĩtuo tũrarorwo koguo hihi wiki ĩrĩa ĩngĩ ndĩgagĩtũgia. No problem. Tũgwĩtĩkia Ngai nĩ gũkorwo yagĩrĩte. Yes. Na SMS ni yakĩruta wĩra. SMS ciĩkuo icio ciĩkuo icio nĩ ngũgũthomera. Na hihi ndiũ kana ũkwenda nyambĩrĩrie na gũgũthomera ta rĩu he haha yambĩrĩria ya mũndũ ũrauga aranjĩra atĩrĩrĩ. Niĩ mũndũ ũrĩa wathũkirie kĩhiko gĩakwa nĩ sister ya mũtumia. Mimi nilijaribu kumwekea kazi ya kuuza nguo. Ndio angalau my wife afanyage hapo. But sister yake akatoka kutoka Saudi Arabia akakuja akaanza kumwambia hafai kukaa na mimi juu sina pesa. And I don't deserve her. Nani alikuwa amewekea mwingine kazi? Ni huyu kijana alikuwa amewekea sister yake bibi yake kazi. Sister agĩũka kuma Saudi Arabia kĩra rĩu mũtumia wake atĩrĩrĩ. Mũragĩikarania na mũndũ ũyũ nĩkĩ na ũyũ ndarĩ indo. She left bila notice. Na akabeba stock yote ya kazi. Our marriage was just 6 months old. Sasa mimi niko kwa market nashindwa hata whether to go back to marriage ama niachane nayo. Aikorwo arakĩra nĩguo rĩ. Sister wa mũirĩtu wa thũkie kĩhiko gĩake. Nĩ mwanake ũcio ũtamenyete mũndũ ndarĩ na bata nake tondũ mũndũ wĩna bata nawe nĩ agũprotectaga. Mũndũ wĩna bata nawe nĩ akũmenyagĩrĩra. Na mũndũ wĩna bata nawe nĩ agwĩciragia wega koguo ndũkana blame sister yake ũcio nĩwe watuire itua rĩa gũthiĩ. Ũcio nĩwe warĩ ũtarĩ na wĩra waku. Ũcio ndarĩ andaga kũgũkuoya kĩrĩa warĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo. Koguo sister yake ndikuona mahĩtia make tondũ aĩkona nĩ mwahĩtanie ndiũĩ nũ wakwĩrire nĩ sister yake wamwĩrire athiĩ. Kana nĩ kwĩgwatie no by the fact atĩ nĩ aumagarire na agĩthiĩ. Nĩ kuonania mũndũ ũcio ndarĩ na bata nawe. Nĩguo. Tondũ mũndũ wothe wĩna bata na mũndũ mũtumia wothe wĩna bata na mũthuri. Nĩ arũagĩrĩra mũthuri ũcio wake. Nĩguo. Nĩ arũgamaga nake. Koguo brother ndikwenda ublame sister ya mutumia anda mutumia waku ni kamweke onire gakumĩria no harĩ agĩte harĩ angiumĩrĩria atũire erirĩirie gũgathiĩ ni he andũ mũndũ eraga gacĩra gagwĩka atĩrĩrĩ gakumĩrĩra na hau gagĩkĩoneka koguo ndũgacoke kublame sister yake mublame we mwenyewe ũcio we wathire. Yes. Aya he ũngĩ wĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ. Niĩ my mother-in-law niwe wathũkĩirie kĩhiko gĩakwa. Whenever my wife used to go visit my mother-in-law, angerudi lazima tukue tuko na shida. Alikuwa na shida akisema home hata ni kuzuri. Anasema home hata ni kuzuri na hata mama nampenda kuliko vile mimi nampenda. Eventually walienda na akaniachia watoto wawili. But after a few months the mother came back for my kids. Na sijawahi waona tena. Tom. Every story has two sides. Yes. Every story has two sides. Yes. No njende kũria atĩrĩ kayathia maita maigana. Kaya inokaga maita maigana. Niki wiki atumaga inokia athiĩ kwao agokaga kwĩra atĩ mami wao nĩ amwendete gũkĩra ũrĩa ũmwendete. I don't want to blame you, but it's good to sit down and ask yourself questions. Na he kĩndũ kĩmwe ndĩrerarũmĩrĩra nĩ ndĩmeraga hingo ciothe because nĩ ndetagĩra boy child but I'm still the chief whip wa boy child. Yes. Ta twĩre nawe nĩ ha ũrwarora ũkona atĩrĩrĩ haha nĩ ndahĩtirie tondũ
mutumia wothe angikwenda gutire mundu tiga we umweire gitumi ya kuma hari we mutumia ucio gikorwo ti ng'aragu yamurehete gwaku to magioka moka kwa mundu ni kuhuta marumagira mundu tondu bills ni ciaingĩha ona ũngĩkorwo na ihu rĩa mũndũ ũngĩ na rĩenda gũkũingĩra nĩarenda gũtikorwo gũtikagĩe thoni but mutumia wothe any woman ũrũmagĩrĩra mũndũrũme nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũmwenda nĩ atigĩte mami wao. It is until you give her a reason to doubt you and to doubt a future with you. So I'm not blaming this young man. Ndirenda kũmũblame no ndirenda kũmwĩra atĩrĩ nĩ wega gũgĩa na kĩndũ gĩtagwo a wake up call wĩũria atĩrĩ niĩ no ngorwo nĩ ndahũcikire thĩinĩ wa maũndũ maya nĩ ndarutire wĩra wakwa. Angĩkorwo nĩ warutĩte wĩra waku na maũndũ mothe then we wĩna gĩtũmi gĩa gũtigĩra maũndũ macio Ngai na kwĩra Ngai onanie na agũteithie nĩgetha ũhote gũtua itua rĩa the next decision tondũ angĩkorwo nginya mũirĩtu nĩ arega kũgĩra ciana rĩ nĩ atĩa mwaririe what was the conversation nĩ ũndũ ingĩenda kũigua njigue what was the conversation nĩ waheire mũirĩtu ũyũ gĩtũmi gĩa kũigua niĩ ndikwenda gũikarĩra mũndũ tondũ maũndũ marĩa merĩ mũtumia wothe akorwo etigĩrĩte kĩndũ kĩa mbere ndakũria mũtumia nĩ etigĩraga kana na mũtumia nĩ akoragwo etigĩrĩte mũno na agathũra mũno kũigua he mũndũ ũngĩ ũrakompiti na ngoro ya mũthuri wake atĩ nĩ marĩ erĩ magĩkompiti na mũtumia ũngĩ igũrũ rĩgiĩ ngoro ya mũthuri wake igũrũ rĩgiĩ mwĩrĩ wa mũthuri wake. So angĩkorwo nĩ araigua he kĩndũ nĩ ũramũhe reason tondũ nĩ njĩraga andũ aingĩ 80% of us men nĩ iko iria nyingĩ iragwa we are the one nĩ ithuĩ tũrahe atumia gĩtũmi gĩa kũigua atĩ mũndũ ũyũ tũtingĩgĩa na future nake. Koguo rĩ no njende gũkĩarĩria brother ũcio ndĩmwĩre angĩkorwo ndwaheire mũndũ ũcio gĩtũmi gĩa gũtũma mũtikagĩe future nake rĩ then Ngai agũteithie ũhonie ngoro yaku. Angĩkorwo nĩ athire mũtumia kuma athiĩ na nĩ atua itua rĩa gũthiĩ athiĩ rĩa mbere athiĩ rĩa kerĩ then itũmbini gũtinda ũkĩmũgĩra rĩu nĩ wĩhe time ũhurũke wĩre Ngai agũteithie na agũtongorie ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. Yes. He mũndũ ũgũtũhũrĩire thimũ mbere-inĩ ndikĩũĩ kahi-inĩ ũgĩthikĩrĩirie ya mwanake wĩho wagereire still the same problem oteyo ya mũtumia gũkorwo nĩ ekĩrwo mĩaki mũno nĩ mother in law na nginya atiga kanda ĩyo na agĩthiĩ na kana gake na thutha wa kanda ĩno gwĩtia kana nĩ erirwo ca rĩngĩ neyo kana no ona thutha ũcio rĩ mũirĩtu nĩ acokire akĩhika kũngĩ na rĩrĩa ahikire rĩ aikarakara magĩtigana na ũrĩa ningĩ wa mũhikia akĩambĩrĩria gũcaria kanda ĩno no thutha wa ihinda rĩ kanda rĩu nĩ yarĩkanĩtie na maũndũ maya na ndĩendaga ũhoro wa ũndũ kwanja kuma atĩ rĩrĩa ahikire kanda ndĩendire ona ũhoro wake no thutha wa thikũ cigana ona agĩkĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo mwana nĩ mũrwaru na eventually mwana agĩgĩpass na ũthuthuria wekwo rĩ kũringana nake kũringana na rũgano rũrĩa tũheire gũkĩonekana mwana nĩ poison yahetwo na ĩgĩcoka ĩkĩonekana kana kũringana na ũrĩa twĩrire gũkĩonekana yahetwo nĩ cũcũ ũyũ wamenete kanda ĩno rĩu egũtũragia atĩrĩrĩ how cruel ũngĩmena mũndũ kana ũmene ona mũndũ ũmũragĩre nginya mwana because kũringana nake arauga ndangĩhota kũheal anageria kũriganĩrwo no ona nĩ arĩ na phobia ya kũgĩa ciana ingĩ tondũ eciragia they will do the same. Angĩkorwo man marucire mwana nĩ ũndũ mũritũ mũno na hĩndĩ ĩrĩa yothe rĩrĩa tũragia ũhoro wa grief na loss na nĩ tugaga mũndũ no ĩkore nĩ ũrablame andũ arĩa matarĩo no ũkore nĩ ũrablame nginya mũndũ ũtahũcikĩte ndienda kuga ũcio ndahũcikie ũcio arauga no when you are going through grief and loss either a loss of marriage or loss of a child
loss yothe mundu ni akoragwo na mundu ara blame na rimwe kana maita maria maingi ni ukora mundu ucio unora blame tiwe muhusika mkuu au undu ucio ra blame koguo kindu kia mbere no nyende brother ucio akorwo ena ma uguo arauga niguo no ndu wa keri Ngai amuteithie nigetha ngoro yake ambie kuhona ngoro yake ambie kuhona o ati ni akota gutwarithia muturire tondu ihoru riria kunyita nio twitaga grief ungitikira riture na ihoru ni ugekora ati ndeka ya mwisho ni warwarire ni wanyitirwo ni kindu gitagwo stress ni wanyitirwo ni kindu gitagwo depression ni watwikire mundu wakoragwo na ngoro nyina muhiko ciothe koguo undu ringi muhoya brother ucio no nyende twaranie nigetha menye no nyende kwenjenjera uhoro ucio ndakuria uhoro wothe tuiguaga guku mitambo-ini ri ni uri ng'ano mithemba iri ukoragwo riu thio tuiguaga CD mwena umwe kana cassette ira twathiurukagia na kabairo uguo twaigua mwena umwe then we need to hear from the other side ndikana twanyitanira no riu ri grief kana ona tutaiguite side iyo engiri akorwo ni mane marucire mwana ri ni undu muritu muno ucio na ni undu ungituma ature na trauma iyo raigua kiuga ati ndarenda ndangetigagira kugia mwana trauma ni ta gutihio trauma kana trauma o uria andu mamitaga kwao ri ni tugaga ni injury ni ta kironda wekoro wekiritwo niguo na no wikirwo kironda physical kironeka na no wikirwo kironda emotional ni kironda kiria kingiraga thiini wa meciria na feelings kana mawigwi ma mundu niwe uranyitwa ndirauga mawigwi ni feelings cia mundu niguo na riu maundu maria matumaga ugie na guoya wa muturire ugie na guoya wa maundu tongika accident mundu ni agia na guoya ugithi wikire accident handu every time urahitukira hau wikire accident ni ugiaga na memory cia handu hau no kamakana ukagia na guoya muno niguo koguo ri riu uguo noguo haya ukiringwo handu hagie na kironda kana hagie na lotihio hagie na injury ni ukoraga handu hau hindi ciothe wahutio handu hau ri ni uiguaga ruo niguo ona ni ukoragwo na thina muno ngihutio handu haria magurarĩire koguo ona emotions kana mawĩgwi ma mũndũ nĩ aguragio na akakorwo ena thĩna mũingĩ mũno koguo andũ aingĩ ona arĩa maratũigua mahana ta njamba ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa magurarĩirio ndeto-inĩ cia wendo na mahĩtia marĩa ndĩramwĩrire tũreka manene gũkũ online ĩno na gũkũ mĩtambo ĩno nĩ kuo ndĩraigua andũ mokĩra makauga kĩhiko gĩtirĩ formula wendo ndũrĩ formula mũndũ ndakanjĩre mũndũ nĩ aikare ũrĩa akwenda kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩa maũndũ marĩa andũ aingĩ maragerera tondũ nĩ maregire gũtarwo na ithuĩ tiathomire nawe haha thĩinĩ wa thaburi 23 wa thimo 23 na 24 verse 3 no tũgũthoma ona ũmũthĩ ngwĩciria twathomire thimo 24 yarĩ kĩndũ 24 thimo verse 3 ngwĩciria nĩ ũkũmĩrora hau thimo 24 verse 3 thimo 24 verse 3 ũno twambĩrĩirie tũkĩaria he maũndũ twaririe hau marĩ ma bata mũno yaugaga atĩrĩrĩ nyũmba yakagwo na njĩra ya ũgĩ nyũmba the meaning ya nyũmba ti nyũmba ya mabati na mahiga nyũmba ĩraria ũhoro wa a family atĩ nyũmba yakagwo na njĩra ya ũgĩ ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande ũtaũku nĩguo ũtũmaga ũratũma nyũmba ĩyo ĩhande atĩ nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega ũmenyi nĩ knowledge yes atĩ nĩ ũihũragia maũndũ marĩa mothe me bata na mega haya thiĩ na mbere ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega verse 5 ĩkauga atĩa mũndũ mũũgĩ wĩna hinya ĩni mũndũ ũrĩ ũmenyi nĩwe ũkiragĩrĩria ũhoti acokera oro rĩngĩ mũndũ mũũgĩ nĩwe wĩna hinya ĩni mũndũ ũrĩ ũmenyi nĩwe ũkiragĩrĩria ũhoti koguo rĩ yes mũndũ ũcio twerwo ũhoro wake atĩ
ati nyumba yakagwo na uge no igwe ningire twerwo mundu mugi ni ari na hinya niguo arikia va 6 tuigue ningire auga atia va 6 nayo kauga atiriri amugithie ita thiaga uri mutaririe o wega ugithiaga njiraga andu atiriri marriage is not a playground not a muturire. Marriage and life is not a playground. Kiko na muturire ti uka tucethe niguo ndaigagirwo ni muthe ti uka tuthake abana ni bara koguo tathoma basi eri yothe tuigue ati amu ugithie ita thiaga uri mutaririe o wega kuria kwina aheani aingi akirira guturaga kwigangarite. Andu aya maranjigua we uranjigua hwaini wa muthiri no wagutariria uhoro wa kiko kiu baingiri thiini wakio kana wacire wonire warorire tu hips no kirora sura no kirora nderu no kirora kandeo haria arutaga wira yathiaga na nduthi ukiona tondu kwao ni kwari kwa mwarimu ugiciria tondu mundu ni aretwo kwa mwarimu na nekirwo kanyumba ni atuika muthuri niki warorire nigetha woe mundu ucio no wagutarire uhoro wa guikania na mundu ucio kiu niko kiuria kiria njamba kuria mundu no waguikaririe ndirarega wina degree ndirarega ni wathomire ndirarega wi muborithi ndirarega wi mujeshi ndirarega we ndutaragwo no ucio wakuonirie ukita bare iyo tamba wiuria atiriri ni wira uriku we uyo nomwe sohi witu mundu arutaga atari mutare inwe gutire inwe kinya kwendia nguo ni ndanendia nguo cia gikomba na he mundu ria wanyitire guoko akinjira wagura cia mweno uyu ciendagio kuna na akorenda kwenderia kuna mundu agiraga haria ikaranyita niguo ona tigania andu mendaga kwenania ati am self made gutire mundu self made thiini wa muturi uyu tuturaga nginya nduthi iyo ni mundu wa kuneire yake na agikwira na muthenya ungi waikira uguo ni ukaguthwo ni ngari niguo nginya hau ukoragwo na kamuka wa utuku he mundu wa kuonire uria mandathi marugagwo tiga kugaga wi self made niguo koguo ri undu wothe mundu ekaga riu ndeheria maundu maria atarimu ndeheria ndagitari muborithi ni athire kiganjo ndereba ni athire training school cukuru wathire so nigetha ukorwo ti undu waumire matu-ini ugikugwira aca ona wina kio ya andu waikarire othe ni mwarimu ukirwo gaka niko kahinyagwo no niguo mundu ici nicio ethics cia wira waku niguo koguo riria uraingira that institution etagwo kiko no ririkane ugithie wira your job or your work is not permanent where you work niguo is not permanent niguo ugiboeka no utige no kiko according to the plan of God it should be permanent yes koguo ni kindu gia guthio na ithoru ni kindu mundu ageire ataro na mathina maria twina mo ona hwaini wa umuthi bandu aingi niguo ukimoria na mathina mbere na kwandika hau mundu akwira atiriri ni mathiekire na ni ngoretwo ngiaria uhoro ucio kamwira nderetie uhoro wa andu aingi cia kiko ni ngoretwo ngiaria uhoro ucio ngauga atiriri ngauga andu ni metikire mundu andu ni metikire kunyia utarana na mundu muthie mutarwo na thiauga no nginya mwike uhiki wa white wedding uri wetagwo wa kanitha afana tondu as a matter of fact gutiri kindu gitagwo uhiki wa kanitha aca gutiri kindu gitagwo uhiki wa kanitha niguo aca kanitha tuka kuhoerwo na tukaheo kirathimo ni mutungatiri niguo na no turathimwo in the day of the week it doesn't have to be on a Saturday yes na to nginya wikire gown ya white by the way niguo kindu giki gati no nginya wikire gown ya white ni ndoka gumutariria kiaumire ku tondu ni kuoyo kioirwo gicoka gitua ati gown ya white ni ronagia purity no na wikite gitenge oro waku wa utheru waku wa mwiri na wa ngoro we ni we ui na Ngai na ngoma na ucio muraikania nake niguo kwa hivyo usitulete hiyo maneno hiyo ni maneno yenu no riu ri no wa kunyita guoko kwira atiri brother tondu ni mwendana na mwetana switi na mundu na muracemania gitawa-ini mukamumunya na kumumunya nari niguo rucio he maundu makamukora kumumunya na kwanyu gutuike gwatu you know yes but andu me in love reke ngwire andu aria mundu ungikageria gutara mundu wi in love nita gutara mundu urumagira
kanitha wihoite kugweta ha mitambo-ini ndungihota kumuiguithia ndungihota gu put sense muthini wa mutori ucio wa mundu ucio na niko igwa gukirwa atiriri love is blind yes but marriage is a miracle worker it heals the blind people mundu waikira wendo nyakiuga wendo ni utumumure niguo akirira meri thathatu akwahingukite maitho akwasinya kimenya marangi ma green na white na blue we wendo-ini ukiambiriria relationship uko we bright even to what we call the red flag yes ni urona mundu he kundu athiaga akahoria thi mundu menyaga niku ni uroni akigucia bangi na uramwira ni uranunga bangi no agakwira iyo no ma best uguo ndinyuaga no ni ukumuoya waigitho that red flag kinina mieri 6 kana mwaka ri gutire mundu wakorwo agikwira ni red ni ukoragwo hingukite maitho no kamenya yes koguo tukiambiriria njokete gucokera no guthi na mbere na gucokera nginya ndeto ici kaingira andu ati ukiingira maundu-ini ma kiiko giaga na mundu wa gugutara ereke andu aitu itikirai gutaro tigai gwitua eke tutige gwitua nyamenya niguo amwe itu miaka minini tuikarite thiini wa kiiko amwe miaka 5 angi miaka 10 angi 15 angi 30 quality yaku uguo giko ya ukihana ni kurikanaga na ni atia weritwo utanaingira niguo kwe mundu ratuigwa wikarite miaka 15 no ni yothe ni ya maithori ema mundu anjiria ikarite miaka 20 ya maithori ya muria ha wetikiriria ta kwanangirwo ni mundu miaka 20 yaku tondu riu ndungigiturwo nigetha kaugaga guku ti kwega na ndurakiehera wetikiriria ta kwanangirwo miaka iyo niki tondu ni mwaregire andu aingi ni maregire gwika atia gutaro na twero kuria tarania ingi andu acio maturaga mekite atia megangarite niguo no tuutie kiuri kigime nigetha nyambe njarie hari maundu ndaritie no muthi ni kwenda kwaria uhoro wa andu aingi ya kiiko niguo no ririkania andu atugire marriage is not a miracle yes gutire kiama kingiringwo ati tondu na nie ni njui muthingi wa maundu maria mothe twaragia na maria mothe twitikitie ukoragwo wi thiini wa faith and prayers yes noguo ni twaiguithanirie witikio he Ngai na mahoya niguo iyo ni foundation iria thikagwo na thi no tukiuga foundation tio yakaga nyumba na iguru niguo muthingi ndungiaka nyumba koguo kuri maundu ma mahoya na kuri maundu ma kuthira common sense na tukiuga marriage is not a miracle mundu rewetereire marriage yake ituike miracle ni mwire oringi marriage is not a kiiko ti kiama yes ndari ati giki ni kiama ningiirwo na heki undu njika kadabra kana ngathi ngaheo uguruki uria wiku ati ni waheo anointing oil ya gutuma kiiko giaku kirugame kiiko yo gwitira batara anointing oil kwihakaga na kuhakaga muthuri na ciana urabatara mbere foundation ikorwo ni faith in God witikio thiini wa Ngai muthingi wakwa ni kiria andu matambaga kuona ni witikio thiini wa Ngai ona mona nguo thaka ona mona gakari ona mona kamucike kanyumba keganjakite kiria matambaga kuona ni kiria gabata muno gitagwo muthingi witagwo faith in God yes no nduma faith in God lu mati isigisha kwambatia pillars ri nicio twaugire iria haria center niwe itagwo wisdom yes na niyo ngoretwo ngiuga andu aingi magite kuoya ndeto ciaku ugathie gutwara ndeto ciaku no muthi ni kwenda atwari uhoro wa family muno kuoya ndeto ciaku ugathie ugatwarira family yanyu that is lack of wisdom yes na umuthi ni kwenda gatwari uhoro wa ucio ndaigua ukihutio wa relatives na njuge ni kuri umani ati ni so many relatives aciari aingi na ma sisters na ma brother ni maramukia iko cia andu aria angi muno riu ri pastor buru tugikate tumamene aca akone ciarire no nginya tugie na miaka ndigiagwo andu maingi na andu aya manjigua ndiretike ni maraigua miaka ithondekagwo muri kiiko-ini thiini miaka ithondekagwo mwi wendo-ini hau nio mwambagia kwira na atiriri maundu maya mamia hano papa hano na he kaundu ndaugire ka bata muno mandiko maragia uhoro wa
nĩ Efeso 6 tuiguaga tĩa thoguo na nyũkwa nĩkĩo kĩrathimo nĩkĩo anganĩrio rĩathani rĩrĩa rĩna rĩathani rĩna kĩ rĩna kĩranĩro kĩranĩro tondũ yes with a promise nĩ ũkaheo mĩaka mĩingĩ ikaranyita the only commandment with a promise rĩathani rĩrĩa rĩna kĩ rĩna kĩranĩro atĩ ũtĩe thoguo na nyũkwa no menye rĩa mbere rĩa babu atĩ inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari anyu ucio nĩ efficiency nĩ efficiency ka tarora efficiency 6:2 tuone hau Efeso tondũ twenda kwaria ũhoro wa aciari na boundary ciao cia kĩhiko Efeso tandorera hau ngorore thiĩ na mbere nĩ ngũkwĩra ndakinya Efeso cigana 2:6 tarora 6:2 sawa Efeso 6:2 ĩrauga atĩrĩrĩ tĩa thoguo na nyũkwa into bracket rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩranĩro haya baswani irauga atĩa inyuĩ ciana rĩ tamba ũthikĩrĩrie ndĩrenda rĩu ũnyite maũndũ macio ũrĩa marathiĩ macenjetie haya inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire haya tũrerwo atĩrĩ inyuĩ ciana koguo mũndũ e mwana na nĩ ndenda andũ aingĩ manyite tondũ nĩho nĩho andũ aingĩ magũagĩra kĩgeranio makarigwo megwĩka atĩa wĩ mwana rĩ wĩrĩtwo athĩkagĩra mũciari waku nĩ tondũ gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire koguo wĩra wa mwana nĩ gwathĩka nĩguo na ngwĩre ũndũ ũmwe cohi no wathĩkĩre mũndũ na ndũmũtĩĩte rĩu barabara-inĩ citũ tondũ nĩ tũcemanagia na ndigari nĩ tũkoraga kwĩna road block na kila kitu rĩ wathĩkaga nĩ tondũ nĩ ũtĩĩte andũ acio na kũmenda ndũmatĩaga ndũmathĩkagĩra nĩ kũmenda kana kũmatĩĩa nĩ kũmenya nĩo mena watho na ũngĩcetha no igue ũrarĩte thĩinĩ nĩguo koguo inyuĩ ciana nĩgetha mũhote kũigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ athĩkagĩrai aciari anyu tondũ gwĩka ũguo na ti kĩrathimo kwĩnakĩo nĩguo kwagĩrĩire nĩgetha mũgĩe na mĩtugo that is verse 1 no verse 2 rĩu nĩyoka ku address andũ agima verse 2 rĩu ĩrauga tĩa thoguo na nyũkwa into bracket rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩ na kĩranĩro reke ngwĩre ũndũ ũmwe Bible ndĩrĩ yehĩngĩca mũndũ gwĩtwo Coi harĩ ngũrani ya gwathĩka nĩ harĩa wĩragwo atĩrĩrĩ obey and ask questions later werwo ũthiĩ ũragie ciũria weka atĩa nĩguo wakinya kũu ũrerwo thiĩ no gũtĩĩa rĩ no ngũtĩye na ndigwathĩkĩre njuge ũguo rĩngĩ no gũtĩye mũndũ na ndũmwathĩkĩre mami wanyu rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ tondũ nĩ twathomire na inyuĩ na ndũrathoma Genesis 2:24 nake mũndũrũme nĩ agatiga nyina na ithe na mũhani na mũtumia wake matuĩke kĩndũ kĩmwe koguo rĩrĩa matuĩka kĩndũ kĩmwe nĩ kuga atĩ rĩu mami ũrĩa ũrakũhũragĩra agakwĩra ũkarĩ no mwĩre mami ndigũka no njage gwathĩka mwĩre mami ndigũka tondũ rĩu mũtumia wakwa rĩ nĩ ara expect na tũtigĩtie thikũ ithatũ mami ndingĩhota kwamba gũka baba ona ũngĩenda njũke rĩ mũthuri wakwa rĩ nĩ ara ni requestire rũciũ handũ tũgathiĩ nĩwanyita koguo rĩrĩa wagĩa mũciĩ waku rĩu rĩ wauma wagimara umaga level ya gwathĩka ũgathiĩ level ya gũtĩĩa koguo thĩinĩ wa level ya obedience you can obey you can honor someone without obeying them igana wanyita ũhoro ũcio no andũ aingĩ matirĩ mahota gũtigithũkania ciana wĩra wacio nĩ gwathĩka ona ciana itirĩ handũ ciĩragwo itĩĩa aciari na nĩkĩo ona ciana nyingĩ nĩ ithũire aciari ao no rĩu citirĩ na option tondũ nokuo marĩikara
no one hari ukuga te no waheo option ya ati kwi maundu ungiuga goko mami gwetagirire please gwire ugiuka tondu thina moroka uroka ucoi mwanake uyu ni maria aturite ateithiririe nyina na ringi kwanza ma firstborn aria me haha tondu iko nyingi cia ma firstborn ikona mathina maingi muno na mathina mokaga ni undu wake kweria ku balance between taking care of your marriage and taking care of your parents tondu niwe mastragorire nawe muno ni ndi wagia kawira na ni marenda uthomithie ciana ingi ciothe na ti ciaku ni ciao ni ciao kumathomithia na kumahura support kuu ni kumatia no nduri na obligation ya kumathikira nduri mushara waku nduri na obligation ya gwandikira mwanyi riu no agia na mundu uretanio nawe mundu uretanio na Pastor Bull koguo my father no ahurire thimu ekuria na rumoro anjire rucio ndirakwenda mucii thaigire njoke mutumia wakwa nitukwaritie nitugatwara mwana cukuru njire baba ndikota guka nigoka rucio ni Thursday rucio ni gwikia ni Wednesday nigoka Friday tondu rucio ndarikia hau he handu hangi nguthiaga ona koguo unjitikirie ngoka Friday nake muciari ucio ndakanjie kuga ni ndirahikania ndirambia gwathwo tondu nake wake ni athagwo ndakangie aguti ni agire kureka ona ni njathwo gwakwa na ko gwake ni aregire gwathwo ri atigane na ni areke njathwo gwakwa nigetha nyoneka gwakwa ni gukugia na direction njega no menye miaka ya ciari tura ni mathikagiriria ni ngenaga muno ni turiga ni njira guthii ngacemania na vice chairman wa kuria Mioro ACK kundu gwitagwo kwa Joel Mucembe na kinjira mathaa maya ni akoragwo agithikiriria ni ngoretwo ngihurwo ni andu me kuraihu makanjia ni marathikiriria aciari mageitheke muno na mageithike no ndimere mwana waku riu tari level ya gugwathikira ari level ya gugutia ndari level ya gugwathikira level ya gugutia ngurani ni iriku iyo gwathika tuga ni you do then you ask question kuni ku gwathika ciana athikagira obey when you ugiro ni muborithi uma ngari ri ndwambagia kumuria ciuria ati kwa nini atoka ukamba kuma wamba kuma ri gukaburagia wenja niki riu na waciari kuri maigaga ciana ciao uguo na ciana ire nini no nginya ucige na gacira kau nigetha inyitira ini othori wena turarera mareto Gen Alpha ndungimutwara uguo matirenda kuigua watho githemba kiu no guo niguo thi kihana no nginya twitikire you have to negotiate with them riu na waciari no nginya metikire mwana waku riria aneneire agicoka akigia na mucii no nginya ureke mwana ucio nake riu etuagire matua ni kuga no akwa ni agugutia akwire mami ni ndaigua uguo wauga no rucio ndingihota tika kwanjia gutiga kirumia uguo kimwiraga uraikirie mutumia wanaku ucio mukaguo ni worokire gugwatha ucio ni mutumia wanaku atarakuhe gitio ataramenya niwe urihagira ciana cia school fees na ti uru na njugio ti uru na ria Ngai ateithitie na kama yoti wa guteithia ciari kurera their younger brothers and sisters that is very good no ru no nginya hagie na kindu gitagwo boundaries aya koguo ndiwe kana wanyita ngurani ya guteana na gwika atia ndanyita gwathika ni ndanyita riu ciana ni ciagire gwathika na wandu agima magire gutia ona wagia mutumia kuga ni wahikania soi gutire mutumia wiritwo no nginya agwathikagire maundu mothe mutumia agire guikaraga agigutiaga you know akenyia agasubmit na agacoka agakuona to honor your husband does not necessarily mean to obey everything he says ni kuga atiriri muthuri ucio akowe mutumia utongoragia kanitha haria mbere ri agikwira ya andu agucagio cica na kwenda guthie nawe ri wina haki ya kumwira nie ku ndigwika atia ndiguthie agigutwara kuri andu urona matire na mitugo miega na matire na miikarire miega ri wina haki ya kumwira atiriri nie ni ngwendete na ni ngutite muno no hau ndikuhota gwika atia ndiguikara haha ndikuhota ni haha wathehe umuthi I'm not comfortable with this place koguo kuu ni gutia no ni wauga ndugwathikira kiundu kiria kireka atia kirekwo hau
na no nginya arume no mamenye uguo riria wahikirie mutumia ucio ri ndokire gwaku nigetha atuike ngombo yaku na athikage uria wothe wamwira aca okire nigetha agutiage no ena haki ya gukwira atiriri nie kaundu gaka urenda wanjira tume tauni tugaikare gicagi kana we ngutige tauni nie ngaikare gicagi na warehe thina ukauga tutirona mbia cia gutuigana nie ngaikare gicagi na ciana ngutige tauni we ngugutiga niki show me the reason. I should not just obey. I should honor you. Walirie na gitio mwire my husband. I love you. Na no nego teete muno. No riu haha ri ni ndaigua ndikota. Ndariria itumi ithano. Iria ciganite. Na ni kwe cia kwa ithano. Iria ciganite ati no twote guikara tauni na turie kiria uraria. Igana twanyitanira hau. Ndanyita. Koguo andu makurane aciari. Na riu ani ho riu twoka hena andu metagwo aunties and uncles. Yes. Acio nao nio matoroketie muno. Acio nio marenjera maundu magathukia ndeto. Koguo if you are an uncle or an auntie, keep away from your brothers and sisters children affair. Ikara haraihu na maundu ma ciana cia brother yaku na sister yaku oro tiganire magikuinvite makwire uncle makwire auntie ndirenda undeithia kugia ciana kana kwa kugia ciana kwao ri it is none of your business. Yes. Tutiro kimahurira ukimeraga maundu hau gatwanyitanira niguo umenye it is none of your business. Na hau niho riu andu aingi magire kurora. Yes. Igani kuweka break kada ikaigire nyue tumaye haha joke noguo gwika atiri thina ini sawa tugikirio ndagika imwe gude tumaye aya asante good tena Pastor Ndegwa Bull na no turathie na mbere kiuria giaku ari ha 22989 yes tukorwo wina kiuria kiria wina kio tigirira ni wakiuria wona woria maundu megwikorwo mega biu tugithiaga ona njira imwe njega hatiri tundu tanganja gukuri kwa Inoro na ni mucie wa Tugina Otana. Good morning, thengio muno werathie na mbere na gututhikiriria we uratuigua wi kuria guothe uri wewe ni mutu ya nguvu sana we mundu wa bata. Kiuria giaku no giuke na ona gia tukinyira ndeto yo ni gukorwo ndeto njega twatigaria ndagika nini muno koguo ni kiuria giuke na wona giuka ikorwo gigicokio wega. Asante. Munini mama witu niokaga na thwiti narekia gutone niacoka goro agatuoya no ndigwiciria ni thwiti wia batarite tondu ona kienda no egurire itoguthima ngoro citukana ine ire ngano
Oh yes, riu hatiri undu ungi na uguthie tuguthie na mbere twacokereria na mutungatiri mutungatiri ngwiciria riu ni wakunda tumayo kidogo. Ni ndakunda tumayi. Good, ni uhoro mwega. Na riu ndi mwega. Yes, ndi tuthie na mbere tutigitie ndagika nini. Ngwiciria andu ni manyita point yo nigetha riri Niguo twikire kindu gitagwo boundaries. Yes, boundaries ni kindu kiria twitaga mihaka. Twikirire iko nigetha citu irugame kindu kimwe gitumite tugiwa ni thu ya iko citu ni kwaga mihaka. Ati andu othe ni mariukaga ni meguka gwaku at any time. Na twarikanie tukiuga ona aciari akwa ndenda moke matiagire gu surprise mutumia wakwa. Yes, mamu wanyu akaingira kana baba wanyu akaingira kana baba witu akaingira kana mamu witu akaingira. Ati imagoka to makauga ni kwa mwana wakwa ndeka atia. Guku ni mwana wanyu no riu mumenye guku ni gwakwa na muthuri wakwa, guku ni gwakwa na mutumia wakwa. Guku the brother yaku na we sister my sister no ni wega umenye undu umwe. Ati riu ndina kindu kingi ndirathondeka gitagwo marriage, gitagwo now marriage ni eciaraga family. This marriage ni riu muthuri na mutumia na twana nio maciaraga ki mathondekaga family. Ni gukiri mithemba mingi ya family no riu ira turariria muno ithuĩ tuko tugeria ni no ya marriage. People andu aria meri kihiko ni githondekaga ki muthuri na mutumia. Ngai agacoka akamurathima na twana tondu na muthuri na mutumia na matiri na twana kiu ni kihiko neo ni family. Na ndungitinda aiko na njiraga andu tariguo na aciari ndimaragiria no ukorwo urahe muiritu waku pressure kana mwanake waku pressure no ni mathire na makiaga mwana. Niguo no we uturago meraga kamukanjiara ri gutire ndari aroka no ndui ruo ruria mwana ucio arahitukira. Undu uria mwega njiraga andu nginya brothers and sisters ukaigua kama miaka agiciarwo wethio ugie na turi ukwenda kugia. Kiugo kiria kiega ni wira gia gwikira mundu ucio tiri na no turakuhoera ihinda ria Ngai riakinya no rio riega. Boundaries ni tugire tukiuga atiri mundu ni agire kumenya boundaries o mundu boundaries ciake ihana atia. Ndikana ona agicagi kuri kundu andu mekira rugitho wa Kaiafa kuria ngimekiraga wakorwo kwina rwa gate ni ruria runene rwina ena kagi kanini ga compound. Kika kwanyu no wona koguo niguo ndonaga na warikia au ningi wakora nikihena nginya murango wa kuingira table room na ni mugikirire gate hau. Ningi waikira table room ri ugithii kuruthiriria na hau kuri metaga ndeiguire kandenge etagwo MC anga Kamau anga wako ikiuga ni kuri bedroom na thiini. Ni gatariria wega na thiini niku ataririe indo nyingi muno muthuri ucio. Andu ana thiini ara twareirwo na thiini kuria twakomagira mbembe hakiri uria nakuo guthondeka ona niko kuretwo ki na thiini nikuo ni boundary yekirwo na kugutithiago na nä tutiingagira ona kanyumba karia gakoge ke one bedroom ya nyumba no mukayanio ni table room na gwa ciari na ku mutingeingire gwa ciari o uguo niguo koguo boundaries tugie na boundaries na andu metikire na wathi kundu wakora andu ni mekite mihaka heshimu hiyo mipaka. Uguo ati guku ni kwa my brother no nyige kuria ngwenda. No ndungi akorwo we waiga wakorwo ni wenda tuge wi muthuri tiga kuiga biashara ugacoka re sister yaku hau niguo we ati wina mutumia na wina sister tondu eri ni maraku sister ni arauga uyu ni my brother na twambanire turi anini nake uyu arauga ni my husband riu bara ni eka atia ungihota ri ma separate na ko ni mekuruta wira mari eri no bila ukorwo na instructions njega muno na instructions cia ugi tondu aroma 12 mwari wa 18 ri ni rauga kungihotekeka tuikanira andu othe na thayu ndikata mirore woneka ni gwikana niyo ta mirore tuoneka niyo Romans 12 verse 18 Roma 12 verse 16 tondu kia tureka andu aingi tutiragita we are not protecting each other
tutiragitanira ate verse 18 kana 16 18 irauga atia ate inyuĩ hanyu rĩ ehe kũngĩhoteka ehe geragiai gũikarania na andũ othe mwĩ thayũ. geragia no no ũrĩa ahero Yes. cia hũthũ coĩ Geragiai gũikarania na andũ othe he thayũ. nĩ waigua gũikarania na andũ arĩa gwĩ kũritũ atĩ kũngĩhoteka na bandũ kũngĩhoteka geragiai Yes. nĩguo mwĩkagĩre kĩo tu mũkageria rĩu kũgeria kũu nĩ kũiga mĩhaka Nĩguo. nĩgetha mũndũ ahote kũmenyerera ũcio ũngĩ Nĩguo. na mĩhaka ya mbere nĩkĩo ndakwĩra nĩ akorwo nĩ ũkamenya sister yakwa ngũmũiga haha tondũ nĩ wa bata brother yakwa nĩ wa bata mami nĩ wa bata mũno baba nĩ wa bata mũno muoyo no nĩ harĩa ngwĩka atĩa ngũkinyia na nĩ njĩraga andũ tiga nĩ kuona monaga ta ndĩrauga ũru kana ta ndĩratuĩka selfish ti wega gũtũra gũceraga kwa ciana ciaku ona kwa brother yaku andũ mataikarĩte makanina mĩaka kuma 7-8 tigai gũtinda mũgĩcera tiga gũcera mũno nĩgetha metĩkie ndũĩ mahota kuga nĩ ndeto ciakwa ta thomera Proverbs 25:17 Proverbs nĩ thimo 12 thimo 25 thimo 25 25 mũhari wa 17 thimo 25 mũhari wa 17 nĩgetha rĩrĩ andũ matikauge Pastor Bull we wĩna ũkarĩ nĩ maandĩko 17 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ikinya rĩaku ta nĩrĩtiga okay ikinya rĩaku nĩ ta rĩaku ta nĩrĩtĩragĩrie gũthiĩ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndakae kũnogia nĩwe agũthũre. Ikinya rĩaku ta nĩrĩtĩragĩrie gũthiĩ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndakae kũnoga nĩwe agũthũre. Niĩ nĩkĩo nyendete Bible. Bible gũtirĩ kĩndũ ĩtakoragwo na solution yakĩo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya kũrĩ andũ ũrĩa mũraraihanĩria nĩ gũtĩanaga. Tũthimũ tũtũ rĩngĩ watinda ũkĩhũragĩra nyina wa mũtumia waku atĩ ũrenda mathainwo mũkorwo mũrĩ ki. Korwo nĩ kwarĩ thimũ korwo Bible yandĩkagwo hĩndĩ ya thimũ rĩ nĩ kũngĩandĩkĩtwo ũcio nĩ Pastor Bull nĩ Bull 5 mwari wa 6 thimũ yaku ta nĩtige gũtinda ĩkĩgia mathainwo nĩtigane nake biũ thimũ yaku ta nĩtige gũtinda ĩkĩgia mathainwo kwanza nĩ njũragia atĩrĩrĩ biũ we mũrachati na iwa mathainwo we mũrachati na iwa mathainwo nginya twe emoji twa gũtheka what is that nĩkĩ kĩu ũrenda kuonania nĩkĩ kĩu ũrenda kuonania mũrerana atĩa ati tukorwo twĩ free ma tukorwo na hĩndĩ ĩyo ndirauga mũtumia kwa mũtumia nĩ mwanake na mathainwo nĩ mũirĩtu na father-in-law nĩo maratũmanĩra nginya tũ emoji ĩndiũĩ kana nĩ ũranyita ndeto ĩyo ndĩrona ikinya rĩaku ta mathomere rĩngĩ na tondũ kũrĩ andũ mahũragĩra thimũ kũnjũria nĩ hathomire nĩ wega mũigue ndikwenda ciũria icio thaa ingĩ nĩ thimo 10 na nĩ thimo 25 25 mwari wa 17 ikinya rĩaku this is boundary ikinya rĩaku rĩ ta nĩrĩtĩragĩrie gũthiĩ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndakae kũnogio nĩwe agũthũre. Haiya kumbe nginya tene andũ nĩ manogagio nĩ arĩa angĩ ĩnĩ koguo mũndũ atĩrĩria rĩ eigĩra ka boundary rĩ nĩ atĩagwo andũ nĩ mambagia gũgũtĩa rĩu maitũ ti kũmenwo menetwo nĩwe wathire mũno nĩ wathire nĩ ũtindaga mũno nginya kũhũra thimũ nyingĩ nginya andũ acio makĩnogio andũ mũndũ atanakũmena kũnogio nĩwe nĩguo akaigua nĩ aranoga tu nĩ aranoga mathainwo akanjia kuonania mwanake ũyũ ndarĩ na mũtwe mwega ũyũ ũramũtũmĩra emoji ka mũndũ gathekete nginya tũ sticker ũgatũmĩra mathainwo ga sticker you know atĩ pastor tũtiagire kũgĩa na freedom na mathainwo freedom
no nginya gä na responsibility na gä na å gä ä nake mathainä å yå rä nä å ru må no gå kombaga må rå guo ä mwana wa mwarä guo mbia atä maica ndå kä njikä ndå kä ndå mä re 5,000 hau nä å gå tå ma å thå rwo nä agå kå nyarara nä å kå nyarara ndauga andå matikaranie no ndauga andå magä na mä ha magä na mä haka må thenya wa må thä nä ngwenda atwarie må no andå metä kä re kå gä na mä haka na as a couple sit down with your partner mwä nä atä rä rä ng'ania gå kå gwacerwo rä kå rä ceragwo na njä ra ä no nĩguo andå nä o maregaga kå guithania maå ndå mangä nä maå ndå manini må no it's just a matter of sitting down twä ra nä atä rä rä ndindä na thä na sister yaku nä arathiä college no tårenda kå må he mweri na nuthu gå kå kana mweri å mwe tå må komborere kanyumba na harä a kimbo ka 2,000 kana Naikuru kana å kå kwanyu kana no ti oke atå re kå at the end of the day no agatiga må thogorania mä tå nĩguo nä ikare ihinda inini oyai tå beca banganai må thiä må mwethere kanyumba ona akä ambä rä rie må tå rä re muthenya wa ira turari na gibindio o ta giki o uguo no riu ira ni kuyaria kidogo turaragia uhoro wa mirigo iria kaingi tukuithagio iri ya family ugathi ugakora ringi mundu eguku Nairobi ni mararuta wira na cohi no mundu ucio tuindo twake tuingi tukoragwo turi twa gugiteithia andu so he madam umwe arahurire thimu haha na ararira nginya muno agitwira uria mamu wao akwire mundu munini na hari sisters niwe mukuru so the brothers aria mari akuru ri nyina akua no guthie no kwiohora meyohorire na matiamenyere twana tutu nini twathi atia so we agikioya kioya ciana akiambiriria gucirera agicirera no arakimarera mari okuria gicagi we hakiri na turia tunena nene twaroraga riu ayangi so sister yake arikia ri kuria ahikite agikimwira riu ri tondu na kou ndingihota gucariria thukuru ndioi thukuru icio njega na kou na ndire na mbia ri ukana guku ri ngucaririe wira tugikimenya kana ni tukuona mbia cia thukuru so agiuka kwi muthuri agiuka riu kuri we na kuria muthuri wake agiikaraga na magiikara na agikimwonia tauni agikimwonia riu biacara na akimukomborera nyumba na akimwonia riu nginya agitigira mundu ni aiga no acokire kumaka muno atunyitwo muthuri na sister yake no nginya angimaka tondu we ndagikoretwo agirikiria gibindi giki ndimere gutire mundu wagiriire kukuhiriria muthuri waku no kamririkanaga sister yaku ucio munini muthaka gugukira na arume ni mari thina wa kuona na tiga mundu rume wi discipline muno uteithitio ni wetwo ni Ngai utugi na gacoka gakorwo enda discipline discipline kuga ni mundu wina mitugo mirungireru muno arume aingi no marendia gukura maitho na cio ciana ici acio marauga magicagiria o kana mathina ambia kuheo 500 ambia kuheo 1,000 na mbeca ni iria kaundu ga gutuma wicirie wi mwende ungikorwo wina thina muno ngikayo ni mundu mbia he kaundu gakwenagia mundu ucio ni akwendete riu koguo ri mwiritu ucio agire kumenya agire ningi muria angijuria uria kwagire guthie awe agikorwo ngoro-ini yake no ni itua riake aikaigua aikorwo ngoro-ini yake ni ahonire no aikare thi na arekere muthuri wake na mathie na muture na mbere no aikorwo igua ngoro yake ni atihirio muno ri it will be very hard no ni ndu wa kugiririria undu ta ucio ri mundu wothe uranjigua sister yaku ono mwendete ri mwethere tubeca ni athietere mieri ingi 3 ndangikua ni gwetera mieri 3 ukomborere kanyumba ka 2,500 no gie na system njega no tiga kumurehera muthuri waku no kathia wira ukamutigira handu hariku hau kana wa murehe tiga gwitigira ati ni my sister ndio tukwaria atia no mwambie ukweli mwire my sister
this is a warning ndikanaigwe nĩ mũrarĩra mũthuri ũyũ ndikanaigue anga nĩ wĩtĩtwo handũ mũkanyue cai na ndinakwĩra ũguo tondũ nĩ ngũthũire ndakwĩra ũguo tondũ no nyende tũmenyerere itĩo citũ na itĩo cia mũciĩ ũrĩkũ na tondũ mũthuri ũyũ wakwa no ta arũme arĩa angĩ ti mũraika no akiri akũrore wone wĩ mwega na wĩ mũthaka tondũ wĩ mũnini kũngĩra na ndinakwĩra nĩ mũthuri wakwa kwa mũũru ndinakwĩra nĩ mwaganu no ndakwĩra atĩrĩ nĩgetha tũmenyanĩrĩre rĩ ndikenda gũkaigua ona ũngĩkerwo ũndũ ndikwenda gũkaigua nĩ mũthiĩte kĩ ikĩro ingĩ wanyita na ndũnamwĩra ũguo tondũ nĩ ũrenda gũcambithia mũthuri waku wamwĩra ũguo nĩgetha ũngĩgakinyanĩra nĩ ũkamwĩra atĩ na nĩ ndakire atĩa ndakwĩrĩte no haha gwĩtĩkĩra gũikara mũno na sister yaku hau andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ hau nĩ nyonanagia ndirĩ mũndũ wendete andũ na ndionania ndĩna wendo no ngamera ti kwaga wendo nĩ tondũ marriage should be protected. Yaya moka kũmandĩka nĩ marĩkia thukuru goka nĩ ũrandĩka mũirĩtu wa wĩra sister yaku kana nĩ kĩndũ ta kĩu ona rĩngĩ handũ-inĩ kana ona kũrĩa kũngĩ no nginya hagĩe na agreement ya ũrĩa gũgũikarwo tondũ ndakwĩra arũme aingĩ matirĩ cocoba cia kwĩgirĩrĩria kuona mũndũ mũthaka na rĩu kĩkairĩtu gaka goka nĩ kanini nĩ gathaka gakĩnina mĩeri 6 no nako karamenyerete gũikara na kũrĩa Coveti na kũu Nyahururu rĩ kana Mũrang'a na kũrĩa irĩma-inĩ na kũrĩa Mĩoro na kũu rĩ gakĩnina ihinda nĩ gacanũka kahana nyanya ya iganjo na kambia kuonio mbeca nĩ mũthuri ũyũ waku rĩ hakiri mbeca nĩ irĩ ngoma itũmaga mũndũ ahane ta agũrũka so angĩkorwo nĩ megũthiĩ kwendanĩra na kũu rĩ nĩ hao no rĩu angĩkorwo nĩwe wamũrehe hau rĩ mũrehe kwa ihinda reke athiĩ establish no ũndũ ũngĩ. That is what I usually tell people. Reke mũndũ ũcio waku sister yaku athiĩ atuĩke established mwena ũcio nĩgetha protect kĩkĩ iko yaku tondũ niĩ ndisupportaga waganu kana ũmbani no nĩ kaba ũiguage mũthuri waku araonirwo na mũndũ ũngĩ na kũu ũkĩra ũiguage nĩ sister yaku ĩrĩa mũciaranĩirwo you know even you don't ndũngĩmenya kũrĩa harĩa ũngĩambĩrĩria ndeto icio na nĩcio andũ aingĩ mekorete thĩinĩ wacio nĩguo koguo ũmũthĩ tũkwaragĩria ũhoro wa mĩhaka ya aciari twauga mũciari atĩo no ndagathĩkĩrwo wagimara maũndũ mothe no wage kũmwathĩkĩra no ũmwĩre ndigũgwathĩkĩra na gĩtĩo like ndĩrenda mwarĩ wa nyũkwa kana brother yaku oke mũikarage nake aca mami ndingĩhota nĩguo ndĩrenda kazini yaku tondũ nĩ mami mũkũrũ kazini ũyũ tondũ woka gĩcegere twana nĩ ũroka ũikarĩte wega rĩ mũthiĩ nake na kũu mũkoragwo Nairobi kana kũrĩa kũngĩ aca mami nĩ kũbanga ngĩe na mũbango mwega nĩ ngũkwĩra that is how it should be. All right. Au nĩ hega. Good. Heke ũndũ ũngĩongerera nĩ ũndũ wa mathaa mũtungatĩri tũkĩrĩkĩrĩria. Ngũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa kĩhiko ithuĩ enyewe kana mũthuri na mũtumia andũ arĩa mendana nĩo mangĩhota protect mũndũ amenyerere ũcio ũngĩ. Mũtumia amenyerere mũthuri wake na mũthuri amenyerere mũtumia wake nĩguo tondũ we mũthuri you are the protector nĩwe kũmenyerera mũtumia ũcio waku nĩguo no tige nĩ wamũtĩithia na ndĩmeraga teithagia mũthuri waku harĩ andũ anyu teithagia mũtumia waku harĩ andũ anyu ndũkanetĩkĩre mũikare thĩ warĩrĩrie mũthuri waku na family yanyu ũgĩgakinya mũthuri ũcio no nginya arĩrĩrio mwarĩrĩrie na mũndũ ũngĩ no ti andũ anyu ndakũria rĩrĩa rĩothe na andũ aya manyitage wega rĩrĩa rĩothe ũkarĩrĩria mũthuri waku na andũ anyu na rĩrĩa thĩna ũcio ũgathira we nĩ ũkohera mũthuri waku no andũ anyu matikamohera for example
ukore muthuri waku na message ukore message funny we did not have time to speak about ni tukari horo wa thimu na internet na social media hindi wenge ugikati munyita ukore no wamunyita to message kana to fisha twa urathoni kana no wamunyita no wamenya arari kundu ugikera mamu wanyu kana sister yaku we no ohere muthuri ucio no andu anyu mari turamonaga igigi kibara mari kira gitesaga mwari wa maito so what should you do you wethe mundu wi haraihu hanini ungishare nake aguteithie mamu wanyu na fanyi magigakuria ri we menya uri oka Kristo orocio no ungigakinya ni gwakinya haria muico biu ni kwaritu hana kware mari we ndio no ukinya ukumera maundu mangi tondu he maundu ungimera ukarigo wikate ho protect your husband protect your wife above all cover them with the prayers good nikyo tuhoyaga haha tuoka tondu handu agutukurumirira mundu ucio muno kubira-ini na kiri kamenyagira guturia maru we uranjigwa waini wo muthi kamenyera guturia maru keraga Ngai mwathani tondu no wi ngoro yakwa ukandoragira mundu uyu no ndo wa mwisho thiini wa kiiko giothe as you protect others protect your peace ndukanetikire ukanengera safi yaku ya thayo na gikeno muthuri waku ka mutumia waku ati murakaru we murakaru tondu ri arainuka na turaria thaa kenda riu ndungiona toro ne I know you love that person and you are caring no asia kwethera thayo waku na gikeno giaku pole pole nigetha mundu ahena akirie nakio niguo ungikaga ri ni wakiaga ni ugakiaga gya kuhena kuguo ugena gikeno giaku na thayo waku na uge Ngai mbere Ngai akorwo ni wotokorete thini wa family yo. God bless you so much. Amen. Asante sana. Thank you muno mutungatiri. Ngukuhe o ndagika cigana ona o igiri tu nigetha kanitha ni njui no urathie na mbere na kumiaka no uthiite wega biu no turathie na mbere na gutwarithia wira niguo na tugateya Ngai muno wa mbere njokie ngatho ni mundu wothe wanaigua na akenda utungata wakwa niguo na akenda kurugama nani by the way ya Friday twina kesha Friday twina kesha nene muno yes oharu iro bypass niguo mundu angithii kuria social media ethe Ndegwa Bull Kenya ni ukunyona na no nyandikire message kou niguo na rio mweri 5 wa 10 turamita special giving day tondu twenda gwakira ciana irathi ciao ni ndira twana tuingi muno tukari mwe tugathama kanitha tondu rimwe ina kirathi kimwe na ni kwira twana tunini na teenagers na ndenda kumagayania niguo koguo mundu wothe urajigwa hau na wendete utungata uria njukaga naguo haha ni ndathi na mbere kumuikurira murango ucio kumania na guthii nginya mweri 5 ni gakori Sunday ya mwisho mweri wa 10 ati no tuheane indo citu mabati maitu thimiti cuma nigetha tuhote gwakira ciana icio niguo na nikionaga andu muthenya wa Thursday au kanitha-ini yes we ungienda kunjariria ona ringi no wende guka kesha Friday namba yakwa ya thimu ni no 0721 151 743 0721 151 743 hiyo namba no ujaririe nayo nginya WhatsApp ini ona gwiko wija wa Kenya 0721 151 743 kai witu atoria murathimite aria mwina micii tuhoere micii itu niguo iruhata kurugama na ikorwo na thayo na gikeno na ni njui Ngai witu ni aguturathima na gutuika wega ndimwire ni mwendete thank you nera masapotaga kana mapati na kana ithuĩ wĩra-inĩ wa Ngai Ngai witu no turamũrathimĩte amen ndukireke hoe nigetha ndĩkie yes no guo gwika ni ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ owe mwathani utahoyaga na utakombaga nigetha ũtũteithie kĩrĩa gĩothe tũbatarĩte niwe wĩna kĩo Ngai thayo witũ gĩkeno gitũ irathimo citũ ũtonga witũ niwe wĩna cio Ngai ona family iria mwathani itarĩ na thayo mwanake ũtarĩ na thayo mũthuri ũtarĩ na thayo we niwe wĩna thayo wa andũ aku Jehova Ngai ndagũtĩĩa ndauga nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo ona rĩngĩrokumio ndagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mũheani wĩ mũtugi wahũnirie ciana cia Isiraeli mwathani ũkĩmahe nyama ona ũtarĩ na mbucĩri mwathani ũkĩmahe iria ũkĩmahe kĩrĩa gĩothe mabatara me werũ-inĩ na nĩ wahotire kũmaprovaidĩra tondũ wĩ Ngai ũprovidaga na njĩra ya miujiza nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwauga nĩ wega ĩngĩ nĩ mĩtambo ya Inoro
uku ngai tukaga mathaa maya motu tukania na ngoro cia thĩ ikahona na ikagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro tũgũcokeria ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa cohi onake mũrathime no mwĩke wega nake mũthikĩria ũyũ witũ ũyũ wĩikaraga haha agathikĩrĩria ngoro yake ĩna kĩĩrĩgĩrĩro ũromũririkana Jehova Ngai ũyũ wĩririe kũgĩa na kĩhiko ũromũhe ũyũ gĩake kĩrorete kũgwa Jehova Ngai ũrothondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra kũrĩa andũ marĩ arwaru ũmahonie ũyũ gĩake gĩa ndo ya kwambĩrĩria na ũromũteithia ndagũcokeria Ngai ndagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wee nĩ ũteithagia andũ aku rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩngĩrokumio thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo arĩa mothani marahĩtũkĩra maũndũ maritũ ũromaiguĩra na ũromateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetĩkia amen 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 ndĩtĩkĩria tu ngiumagara heane pole kũrĩ mũtungatĩri mũrata wakwa wetagwo Frozi na nĩ matigirwo nĩ baba wao pole sana na mathiko nĩ Friday kũrĩa Goveti nĩ ngakorwo ngĩthikwo mũthenya wa Friday njoke rĩu hwainĩ ngĩũke tũgĩkorwo na kesha nene mũno koguo arĩa mangĩenda gũgĩũka kesha itũ me karibu mũno asante sana ona we ndũkĩrĩ karibu mũno thengio mũno nĩ ngarora cedio yakwa nyone nĩ atĩa nĩ njũĩ nĩ gĩthaa gĩaku kĩa wĩra ũrĩkagio rũcinĩ no atirĩ thĩna inyuĩ mwe hau nĩ njũĩ nĩ mũkandirikana na mahoya bisa mbarikiwe sana thank you na mwe na usiku mwema amen tumeshukuru sana have a good day sir thank you asante good rece tu manake tago Pastor Ndegwa Bull na nĩ wocio tukiuma nake rĩu thaa ici nĩ thaa 9 ĩna ndagĩka cigana thaa ici ĩna ndagĩka 17 na maũndũ nĩ mega ndĩona me mega view thank you mũno werathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria asante sana na asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũkĩrĩ na nĩ ũhoro mwega nĩ ndakena nĩ tondũ waku ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria asante sana kũrĩa gwa 22989 na ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega yes ũngĩtĩkĩra tukũnjarĩria harĩa nĩ ngũkuona na harĩa ha 22989 na maũndũ megũgĩkorwo me sawa sawa. Thank you very much. Ndona mũthuri ũgwĩtwo Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico nĩmemuona na mitambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ arahũkire anjĩra mũtungatĩri ũcio nĩ arĩ ciugo njega mũno very nice. Thank you very much. Yes, na rĩu rĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini na ũnjĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro kidogo nĩ tondũ mathaa namo ndĩrona nĩ magĩthiangĩte tũikĩrie oro kidogo gunde tũmaĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Rũrũ nĩ rwa ndagĩtarĩ mwenyewe tagwo Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico rwĩmbo rwĩtagwo mwathani wakwa rwĩmbo rwega mũno na akĩgeithĩkia arĩ o harĩa arĩ njũĩ nĩ aratwamũkĩra wega salimike sana amenya akiarahũkaga o gatene salimike sana. Thaa 9 na ndagĩka 18. Good morning. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia nĩ ndakũhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩ twagũthaitha baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Ho nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩ ndakũhoya mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithĩngĩthĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro
wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mathĩna no tunyani nĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcabanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre ngoro-inĩ citũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩ ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ucio tumwitaga mundu gwitwo Dr. Paul Mwangi wa Gibico, rwimbo rwitagwo Mwathani wakwa, rwimbo rwega muno ruru rwatukinyiria wega thaa ici ngirora thaa yakwa ni thaa 9:22 na no turathie wega biu thengiu muno niwe uragithie na mbere na gutwamukira wi kuria guothe uri. Kiroko giki ni kiega na Ngai ni eguthia gitwikaga maundu mega, everything itakuwa sawa ni tondu wa Ngai, etagwo Ngai ni tondu niwe turoraga maundu-ini mari mothe, athia agitwikaga wega, agathia giturathimaga athia gituheaga kiria aona kiagirire na ni wega. Ni ngukorwo ngioya thimu yaku nigetha twarahurane oro riu gukongea thimu yaku nigetha twarahurane ndagika itakiri kuraya, no ngwenda wambe witikire kuingira kuria gwa 22989. Ungiingira kuria gwa 22989 uthie unjaririe unjira ni watuthikiriria, ntashukuru sana. Kuria gwa 22989 mundu gwitwo Tito wa Cai wa marigitie mitambo-ini muno aja ni arahukirio gatene na muthuri uyu ni muthuri mwega na akigeithike muno angeitherie nginya mundu gwitwo Kanyeki Kanyeki wa thabibu ri na kihinga wa itunguru, andu acio othe ni ngukena ingĩigua magĩgeithio, nitafurahia sana. Oh yes, 22989 0722-989 ni ngukorwo ngioya thimu yaku oro riu nigetha maundu mothe magikome sawa. Kiria ni ngikuria ni witikire kwarahuka. Riu mathaa ni mega ma gukorwo githie gucaria indo, mathaa riu ni mega no korwo ugithie gucaria indo ciaku nake Ngai akorwo muthenya wa umuthi niguo abangite gukorwo ni gukurathima itondu nake Ngai agika o kuringana na uria we mwenyewe endete. Koguo ni wega warahukio tene, kwarahuka tene ni kwega muno. Kwiragwo nyoni iria yarahukaga tene ri niyo cemanagia na kigunyo kiria kiega biu. Koguo ungigikoma ningi ukome gukoma riu ni ugukorwo utakiri handu hega, no ni wega gukiarahuka tene
na gwikorwo githie shughuli ciaku tene ni tondu ona ningi riwa ritari rirakinya iguru wega ri koragwo wina grace ya Jehova na njira njega muno hotaga gwika tu maundu twaku na njira imwe njega. Oh yes, 0722 720. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gukigĩa ngũĩ magĩikio korokoro ũtukũ ũcio makĩhoya makĩinagĩra Ngai mĩnyororo ĩkĩregera nayo mĩrango ĩkĩhingũka. Ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre kwenda Baba ngũgocagĩre kundĩtũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani. Watigana kwenyenya ona manyarirwo mũno nĩmoĩ no ũgũka Ngai wĩonanie na hinya mũingĩ marĩ o kuo korokoro matingĩagirĩrĩkire gũkũgoca mũno metereire wĩonanie na hinya mũingĩ Ngai. Ona rĩrĩa ndĩ korokoro-inĩ ya mũtũrĩre kwenda Baba ngũgocagĩre kundĩtũĩ mũtugo waku nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani nĩkunanga mĩnyororo na kũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yothe ĩhingĩtwo Ngai gatuĩkania ndĩ mũhotani. Thingithia mĩthingi yothe Ngai regeria mĩnyororo yothe yunikange makayeboshikayerera boshakandĩkĩrĩbociakana mũtugo waku Ngai nĩguo mwĩhoko wakwa ndirabatara kuona ciama na mũriro nĩguo ngũgoce kwenda ngũgocagĩre ona ndĩ ruo-inĩ rũrũ kĩrĩma kĩaneneha mũno
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ
uguo redio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
gũtungataga niĩ nĩndekũndũre gwake Ngai nĩnjũĩ kũrĩa ndutĩte Ngai ona kũngĩũma gũtikaga magetha Ngai ona kũngĩũma gũtikaga magetha Oh yes, kwa Ngai ona kũngĩũma gũtikaga magetha. Rwĩmbo rũu nĩ rwa mũirĩtu kana madamu wĩtagwo Njoki Masi, rwĩmbo rwega, rwĩmbo very nice. Atĩ ndũria kuo mwathani. Hũndũ wa gĩthikĩrĩria rwĩmbo nginya onawe ũkaigua very nice, ũkaigua wega vio ũkaigua very nice. Helen Mama Ignatius, karibu sana, good morning. Nĩ warahũkire oro wega ndakuona kuo, ũranjĩra nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka na nĩ ũhoro mwega, thank you very much. Helen Mama Ignatius arauga ndani yake kabisa. Nĩ ndona mheshimiwa gwĩtwo Muigai wa Wangari mitambo-inĩ mũno Muigai ekondani kabisa, raja nĩ mũgeithĩrie andũ ake a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ahero wa Nyororo, Mairo 10, Mũtukanio, kũndũ gũgwĩtwo Kampala na andũ etagwo Barasta na Nairobi area. Jeshi ĩyo yothe nderwo ndĩmĩgeithie mheshimiwa gwĩtwo Muigai. Asante sana, thank you very much. Thengio nĩ ndamuona Mũgabide ni wa Gacarage ya Kinyona arajire mitambo-inĩ mũno ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Mama Wangeshi mitambo-inĩ mũno. Pastor Gativa ndakuona onawe, thank you very much. We Pastor Gativa nĩ ũreta Mama Wangeshi? Pastor Gativa gutetera Pastor Gativa nĩ ũndũ mũritũ mũno. Kanyingi wa 100 geithĩka mũno ndakuona. Asante na good morning. Reke njigue na warahũkĩte harĩa ha 0722 aya ĩyo anga nĩ yarehe thĩna. Rĩu nĩ kĩũru na thimũ ĩno nini chida na hii simu yangu bwana, iko na chida namna gani? No nĩ gũikara ĩkĩroragwo. Hello Inoro. Hello Gote ni moja ni shohi. Kwerwo atĩa Nyonjoro? Wewe na orue. Nyonjoro no kwega. Karibu sana. Kabisa huko ni kwega wega tawega. Reke mara huyo ujira hule mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo, mũndũ gwĩtwo Pastor Gatiba, mũndũ ũyũ gwĩtwo Rico watu ana wa Kamano, Mzee Mwangi Njogo. Mũndũ ũngĩ nake ũkũĩte Njoroge wake huyo, na mũndũ gwĩtwo Itha wa Gaceria Magogo, na mũndũ gwĩtwo Njoroge Mũgatũndũrĩ. Aikari harĩa uruku harĩa Gathanjĩ Ndũrũri ndaragwa yothe matindie wega na marathimwo nĩ Jehova. Thengiũ mũno wa Matũngũrũ kabisa, wa Matũngũrũ of Nyonjoro. Thengiũ mũno wa Matũngũrũ wa Nyonjoro. Thengiũ ndakuona mũnene na no tũragĩthiĩ wega. Nĩ warahũkire we 0722 720. Ndenda kũigua warahũkĩte atĩa, ndenda gũkũigua ũrĩa warahũkĩte, na ningĩ ndenda kũigua ũka namna gani kũrĩa gwa 22989. Ndona andũ aingĩ mũno nĩ ngũkorwo ngĩcirora ndũmĩrĩri cianyu hau. Hello Inoro. Atĩa mũnene? Nĩ kwega, we ũhana atĩa? Gũtirĩ ndakĩigua mũthuri ũcio wa Nyonjoro ĩ. Tito wa Caina wa thĩinĩ wa Gĩthĩga na Mwangi Ndawa ĩ. Tito wa Gaceri na Mũkũrima wa Mũrũngarũ na mũrũ wĩtagwo Kamano wa Kĩrere na Mwangi Njogo rĩ. Yes. Andũ acio othe na Maina wa Magũ na Paul Ngũgĩ rĩ. Na rĩu watana matikĩarahũke wega. Thank you. Asante, mũthenya mwega, thank you. Aya 0722 200 720 0722 200 720. We nĩ warahũkire? Angĩkorwo nĩ warahũkĩte njĩra, angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka nĩ wega amenya mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai mta iria. Tito kũrathiĩ atĩa? Kwara mũno ĩ. Kinya Marigiti kuhana atĩa? Marigiti nĩ kwega gũkũ kwĩna thayũ no kario karenda kwara thaa ici nĩ karenda kwara thaa ici nĩguo twarigwo ta makaa kana nĩguo ũtarona wega mũthuri no Cornelio nĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa nĩ ũrahĩngĩcithania aca nĩguo ndĩkĩrĩ njababa witũ
Aya itakanyekia confirm kanyeki umwire a confirm tondu riri na kihinga itunguru ri nä me gå kå he å horo å cio nä megwä kä ra wira ona ithuä tåmakä te må no kabisa urenda twarahå re å rä u rä reke twarahå re wagaceri wa magogo ä njorogo wa kä huyo rä yes wakamano wa kä re na buranja wa kikopä rä Pasta Gatiba ndaigua gå thoria nä aranjogotha Wanginda aranjagia menge rä rä u wa injini ya porogå wa kä bao-inä rä othe nginya mä wa må rå ngarå pita gä thä na wangä wa gä thä ga na atakwo othe rä yes matigä tindie na baba witå thengio må no må no tito no kä gä na ihinda rĩega o ndå mwe thank you sawa oh yes so cio tå mwä taga tito wa cai wa kå rä a kå ndå gå gwä two marigiti na maå ndå nä mega no tå rathiä tå thiä te reke njigue rä u nå å yå ngä hello Inoro Coi kå rathiä atä a må nene gå kå gwä tagwo Subukia na ndä tagwo Paulo mä thamo karibu sana Paulo marahå re maikie kuo nyanjie na må ndå å gwä two afuraji wa marä marä kä kopä na machokiuga Subukia Honorable Ashuka mama Laikipia Mwangi Dawa Dr. Steveni Gaba Dr. Mwaka Sauza Mwoka Joro aikari othe agũkia matongoretio nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Kanyoro rĩ matigaikara mĩtambo-inĩ kabisa thank you very much oh yes rĩu thaa ici ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka cigana tũtigĩtie ndagĩka inyanya ũguo yes rĩu thutha wa rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ gũka tũgĩkiugaga ũhoro ithiwe lundu kililuo tulagia mundu na maithori kunyaririkana gutheko onaga ngai tagutigire imumunyagwo ciaku ikiragwo mundu uyu nonga alumilo wenda unjerere mamenye witagwo ngai mwioneri uyu we lundu kilitwikia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage na igũrũ rĩamo mũtũtwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mũndũ nĩũĩ nĩendete wega niĩ njire nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai atũmĩte ndogo na andũ ĩrĩa itakũmenyete wega hĩndĩ ĩyo ndatuire Babĩloni nĩgetha nyone kĩndũ nĩingĩrĩa wendo waku ũkĩnduta kuoyo kĩnjiga rũru-inĩ rwaku wamenyana nawe ũkĩnjĩra atĩ ikũmbĩ rĩaku rĩiyũire bũthi ũyũ wĩ rundu nĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage na igũrũ rĩamo mũtũtwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mũndũ nĩũĩ nĩendete wega niĩ njire nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai rĩrĩa mũtumia kũnyarirwo nĩ ruo rwa kũheo mwana koragwo arĩ na kĩeha kĩingĩ tondũ ihinda rĩa ruo nĩ ikinyu aheo mwana nĩakenaga kinya ruo rũkariganĩra maruo marĩa tũgeragĩra marĩtũma mariganĩra ũyũ wĩ rundu nĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage na
nyonaga lungu-inĩ rwaku ona mathĩna marĩa nyonaga Ngai nĩoĩ mũigana wamo wĩkaga wa mwena ũyũ wakwa kahũrana na njĩki ũru ũgocage Mũrungu mwega ndĩciranĩro-inĩ ciaku ũyũ werũ ndũngĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai ũhona makũmbĩ cia ngora ihane nayo igũrũ rĩamo mũtũtwarĩgithĩtiwe Ngai we wonaga hinyaru wa mũndũ nĩũĩ nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩwe wĩ Ngai mamwĩtĩkĩtie rekio nĩ kũnyonia mahoya nĩguo twaranagĩrie nawe njĩtĩkĩtie nokona wega niĩ ndĩo muoyo-inĩ ũyũ nĩũndũ wa Roho Mũtheru mwĩhoko wakwa ũkongerereka ũyũ werũ ndũngĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai ũhona makũmbĩ cia ngora ihane na igũrũ rĩamo mũtũtwarĩgithĩtiwe Ngai we wonaga hinyaru wa mũndũ nĩũĩ nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩwe wĩ Ngai ũyũ werũ ndũngĩrĩtuĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai ũhona makũmbĩ cia ngora ihane na igũrũ rĩamo mũtũtwarĩgithĩtiwe Ngai we wonaga hinyaru wa mũndũ nĩũĩ nĩandĩte wega niĩ njĩra nĩkũmenya atĩwe wĩ Ngai rwĩmbo rũu rĩ nĩ ũkũgucagucia kamero kau kidogo tũtikũruta wĩra gĩthemba kĩu gĩthemba kĩrĩa Jeff ekaga ũguo tiko gaka kamero arariria kũrĩa waragĩria oro kũu mũndũ akaigua ta wĩ mũtũngi-inĩ aca tũtikwenda ũguo mũndũ akarigwo kaĩ macini cia Inoro kaĩ macini icio ihana atĩa no gũkĩkuhĩrĩria oro ũguo rĩu rĩ ũrĩa ũkuo wega ndio kũndi na ũru yes we ũhana atĩa ndĩ chonjo gũkena gũkuona na ngacokia ngatho kwĩ Ngai rĩu ngũkwĩra rwĩmbo rũrũ rĩ rwĩtagwo ũyũ werũ nĩ rwa kanda ĩtagwo Thuo wa Chege rwĩmbo rũu ndathakĩra rĩrĩ mũndũ wothe ũraigua werũ-inĩ nĩ kahinda tũiguaga biũ biũ we are in the wilderness ũkaigua biũ maũndũ mo nĩ mathire nĩ manyitanire mĩaka ĩno 40 ĩgathira rĩ ũkaigua biũ na nĩ rĩngĩ ũra no thikũ 5 kana 4 no ũraigua icio thikũ ũrĩa cihana na ruo rũrĩa ciakũrehera ũkaigua rwĩ rũingĩ mũno so rwĩmbo rũu rũkinyĩre mũndũ wothe ũragerera kahinda rĩu kau nĩguo Ngai akũmĩrĩrie ameni we ũmenye werũ-inĩ ndũtũragwo na Ngai no egũka nĩ egũkũruta ihinda rĩake rĩakinya rĩ nĩ egũka gwĩke wega nĩguo niĩ ndigũciana iguongerera kiugo kĩngĩ tondũ ingĩongerera rĩ githĩ ndũkuona nĩ ngũkorwo ngĩruta material he tabarĩra ĩhũranĩire yathererũka githĩ ndũkuona so we mũcogothi ndwendo kuona aiko nginya gũtirĩ kũratiga gũkorwo na nduma nacio nĩambĩrĩrie gũcogothana rĩ aca ndinacogotha nĩ kuga ndauga atĩrĩrĩ ĩgũkinya mathaa ma mĩaraho tabarĩra ĩyo rĩ nĩwe ndũngĩmenya hinya wayo we ndũngĩmenya hinya wayo kaingĩ ngĩthiĩ rĩu tondũ nĩ ngĩthiaga ngĩgũthikagĩrĩria rĩ ũkĩinũka katarĩ ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa ahoya nginya rĩu mũthenya waku nĩ wakorwo wĩ mũthenya mũtheũku tukarathimwo tũrĩ hamwe tukarathimwo coka ũgatũrehera mahoya ma tungatĩri
Lucio ni ungenagia no uria tu njitigagira gutinda ngikwira to nae ni ngiui no wigane ngumo cia gukinyira Ngai no asa kaida hanire mwari wa Karuiro wana rumori mweri na Jomo siri we andu aria turaikarania nao guku ri ni andu amwe maratuma witigire nginya aria angi karibu sana. Thank you muno Shohi. No kigia na show njega. Asante. Ngai agwike wega na thie na mbere na gukurathima. Amen. Na wainuka ri ugeithirie kairitu karia. Ni ngugeithia Miss Wangeci. Mrs Wangeci na he mundu rajogotha witawa Gatiba. Gatiba ni ajogotha. Aratwetira baby shower. Asa. Ni gucogotha riu kuri urona riu guku ni gucogotha. Jikarite haho uguo anyandikira atiriri tuma nderetini heru Mrs Wangeci ugiwa mundu ucio ti gucogotha niki Mrs Wangeci gwine bebe sawa dikiui ka ni wera mugia ka ni atia Mrs Wangeci of all the things of all other names mundu ucio ndukuona ni ucogothi ni ucogothi wa hali ya juu na tukumwikaria thi uvatara kwaririo ucio na ndavatara atiki haure tutikumuohera no kwaririo karibu sana Wakarura. Good morning. Yes, good morning. Good morning. Yes, riu ri mwikaribu sana mugia na ihinda riega muthenya uyu wa umuthi Ngai amwike wega muthikiriria na amutongorie kiria giothe mwihoya aiko ni kiagiriire ri Ngai ni ekumuhe. Amen. No aikorwo ningi ni ekuona niki kumuthukia ri egwika wendi wake niguo. Yes. Thank you Shohi nayo ya gutongorie niguo. Thank you ndu wa show njega. Amen. Thank you. Ya kurathime no geithanie muno kuri ngumageithia the girls. All of them are girls. All of them ndauga girls. All of them. Yes. Riu hatikiri ati uhoro ungi niguo. Riu mukigia na siku njema na Ngai amwende na mwike wega. Tuonane na muthikiriria muthenya wa rucio ni undu wa Ngai. Have a good day. Wabire indo ciothe ugitigirira ni ciagirira thindi ari uria yatarie na ndiare na kindu ugiathana Ngai kiria gutare gukigia hinya waku ni ugegagia ciĩko ciaku nĩ ciakũgegania gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Ngai we wathĩkagĩrwo nĩ Roho na makũmbĩ Jesũ gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai nĩma mũthenya mahotekekaga nĩwe rĩmwe nĩ twĩhokaga hinya na ũũgĩ witũ twĩna matanya maingĩ mĩtũrĩre itũ nĩ kwagĩra tũkariganĩrwo we nĩwe ũtũkinyĩtie hau Ngai tũhagĩre na ũtuonie njĩra tũnyite guoko tũtare nawe tũtiĩhota gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Ngai we wathĩkagĩrwo nĩ Roho na makũmbĩ Jesũ gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai nĩma mũthenya mahotekekaga nĩwe nĩma ciĩko ciaku nĩ ciakũgegania
anja ihone mĩrimũ yothe gũtirĩ ũtahonagia ona ngoro citũ we mũrigiti wacio Jehova Rafa nĩrĩo rĩtwa rĩaku ciĩko ciaku nĩ cia kũgegania gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Ngai we wathĩkagĩrwo nĩ roho na makombe gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai mothe nĩmahotekekaga nĩwe gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Ngai Jesu we wathĩkagĩrwo nĩ roho na makombe gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai mothe nĩmahotekekaga nĩwe mwite Stella Wangari na arauma hau na rwĩmbo rwega atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai na nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai witũ nĩngũririkana ciugo Daudi aririe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro akiuga atĩ na akĩra mwathani atuĩke wa kũmũmũrĩkagĩra njĩra ciake amũmũrĩkagĩre na amuonagie makinya marĩa agĩrĩire kũgerera amuonie njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũgerera na rĩrĩa atuĩka wa gũthĩnĩka mũno Ngai agoka akahoreria ngoro yake ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ndangĩremwo nĩ kũhoreria ngoro ĩyo yaku Ngai ndangĩremwo nĩ kũhoreria ngoro ĩyo yaku ĩna ruo ĩna maithori Ngai ndangĩremwo nĩ kũmĩhoreria na Ngai ndangĩremwo nĩ gũgũcenjeria situation ĩyo rũcinĩ rwega ĩkũritũhĩire na ĩtũmĩte ũgĩe na nganja mũno na maũndũ matiganĩte mathĩna macio maratũma wage toro na wage thayũ Ngai witũ arĩ na hinya wa kũhota kũmacenjia tondũ nĩma gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai witũ reke twambararie rĩtwa rĩake na tũkĩmũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkauga nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩroko gĩkĩngĩ tukauga nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrathimwo tondũ nĩ matũrĩ andũ arathime kuga atĩ nĩ tuona tarĩki 10 mweri ũyũ wa kenda mwaka ũyũ wa 2025 ithuĩ tũrĩ andũ arathime reke tũgoce rĩtwa rĩa mwathani reke twambararie rĩtwa rĩake na tũnua twitũ reke tũmũinĩre nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmwambararia tondũ nĩ Ngai mwega nĩwe rĩũrĩro ritũ na nĩwe ngo itũ nĩkĩo tũkinyĩte haha tũkinyĩte karibu sana gũkũ nĩ Inooro FM ithaa rĩu nĩ rĩathererũka kũrĩa tũrauga maũndũ mothe Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ mũhotani wa bara kũrĩa tũrauga atĩ nĩ acenjagĩria andũ aingĩ mũno mũno na anatũcenjeria rũgano anatũcenjeria mariboti agatũma mariboti magakorwo marĩ mariboti merũ agakwerũhĩria mũtũrĩre waku na agakwerũhĩria rũcinĩ rwaku ta mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ magũtirĩ ũndũ ũkoragwo rĩkĩrĩma mbere ya Ngai witũ karibu sana nĩ ũndũ wathererũka mathaa maya merĩ ngĩrora thaa yakwa ĩramenyithia rĩu nĩ thaa 10 na ndagĩka 4 niĩ kĩroko kĩega ngĩtwo Wanjirũ wa Fausto na ngambararia rĩtwa rĩa mwathani harĩa hothe ũrĩ Bwana asifiwe karibu sana ithaa ritũ rĩa mbere na ithaa ritũ rĩa kerĩ tũgĩthererũka wega ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday. Oh yes, a very good morning kuri muthikiriria wa Inooro haria hothe ukiri tugaga nĩ kĩrathimo kuona mũthenya ũngĩ mwerũ nĩ kĩrathimo gũkorwo atĩ Ngai nĩatũnengereria kanya kangĩ ga gũkorwo tũgĩcemania niĩ nawe oro ũndũ ũmwe na Wanjirũ na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩhoto gĩa gũkĩra Ngai witũ nĩ thengio nĩ njũĩ maũndũ no makorwo marĩ maingĩ mũno makĩria nĩ njũĩ mũrigo no ũkorwo wĩ mũnene mũno makĩria ona nĩ njũĩ mabataro maku no makorwo marĩ maingĩ mũno mũno makĩria no matikaingĩha makĩrie hinya wa Ngai matikaingĩha matũme Ngai anyihanyihirwo nĩ ũhoti wake na koguo rũcinĩ rũrũ rwega ũndũ ũcio ũragũtanga rũcinĩ rũrũ rwega ũndũ ũcio kwagithĩtie toro rũcinĩ rũrũ rwega ũndũ ũcio ũrakũhagũra tũnengere kwĩ Ngai witũ aigĩterehe imĩrigo yanyu ĩrĩa mĩritũ na niĩ nĩngũtuĩka wa kũmũhũmũkia thĩinĩ wa Kristo Jesu karibu sana niĩ njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ na ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere tũkenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkũheaga we mũthikĩrĩria witũ ikanya ithaa rĩrĩ rĩa mbere
ukorwo kinyitana na ithue na gukorwo ugitutereba wega thiini wa kiugo ndagika onini tu ya kumiriria muthikiriria witu na makiria tugakuhe ihinda nginya ria gukorwo gitutongoria thiini wa mahoya tugakuririkania gutwariria gwitu na kana gukorwo gituma ndumiriri ni SMS ya 22989 ngai witu akurathime na gwike wega toni ndiramenya atiriri ati waigira kuria WhatsApp number ya 0722 200 ona kwa ni ukuhota gutuma ndumiriri yaku twakinya kwaraniria na thimo ni tukwaraniria na ni undu wa undu ucio reke tugoceritwa aria mwathani guku Inoro FM shesheni hakuhe nawe rwimbo ruria rurathimaga ngoro yaku angikorwo hena rwimbo rukurathima muthenya wa rugutwika rwa kurathima muthenya waku no utu request na ithin tugukorwo tugiguthakira wega ata wega ndio na murata witagwo Simon Njihia hariria ni undu wa kuingira kiharo na rwimbo rwega kiriro na kuria mitandaoni ni wega kuria mitandaoni ukahota gukorwo gitwamukira wega kugerera Facebook ni Inoro FM odome na YouTube ni Inoro FM. Karibu sana Simon Njihia rwimbo rwega kiriro wandereruka wiki yotikai sanduru shini gwathereruka gukwara hora utahana yawa kuthaitha gomuhekahe kimuhekana geto Samueli Asiweke uti kayoke marahukaru shinetene nirenganira koinera karwimbo uhesharonyuga wiki hoti sandu ni kuinge shiraniro tahana ninyara litu tahana bidego wanga igoko na ineriaku akiguthaitha na maithori kimuikwa ukimuhe Samueli Sawa
Thank you. Atinema gotire kinya hwaini utaigwite ihoya riakwa. Na mundu uria wetikitie ahana ta muthamaki uria wetagwo Hezekia uria wamenyire riu ndwari yake haria mutwarite irimaine no akimenya mundu rogihota kumuruta irimaine riri no Ngai na akiririra Ngai na Ngai agituika wa kumuigua na akimuongerera miaka na akimuongerera matuko ona rucini rwa umuthi muthikiriria witu wina witikio na witikitie ati we ni wowe kwihoka mundu ni gwatuhu kaba kwihoka Ngai tondu uria wihokaga Ngai mahinda mari mothe ndaconokaga uria wihokaga Ngai kana uria uragira hari Jehova ni atuikaga wa kwamukira uhonio ni atuikaga wa kwamukira kuhonoka ni amukagira irathimo cia Ngai iria citaumagwo thutha ni kieha iria ciukaga na gikeno iria gutari mundu ungihota gugutunya kana iria gutari mundu ungihota gukorwo agiguthukiria irathimo ciaku na ni undu wa kiundu kiki kana ni undu wa undu uyu reke tucokie ngatho na tukauga ithue tugutuika aria akuragira hari Ngai ithue tugukorwo aria akwaga kwihoka nene kana kwihoka itonga kana kwihoka atongoria o ndumwe na kwihoka arata itu tugukorwo turi akwihoka Ngai tondu ithue twihokete Ngai gutiri hindi tugatuika guconoka na watuika wa kurugama na kiugo giake muthikiriria wakwa ni urarugamite na kiugo giake ira na nikio rucini rwa umuthi atuika wa gukurathimira muthenya wa umuthi nikio augite we ndarikanitie nawe tondu he maundu arenda gukorwo agikinyia kana agituma makinyanire thiini wa ritwa riake kugerera we na ni undu wa undu uyu reke tuge ameni. Karibu sana ari thaa 10 riu na ndagika 13 makiria ni undu we waigira mitambo-ini thaa ici. Good morning geithika na niturakena ni undu wawe gututhikiriria na gukorwo kihingurira radio yaku Inoro FM tukamenya ni kirathimo. Ciugo thaka muno Wanjiru wakorwo gitwira rucini ruru rwega ati ehoki Ngai gutiri hindi magacaya ehoki Ngai gutiri hindi magaconoka na uguo niguo kuri hindi ciothe kira twikaga rimwe na rimwe ni ati ngoro citu ni twagire gucierekereria mwihoko witu igana kwa igana hari Ngai na rimwe ni twikoraga ni ndi umwe wao tugietha uteithio hihi kuri andu no riria othe wehoka Ngai mandiko moiga uhana ta muti uhanditwo hugururu-ini cia mai we nduri hindi ukoma we hindi ciothe nduri hindi ukenyenyeka ni tondu wehoka hinya uria utoragwo ni hinya rucini rwa muthenya wa umuthiri no gukuririkania turakuririkania ati wona wehoka Ngai wito maundu maku ni mekwagirira na kuona rimwe wehoki ngoro citu ciana nyihanyihirwo ni kwihoka Ngai rimwe ni tumwiraga mwathani tuongerere witikio mwathani tuteithie gukwihoka mwathani tuteithie gugucuthiriria nake ni mwihokeku na niekagwa uguo inari koro wa mutwarira mirigo yaku yothe ire kuremete tondu Ngai witu no egukuhumura thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Na muthikiririo githii na mbere na kunyitana na ithu nitukwenda gukuririkania no utwaririe makiria ndumiriri yaku SMS yaku ya rwimbo ruria ungienda guthikiriria rurathime ngoro yaku rwimbo ruria ungienda rwaririe nginya muthikiriria uria withi uria uritwo ni hinya uria urona atarucio rwake rutagakinyanira uria urona tari mwisho wake aikohe rwimbo ataru rurathimaga ngoro yaku muthikiriria witu ithu tugagikwira nituguguthakira nikio turi haha na nikio tuoka nigetha tutuike kwambararia ritwa ria Ngai na guthikiriria kiugo giake kwambararia ritwa riake na kumuinira kwambararia ritwa riake na gutigirira ati nitwauga na nitwetikira ati kiambiriria kia maundu mothe mega kiumaga hari Jehova ona kirikiro kia maundu mothe mega gikoragwo na Ngai. Thengiũ muno ni undu wa SMS yo ya 22989 thengiũ muno ni undu wa WhatsApp number ito ya 0722 200 720. Tutekuriganirwo ni aria maraingira kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM ona kuwa twandikira ndumiriri yaku na ririkithire yaku no tugukorwo tukiona na no guthuka kuria mwena wa YouTube ni undu wa andu aria me diaspora nigetha ngorwo ngimenya no nau wi mwena ucio amu tukwiraga ndumiriri yaku ni ya bata muno makiria. Tukumenyithie mathaa riu ari thaa 10 na ndagika 16. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini.
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Asante. Na nituko tugithie kuria gwetagwo Sagana kahinda gatari haraya nigetha tunyitanire na muthikiriria umwe witu nigetha tuhote gukorwo tukithikiriria kiria Ngai amuhete rucini rwa umuthi, kiria Ngai arenda atuigue, kiria Ngai arenda gwikira ngoro-ini citu, tukorwo tukinyitanira na muthikiriria uyu na makiria nginyagia gukorwo tukira Ngai mabataro maitu. Nima mabataro maitu ni matiganite, nima niturwarite kundu gutiganite, nima nitureterera Ngai oke nigetha tucenjerie rugano rwitu o toria cenjeirie murata witu gwitwo hana. We uturite uhoete, we uturite uritie kai wariganire rucini rwega ndukariganirwo ati Ngai no arathie na mbere na gwika maundu ma magegania, no aguthie na mbere na gutuma uthereme thiini wa ritwa riake. No riri we wina nganja kana we uthiete na mbere na kurugama na kiugo giake ati ni ahoragiria ngoro cia aria othe ciri na ruo, ngoro cia aria othe cituikite cia gutukanirwo. Ngai witu ni atuikaga wa gucihoreria na maruo maya mothe magatuika undu wa kuriganira. Koguo reke twihoke Ngai rucini rwega na tukuhanyuka kuria oguo twakorwo twakwira kuria gwetagwo Sagana, tukwira muthenya wa umuthi tukoragwo tukinyitanira na muthikiriria witu umwe agakorwo gitu tereba wega ndagika ici 10 riu ari thaa 10 na ndagika 18. Wega ta wega kwitukira ndungata ciake na hatari nganja no egutwariria. Amina, amina. Wengai wangai ciothe muthamaki munene, wengai munene waita ndaguthathaiya, wengai otahotagwo munene wanene, wengai wangai ciothe ndaguthathaiya, wengai wangai ciothe muthamaki munene, wengai wa shaita ndaguthathaiya, wengai otahotagwo muthamaki munene, wengai wa ngai ciothe ndaguthathaiya. Nĩndagũtũũgĩria Ngai, ndagũtũũgĩria, nĩndagũthathaiya Ngai, wengai wa ngai ciothe muthamaki munene, ndaguthathaiya ndakwenyiheria, ndagũtũũgĩria Ngai, Jesu ndaguthathaiya Ngai, wengai wa ngai ciothe muthamaki munene, ndaguthathaiya ndakwenyiheria. Inoro FM, shesheni yawe. Wengai wa ciranĩro, ciranĩro nĩ ũhingagia, werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ, ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima, wengai ũtaugũkagwo, ciranĩro nĩ ũhingagia, werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ,
nĩndagũthathaiya Ngai we Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya ndakwĩnyiheria. Asante sana Edith Wairimo ati ithue nitwa akwinyiheria rushini rwa umuthi we munene waita nitwa guthathaia rushini rwa umuthi tondu we muthamaki munene we nduhotagwo we utumaga gugatuika gwa guthereruka gugatuika gwa kugia na nduma uthamakaga iguru ria njata ugathamaka iguru ria riua iguru ria mweri iguru ria kiria giothe tuonaga muhuro uyu wa riua ugakorwo we niwe munene na ni undu wa undu ucio ithue tukauga ni thengio Ngai ni undu wa wihokeku waku na utugi waku. Ucio ni Edith Wairimo na rwimbo rwega wi Ngai wa ngai ciothe. Undu ucio niguo twikagira hinya kumenya ati Ngai witu ni Ngai iguru ria ngai ciothe, uguo ni kuga iguru riake gutire Ngai ungi na koguo rucini ruru rwega no wega uririkane ati we ndari orwo ni hinya wa mwihoka ni ehokekaga. Niguo ni naguoka kwa Ngai guthiite na mbere na gwika maundu manene na maundu ma magegania. Reke guoko guku gukorwo kuri iguru ria muturire waku nigetha maundu maya manene ma magegania matike ma gukorwo makioneka na aria othe makuona makona Jesu ari thiini waku na makona Jesu agitereba muturire waku. Thengi muno reke twabe tuhanyuke o kuria gwitagwo Sagana tunyitanire na umwe witu. Good morning na yake ni akirege kai na ni undu wa undu ucio ri tumwethe o ringi. Thank you so much. Tunitende na murata uyu witu Ndirago na ndukariganirwo tuguthoma ndumiriri yaku tugethaga Ndirago reke turore we wikuria Facebook live na we wikuria YouTube live uratwira atia na makiria ndumiriri yaku kana ina request nigetha tuguthakire. Oh yes. Korea YouTube live asante sana. Dio itokere na mweno ucio thegi muno Zipora Mwangi asante sana. Turina mudogo ito Richard Jenga wa Korea Iraki Baghdad barikiwa zaidi na zaidi. SMS ya 22989 turinawe mudogo ito Karwa Juja Roshini Rwega onawe kama kuma Korea ngaru akinaba na gukumanyagi ni gatho ni undu wa Korea ukirepresenta mwikari wa Korea Nyakiambi Edbagon. Good morning. Kuri muna wa YouTube ya Inoro FM matagurete ni mudu gutore tojega akiga haleluya tumitabu-ini muno makiria. Moses Mwangi kuma kuri muna wa Eldoret akajira tuned muno makiria. Joseph Agatito akauga mitabu-ini muno makiria mena Simon Nganga. Joel Ngatia thegi muno kuma Korea Donyo Jero asante. Emma wekora mushi wa Monyothe kana Ben wa Nyahururu Roshini Rwega. Good morning murata witu Roshini. Good morning Wajiro. Ni kwega ni kithimo yeka. Ndinamenya ni ati hathi tondu wathie kunjariria yarengeka. Okay. No saitani ne muhote tondu kigo kia Ngai no nginya tuigue. Niguo. Ngaithiria mwari wa ithe witu wa Karura hau. Ndageithika muno makiria mwana witu. Na njokerie Inoro ngatho tondu ni mu turathimaga muno na gutuhe kigo kia Ngai. Na mugatuhe kigo kia rucini kia mwihoko. Thank you muno asante sana karibu. Thank you. Geithia muthikiriria witu coke witamburukie ni undu wa mugeni twinake no njingi ni magi kumenya na mugambo. Ni Nyabe joe mweke uyu wa kugweta maritwa makwa. Maritwa njitagwo Ndirago wa farm ko kuma Sagana. Kana riu ringi Wilson Ndirago. Thomaga kuria kanitha-ini wa ACK St Peter Town Church Sagana. Rungu rwa mutungatiri egwitwo Peter Muthie Gacoki uria atuikaga wa gukorwo agiturithia na kiugo kia Ngai. Muthikiriria wakwa ndirenda tunyitanire kiugo kia Ngai kira gikuma thiini wa Atomo 3 o kwambiriria hau muhari wa 3. Nakio kiugo kia Ngai gikauga atiriri na riri thaa yakinya ya kuhoya niyo thaa kendari Petro na Johana magikoro makiambata matonye hekaru na riri mundu wathuaga o kuma aciaro ne akuago o muthenya akaigo kihingo-ini kiria
kia hekaru kiria gietagwo githaka nigetha ahoe thendi kuri andu aria matonyaga hekaru nake akiona Petro na Johana matuite gutonya hekaru makimhoya thendi nake Petro mari hamwe na Johana makimukura maitho akimwira atiri taturore nake Petro nake agitikira kumarora erigeire ati ekuheo kindu niyo Petro akimwira atiriri fedha na dhahabu ndire no kiria ndina kio nikio ngukuhe thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi ya Jesu Kristo wa Nazarethi witware mwathani agoco muthikiriria mundu uyu wakuago o muthenya nigetha atwaro kihingo-ini kia hekaru kiria kietagwo githaka nigetha ahoe thendi ni athiaga hau nigetha erigereire ati kuhoya kindu kuri aria matonyaga hekaru no kiria ahoyaga tikio abatarite mwathani agoco mahinda-ini ma ndenda kumwiriria muthikiriria wako na kumwira ati rimwe ni tukoragwo tugithie kinyume na uria twagirio gwika ni gukorwo ati ni tuthiaga kuhoya kiria tutarabatara na ni twagirwo gukorwo tukihoya tugakorwo tukihoya kiria turabatara nigetha tutuike agukorwo tugiteithika no ringi makiria muno no ngoro ngihoera ringi muturire wakwa wagirire no ngoro ringi ngihoera muturire wakwa hote guthii na mbere wega no ngakorwo kiu tikio ndirathi kuhoya mbere ya Ngai ndirathi kuhoya kindu itabatarite na nikio Petro na Johana mamukuriire maitho makimwira ati taturore mundu uyu no aigua ari kionje koguo mundu tondu ari kionje mbeca ici ahoyaga tiratu athia kugura tondu already ndakiri na maguru akuo ni gukuo akuago kiugo kia Ngai kiratutariria gigatwira ati mundu uyu ni gukuo akuago nigetha agathi kuigo kihingo-ini kia hekaru na kihingo kiu nuraigua kiugo kia Ngai kirauga ati kiari githaka koguo mundu uyu athiaga hau o muthenya akuago o muthenya agatwarwo nigetha ahoe thendi na kirikaniro ungithi na mbere guthoma kirauga ati mundu uyu ni onire Petro mari hamwe na Johana matuite guthi gutonya hekaru-ini nigetha mathi magacokerie Ngai ngatho no athire akimera ati Petro akimwira kiria urahoya tutire no kiria ndina kio nikio ngukuhe Petro amwirire thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi ukira witware ungithi na mbere na guthoma kirikaniro o hau itanahota gukinya na hau kianda kirauga ati mundu uyu ni acokire akiamukira uhonio akioya kibare giake agitwara na agikorwo akinyitanira na andu aria mari hekaru-ini muthenya ucio na andu acio mamwona akirugira Ngai agithi na mbere na kugoca agithi na mbere na kuina matietikagia moragia mundu uyu no uria akuaga o muthenya tukamukora haria kihingo-ini na ndireciria tondu kirikaniro kirathi na mbere kuga ati tondu akuaga o muthenya mundu uyu ni acokaga ringi akagirwo hwaini agacokio kuria ekumite no hindi ria erirwo oire kibare giake agitwara maundu make makiagira na magicenjia kuma muthenya ucio wa mukirire uhonio koguo ndenda gukwira atiri muthikiriria wa Inoro maundu maku ni megucenjia muthenya wa umuthi maundu maku ni megucenjia kuringana na witikio waku ni uria ngoragwo njitikitie ona ngikorwo ndirahoera thamos ya cai ona ngikorwo ikunina mwaka mugima itari ndamigwatira ngoragwo njitikitie na ndina witikio muiganu ati no ngamigwatira na kindu kiu ngoragwo to ni undu wa witikio ura ngoragwo naguo ngegwatira thiini wa ritwa ria Jesu muthikiriria wakwa ndenda gukumenyithia atiriri mathina maria twina mu makiria mahinda-ini maya twehoka Ngai gutiri hindi ate gukorwo ari hamwe na ithui twehoka Ngai gutiri hindi ate gutwarana hamwe na ithui turabatara o kwihoka Ngai na tondu muthenya wa umuthi ni gwakia muthikiriria wakwa kwina mundu ataramenya kuria ekuroka kibarua kwina mundu ataramenya haria eguthi kwinyitirira muthenya wa umuthi nigetha atuike wa kuruta wira no ehoka Ngai atwarana na Ngai ndangimutiganiria Ngai egutwarana nake na Ngai ena mubango mwega iguru riaku Ngai ndangikwarahura atari na mubango mwega iguru riaku ngakumireria na ngakwira ati turabatara o kwihoka Ngai uyu Ngai ithuĩ twehoka Ngai uyu nake atuike wa gututhondekera njira na atuike wa gutuonia mwerekera uria tukugana na gutiri hindi tungihoka Ngai atutiganirie Ngai ndatiganagiria ndungata ciake koguo wehoka Ngai maundu mothe mathiaga wega ndenda tucokie ngatho mahinda-ini maya tunyitanie tucokie ngatho na tugicokia ngatho ukorwo na witikio muiganu ngwire ati witikio uria ugukorwo naguo mathina maria me mbere yaku ona mangikorwo maigana kirima mathina macio witikie no meguthira umenye
wahingura murango waku ukiumagara wire Ngai ndukareke njoke moko matheri uguo niguo ngoragwo njitikitie ngiumagara njiraga Ngai ndakareke njoke moko matheri ahe kindu ingihota gucoka nakio nyinukirie family yakwa na Ngai ndari andiganirie na ndari anjonora rekei tucokie ngatho Jehova Ngai mwene hinya wothe nitwanyiha mbere yaku rucini rwa umuthi tugucokeria ngatho ithe witu wa matu-ini mbere nene tukihera mehia maria mothe tungikorwo tukuhitiirie baba muthingu tukiaria kana tugika ona kana tugiciria Jehova Ngai kiugo giaku kiuga tungiuga tutire ehia ni kwihenia tungikorwo tukihenia Jehova Ngai ndoka mbere yaku rucini rwa umuthi ni ongihoera omwe wacitu watuika wa kumuringaringa watuika wa kumwarahura Jehova Ngai ni njwe mundu ucio warahura rucini rwa umuthi wina mubango mwega iguru riake ona mundu uria ataramenya kuria kurora arora mbere na arora thutha Jehova Ngai ndarona utheri mwathani ndamwetiria utheri waku umwarire rucini ruru rwa umuthi ndamwetiria wega waku utwarane nake rucini ruru rwa umuthi ni ndirahoya ni undu Jehova Ngai thaitu amatu-ini ni undu wa bururi uyu witu wa Kenya Jehova Ngai gwata mutongoria uria munene muno onginya uria munini muno Jehova Ngai etikira guturirikana etikira gutuonekanira Kenya ni yaku Jehova Ngai tu fafaitha witu amatu-ini tukuhokete muturire-ini witu wothe Jehova Ngai na ni twine gutwikira maundu manene ni ndirahoya ni undu wa murwaru o wothe ari thibitari gitanda-ini gia thibitari mahinda-ini maya Jehova Ngai agitungatirwo ni marigitari Jehova Ngai ndamwetiria uhonio waku kumana na korwa Jehova Ngai ndamwetiria fafaitha witu amatu-ini umuhe hinya Jehova Ngai rucini rwa umuthi nigetha Jehova Ngai umuhe muhoko waku mathu gitanda-ini kiu gia thibitari ona uria ungi ari muci gitanda-ini kia muci ona uria ungi Jehova Ngai araruta wira wa kinyuaga ndawa Jehova Ngai mari othe ndamahoera wega waku ndamahoera uhonio waku Jehova Ngai tutingirigane one kuhoya ni undu Jehova Ngai wa ciana citu iria iri mathukuru Jehova Ngai ona iria ikuroka macukuru rucini rwa umuthi ndamaiga mbere yaku ndamatega mbere yaku Jehova Ngai etikira kumaririkana etikira kumeka maundu mega ona ithuĩ aciari Jehova Ngai ithe witu amatu-ini etikira gutuprovidera kiria Jehova Ngai ciana citu irabatara Jehova Ngai nigetha Jehova Ngai tuhote guthii na mbere na muturire uyu Jehova Ngai o toya Jehova Ngai kiugo giaku gikoragwo na kiugaga wina mubango mwega iguru ritu Jehova Ngai ndukanareke tukue ngoro Jehova Ngai ni twi ndunyihanyihagira Jehova Ngai na ni utugayagira kuringana na mundu mabataro make Jehova Ngai ni ndahoya ni undu wa nyumba cia ihoero Jehova Ngai iria igocaga na igathathaia kiugo giaku githeru Jehova Ngai ndahoya urugamia nyumba icio Jehova Ngai ndahoya urugamia Jehova Ngai magongona maku Jehova Ngai reke Jehova Ngai ara mathia guguthathaia na manaroho Jehova Ngai ukamaihuragiriria na wega waku no kamaihuragiriria na hinya waku Jehova Ngai ni ndahoera ndungata ciothe Jehova Ngai irithagia andu aku na kiugo giaku Jehova Ngai etikira kumarathima na kumekaga maundu mega hingo ciothe Jehova Ngai hindi ria marathi baba na mbere baba ithe witu amatu-ini kurithia ndungata ciaku Jehova Ngai ukamakinyagiria wega waku no kamahe hinya waku Jehova Ngai na rio ritwa riaku baba ithe witu amatu-ini ringirotwika ria gutugira na guthii na mbere na kuneneha ithe witu amatu-ini twatiganiria moko-ini maku Jehova Ngai tutekuriganirwo ni kuhoera ceceni ino itu ya Inoro FM Jehova Ngai ithe witu amatu-ini o iria Jehova Ngai wamiumbire ni gukorwo ithe witu amatu-ini ni ritwikaga ya gukorwo igiteithia aria maramithikiriria Jehova Ngai ni twahoera Jehova Ngai mu chairman wa Inoro Jehova Dr. S.K. Macharia Jehova Ngai undu mena munini wake ona atangathi othe twamaiga moko-ini maku kuma uria munene muno nginyagia uria munini muno Jehova Ngai makiria mahinda-ini ma tutekuriganirwo ni aria me mitambo-ini Jehova Ngai wanjiru wa fasto na baba ithe witu amatu-ini na wakarura wa nyutu ndametiria wega waku Jehova Ngai ndametiria hinya waku Jehova Ngai magithii na mbere na guturithia na gututungata mitambo-ini Jehova Ngai ona biba iria umahete Jehova Ngai ya gukorwo tukimathikiriria na guthikiririo ni athikiriria mendete Inoro Jehova Ngai ndahoya wega waku ndukanaume hamwe nao marorere mabataro mao Jehova Ngai o undu mwe na nyumba yao Jehova Ngai o mundu ena mabataro make Jehova Ngai ithe witu amatu-ini etikira kumeka maundu mega na kumekaga maundu ma utugi ona ria marokira Jehova Ngai mahinda-ini ma utuku magithagathaga guka mitambo-ini ukamagitagira no kamekaga maundu mega no kamamenyagirira na warikia gwika uguo Jehova Ngai ngumo na woci na riri na gitio ciothe ni ciaku twetiganiria moko-ini maku tukimenyaga ni ugutuigua na ni ugutuonekanira wega-ini waku na wa muruguo Jesu Kristo twahoya nyingi twacokia ngatho amen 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 thank you muno Ndirangu wa Famco niguo Wanjiru Ngai akurathimage ugithii na mbere na kuruta wira wake mwega niguo ugithii na mbere na kumiriria andu a Ngai Ngai agagwikaga wega ona we agakumagiriria
niguo mwari wa ithe witũ na nyũmba yaku no kigeithanie muno muno mwena ucio wa Sagana. Tondu no njage ringi kuingira mitambo-ini ni nguhoyaga kana no njitikirie ngeithie andu athatu tu. Nyambe ngeithie Dr. Pato ndagitari Muriithi wa Kang'ara, mundu gwitwo Maina wa Maguru na Peter Githina, gavana witu Ani Mũmbu wa Iguru na mundu gwitwo Mama Jubilee, ndimahoere muthenya mwega na matindie thayo. Asante sana. Asanteni sana and God bless you. Amen, amen, amen. Thengio cio nĩ mũrata ũmwe witũ gwĩtwo Ndirago wa Famco akorwo agĩtũmĩrĩria na kiugo kĩrĩa Ngai amũhotithĩtie rũcinĩ rwega, na makĩria tũkĩhoera mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩhoera mabataro maitũ o ũndũ ũmwe na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wega ũrĩa atwamũkĩrĩte kuma kũrĩ Ngai. Yatigaria ndagĩka 21 no ndagĩka 21 tu nigetha tukorwo tukĩingira ikereka ritũ rĩa kerĩ, na ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere tũrĩ na ihinda rĩa gũkorwo tukĩigua kiugo na njĩra nguhĩ, tũrĩ na ihinda rĩa gũkorwo tukĩamũkĩra thimũ yaku na gũkorwo tũgĩgũthakĩra request ĩrĩa ũratwĩtia, na makĩria nginya gũthiĩ na mbere na gũthoma arĩa marĩkĩtie kũingĩra. Na no tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tukĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa YouTube ya Inoro FM, na koguo ona watiga ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio, ona watiga rendekithia yaku mwena ũcio, no tũgũkorwo tũgĩthoma oro ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM. Tukaiga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwarahũka, gũtwenda, gũtwandĩkĩra, maũndũ macio mothe tũkauga Ngai wa mwaro kũrathima na atũme mũthenya wa ũmũthĩ ũkwagĩrĩre mũno makĩria. Amen, amen, amen. Tuna murata gwĩtwo Eric Smith, karibu sana rwĩmbo wewe ni zaidi na zaidi ya yote. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Oh, yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Nimejipata
mfalme, muumba wa mbingu na nchi, heshima zote ni zako Bwana, hakuna kama wewe. Asante sana yale unayotenda Baba. Maudu Maria wikaga Ngai yote ni makuu, mothe ni maudu manene na mothe ni maudu mega. Yote unayoyasema Maudu Maria mothe ugaga Ngai, mothe makoragwo mari maudu manene. Na thengi muno ucio ni mundu gwitwo Eric Smith akiehera guku Inooro FM rushini rwega, tugithereruka kuria turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gututua matigari make umuthi, tukimenyaga hari uria Ngai ahaririirie o umwe witu na hari uria Ngai arenda iguru ria muturire wa umwe witu, na ihoya ni ati agicerera murato ucio ngi, agicerera muthikiriria witu ndakage ona ithu gutucerera, akirathima aria angi ona ithu ndakage guturathima, agicokeria aria angi mahoya mao, akimarathima na mawira, akimarathima na micii miega, micii na thayo, micii na wendo, micii na gikeno, akirathima andu na besha na ginyagia gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba ona ha guikara, ona ithu ndagatuike wa gutuhetuka, ona ithu aturirikane rushini rwega na tukagoca ritwa riake. Oh yes, yale umetenda, yale umesema. Ruburu kamuno makiria na ciugo njega muno makiria Shiro rushini ruru rwega, atugithiaga na mbere na kuririkania muthikiriria witu ati titheruko na Ngai witu aigania ahingagia. Gwenda tu kunyithania ciugo icio na ciugo nini tu iria korwo ngiciarĩrio haha, iria ci thĩinĩ wa Ndari 23:19 iria ugaga atĩ Ngai ti mũndũ nĩguo ahenanie, ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo, ũrĩa eranĩire nĩ ahingagia, ũrĩa aiga nĩ wĩkagwo. Ngai rĩ ti mũndũ nĩguo ahenanie. Andũ nĩ marĩ hũthĩra ya kũhenania Shiro, ona ateti a bũrũri witũ wa Kenya nĩ marĩ hũthĩra ya gũtũhenia muno muno makiria. No thĩinĩ wa Ndari renda gũkũririkania atĩrĩrĩ, naguo hoka ũhoro wa Ngai rĩ, ya gũkorwo menyerete andũ arĩa makũhenagia, ya gũkorwo menyerete andũ arĩa maragia magacoka mageka mũgarũ na ũguo mararia. Kiugo kĩngĩ kĩratũririkania gĩgatwĩra atĩ Ngai ti mũndũ nĩguo ahenanie na ti mũndũ nĩguo ericũkwo. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ waiguire Januari akiuga nĩ agakũrathima, no kĩiguithĩka kĩu nĩ kiugo gĩaku, no kĩigua biũ ũguo nĩguo Ngai aiga mũtũrĩre-inĩ waku, undu ucio hatarĩ nganja no ũgakinyanĩra. Amu we ndericũkagwo, ithuĩ andũ a gũkũ thĩ nĩ twanericũkwo mũno makiria, ona no wĩrire mũndũ nĩ ũkũmũhe kĩndũ ũcoke wĩricũkwo, ona no uge nĩ ũgũthiĩ handũ ũcoke wĩricũkwo. But the nature of God ĩhana ũguo, nĩ kuga atĩ nĩ aumaga ciugo ciake thutha. Kĩugo Ngai maandĩko-inĩ mangĩ gĩtwĩraga atĩ Ngai nĩ atĩĩte ciugo ciake gũkĩra ona rĩtwa rĩake. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwana witũ, angĩkorwo ugire nĩ agakũrathima, ndoka gũkũririkania atĩ Ngai ti mũndũ nĩgetha ahenanie, atĩ ti mũndũ nĩgetha ericũkwo. Ũrĩa ena rĩna rĩ nĩ ahingagia, ũrĩa aiga rĩ nĩ gwĩkagwo. For he is not a man to lie. Yale umesema yote ni kweli, yale utatenda yote pia ni kweli. Ririkana ũguo rũcinĩ rũrũ rwega, angĩkorwo nĩ akwĩrĩire gũkũrathima, mũririkanie tondũ we ndarĩ hĩndĩ akericũkwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Na tugakĩrwo tutue Jehova arĩ ũrĩro rwitũ.
Asante sana. Yatigaria dakika nini tu no ni wega tugikihingurira thimu citu tukuhe mwiki uyu warahure eri warahure andu atatu na beo ni 0722200720 na beo egi ni 0735989989 we urathi na mbere na gutuma ndumiriri yaku nguhi kugerera WhatsApp number ite ya studio ya 22200720 ni tuguthoma ndumiriri ino na we uraingira na SMS ya 22989 22989 thegi muno togoretio ni Mama Ken wa Varisho odo mwena mzee Mwangi Jogo no gakira Drago wa farm kwa asante sana nyodo wa ihinda riu akorwo ari na ithwi ria mahoya na ria kiugo ona hedo mreri ya geni muno makiria ya mundu nyandikire wa glory be to God kumbe dirango no atuhe kiugo kia goro oguo agakiuga ni arathimika muno makiria rucine ruru rwega etagwo wa Njoki gathe ya subukia araiga ti theru ni arathimwo tugakiuga ngumo no gocire kwe Ngai witu ni wageithio ndagaithika ni mwiri twitagwo tawe etagwo Shiro Steve thegi muno Shiro Steve akoragwo kuria mwena wa Naikuru yatwendete ni atuthikagiriria na maina wa maguru na kenda kugaithia ndagaithika muno maina kaiga mwiki yothe ri ni ithe marathikiriria tukuga ngumo na ugoci kwe Ngai witu jaba wa makutano nda kuona mundu gwitwo good morning wa Karurani Ndirango wa farm Kosagana thakira irathima mundu ba Rose wa Jiro Serafina Kenyanju ni ndakuona Mama Ken kuma kule mwena wa Baricho ni ndakuona Kanyi Dancer nimeona wewe Michael Jogu ni ndakuona Tony wa Tuktuk ni ndakuona Meri kuma kule mwena wa Kirinyaga ona wegeithikira hau na turekereria na mundu ugwitwo mzee Mwangi Njogo akaiga ageithia mwari wa theuri muno makiria ndageithika muno nake ngagimutumana ngeithi kuria mwena wa Ishagashiro mwena wa Teto wasalimie wote turakihoka mashani ni maingi mwena ucio Madam Mary wa Kairo thegi mwena Steve Kago muri mitambo-ini nitwakena muno ni undu wa ndumiriri yaku tukimiamukira wega murata witu gwitwo Kama kuma kuria Ngarua mwena wa Kinamba onawe ngukumanyagi ugithie na mbere na gututhikiriria muri na ng'ang'a geithikai ona mundu gwitwo Dodo asante sana Muiro wa Migoro kuma Mwea Kiratina asante sana Kanyire wa Muthuru wa Thoko na Washira kwerwo atia uhoro wa kuria kwanyu mwena wa Mwea Martin Ukomo geithania muno mwena ucio wa Karatina no mbere yo ri nitugwititio rwimbo rwa Jiandongo rwimbo ni mukayo Noro FM shesheni yawe wakire muthenyo mweta mithenyeri igi ngiigua thimu yahurwo na ni namba ng'eni makiuga marenda manyandike wira ngimoria tena ni ndikiri muthomu oho makiuga ni maiguite rugano rwakwa na musara ni mowi ni ndirabatara kwoguo ndihike ni ndirabatarika muno hindi yo thimu yao ngigua ni arengeka Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioe wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioe wakirite unyonie wetereri ni mamuhuro yu wariua gutiri thayo mundu amenagirwo wagi gukira mahetia kaingi na kaingi ndaturaga njaraga ruhi ni manyonaga no indi magacokia ihingo aratari ndari nao makinjeherera makiaga bata wa gucera na mundu tanie na ni matondu ingiakimateithirie nake ndiari no hoti ndingiahingirie wendi wao Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioe wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya
gũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya endia andũ wega ndarĩ muonye wakirĩte ũnyonie wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgwithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana matioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ tha ti ũgĩo na kana icoka Ngai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyuĩka hana ta ya Sara Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Thank you rwĩmbo rwega rugetwo mũkayo rũcinĩ rwega nĩtũkayagĩra Ngai na Ngai agatũigua na Ngai agatũcokeria na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai anatũcokeria reke tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa favor ĩrĩa Ngai atũhete mahoya marĩa Ngai atũcokeirie ta ũrĩa acokirie mahoya ma Jabezu ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũgũcokia ngatho ihoya hoire rũcinĩ ihoya tũkorirwo kĩrehe mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana ũndũ ũrĩa ũkorirwo kĩarĩria Ngai rĩrĩa warahũka ũndũ ũcio ũririkanirie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ gĩa na wetereri gĩa na gũkirĩrĩria tondũ ona thutha wa ciana cia Isiraeli kũhinyĩrĩrio mũno mũno mĩaka ĩyo yothe kũrĩa mwena wa Misiri gũkaya kwao gũtiarĩ gwa tũhũ kũrĩrĩra Ngai na kũmwĩra Mwathani tũrute thĩinĩ wa ũkombo ũyũ gũtiarĩ gwa tũhũ tondũ Ngai nĩ aiguire mũthenya ũmwe wa mĩthenya na nĩkĩo atuĩkire wa gũka na kũmahonokia na kũmahe bũrũri wao ene ona ithuĩ rũcinĩ rwega tũkamwĩta kĩhoti na tũkauga atĩrĩrĩ no we tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka na mathĩna maitũ tũkũmarehe mbere ya Ngai wega nĩ atĩ Ngai ndarĩ kĩnyiria na Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ ta ũrĩa mũndũ wathĩ angĩgĩa kĩnyiria ũrĩa mũndũ wathĩ angĩnoga ũrĩa mũndũ wathĩ akumagara na kũu athĩ agĩkwaragĩrĩra mũno akiuga nĩ ũhoire mũno wĩ mũhoi mũno tita ũgĩciragia ũhoro wa rũciũ tita ũkĩmenyaga andũ ona arĩa angĩ no kũhihinyana nao marakĩgiginyana Ngai witũ ndatariĩ ũguo ĩndĩ kũmwathĩkĩra gwitũ na kũmũhoya gwitũ na kũmwambararia gwitũ ũcio nĩguo na kĩgoco kĩrĩa tũramũnengereria kana kĩrĩa tũramwambararia nakĩo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata na ũndũ ũrĩa wa ma
ciguthaka muno makiria rucini ruru rwega kumenya ati ni kuri kundu tungitana na twage gutwirwo cira, ni kuri kundu tungitana na twitikwo, ni kuri kundu tungitana na akorwo ati ni gutwika uteithio witu wa hakuhi. Undu umwe ungenagia muno na Ngai ni ati riria wamukaira Ngai witu nduri hindu tangimunyitia. Riria riothe wamukaira na mana roho ni okaga na akaigua mahoya maku na agagucokeria. Na ciugo ici ciana ri utari mutugo, na ciugo ici ciana ri utari cia kumiriria mundu. No ni ngwenda muthenya wa umuthi tu ngwire ugie na uma ati titheru rinde wakaira Ngai ni iguaga na agacokia mahoya. Undu ucio uratuma ngoro yaku iname. No wega utanamba kwira mundu ugakorwo kira Ngai ciro akorwo agitwira wega ta wega ati ni kuri mundu ngikaira muthenya wa umuthi wa njuru ona umwire gathina gaku umwire ngwendaga ungombere mbia ndirahingirwo nyumba rucio cigwe. No wathi kwi Ngai witu ni ati we ni aturaga njira na njira cia Ngai ni nyingi muno makiria urabatara kumwitikia kumuhoya macio mangi umutigire. Ameni ameni. Na kihinda-ini kiu gia gweterera kiu nikio kihinda kiria ikoragwo rimwe kihana kigeranio hari ithui. Tondu tugiana uhoro wigie guthethuka muno makiria. Nitugeragia uhoro wigie guthie gwetha uria tugutaukwo ni mathina maitu kuria tutagiriire gwetha kihonia kia maundu maitu kuria tutagiriire kugeria gutengerera no aria matatengeraga tahana tondu hana ndatengerire ona Ayubu ni agiatengerire no ndatengerire. Ni andu ingi muno kirikaniro-ini maratuonia kana makoretwo mari tungimeta role models agutuonia ati gutengera hari Ngai kana guhanyuka hari Ngai kureka makinya maku magukinyia hari Ngai no nginyagia ugituika wa gugakena muthenya umwe wa mithenya gutari na kwirira na gutari na gukorwo ukiamukira kurakaria Ngai. Rushike hada wega thaa 11 cia rucini na tondu ni twarugia ithaa tugicokereria tugukorwo tukiamukira thimu yaku ari undu wa mbere na nikio turenda namba citu cia thimu korwo wina cio aria wandikaga andika ino ya 0722 200 aria wandikaga andika ya 0735 989 wega ta wega tugicokereria tukorwo tukiranirie nawe. Thank you so much. Ni thaa 11 ina ndagika imwe tu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Tukurehagira mohoro mathure wega matarĩ na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahĩrĩra oro gĩtũ-inĩ kĩamo ũkanyua matarĩ maroujugwo. Tondũ wakiumĩra ũguo makoragwo ngiraundi, ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ikoragwo rĩtangathĩte tondũ tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatugwo na nganja. Ninyi mũko na bahati nakiai andũ advice kũhũngagĩra irua guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Tũtigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM, gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Ona mũroka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Mogende motare Inoro FM. Dereroka. Na tũkwambĩrĩria ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ na rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Stan Rangels, rwĩtagwo marũa maku. Rĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 6 tu, no nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũgĩkwĩrĩte nĩ tũkwenda kwaranĩria nawe na gũkũhe kanya nĩgetha mũrata ũcio ũngĩenda kwarahũra na kwendithĩria kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩmũkinyĩria ndũmĩrĩri yake kana ndũmĩrĩri yake ĩkorwo ĩkĩmũkinyĩra o wega ta wega. Ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria. Good morning. Good morning Inoro. Hello. Hello. Hello, good morning. Morning. Nĩ kwega rũcinĩ kwerwo atĩa? Na ũru nĩ ndĩ mũrathime. Ameni, ameni. Tũraria nao? Mama Joki from Subukia. Mama Joki wa Subukia. Nĩ ndathimĩtwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai Ndirangũra farm corner atwarithia kiugo kĩega mũno. Atĩ tũhoyage kĩrĩa mũndũ abataire. Hello. Nĩ tũrakũigua. Ehe, Mama Joki. Na ndaigua ndarathimwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Njarahũrĩra Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara. Paulo Mĩthamo na Mũkristo Original, Mandawa, o hamwe na aikari othe a Subukia matĩte thayũ. Rĩrĩa arathime Wanjirũ. Asante. Geithania mũno. Geithia wa Karuga. Ndagithĩka mũno makĩria mwana witũ. Na Jefu maingĩra nao marathimwo. Thank you. Asante sana. Thengi mũno Mama Njoki, ona nĩ andũ aingĩ mũno marakĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ndirangũ wa Famco. No nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo
etagwate wa kuria mwena wa kamanu wa Kirere nigonete na mama Karo wa Juja Akido onake agicokire Ndirangũ FM ko gatho ona nigonete murata uyu witu nyina wa Brian asante sana onake aje wa bururi onake agicokia gatho kuri Ndirangũ FM ko asante sana guciria aingi matiwe mwena ucio wa Ndirangũ na ni mwena muthaka muno makiria mwena wa mundu wi ngai mwena wa mundu urariria mundu na ciugo icio cigatonya thiini wa ngoro ya mundu tukuga ati ngai amuturirie utugi ucio tondu niwe wenjaga ithima thiini wa andu. Amina. Thank you. Hello, good morning. Hello, Shiro. Kwega vio murata witu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Itheria my friend wa Karura wa Nyoto. Ndagithika muno makiria mwana witu. Mwakinya turi moro. Yes. Wakora bendige bugoko turi moro na turi moro koragwo ina kurusete. Ujara horera Pastor Francis Ndirangũ haria kanitha-inĩ wa Hosana kurigania na St. Brendan Secondary School. Oya wairia emirima mitatu murimo wa gatatu. Niguo. Akamano wa Kirere na Mwanyara wa Barire bakabatini center othe magena muthenya mwega ne bendige thukuma turi moro. Nitwakena muno Ben geithania muno mwena ucio. Thank you so much. Ona SMS itu ya 22989 no iraruta wira wega. Tondũ nitona JM Menge ni arikitie gutuma ndumiriri yake kura mushi wa Mlima Totally. Good morning. Gwaten Morgan Shiro. Gwaten Morgan wa Matogoro. Idina oru. Ugo ninyo jole kwega na kwagirite wega ta wega na Ndirangũ ne twathima wega ta wega. Amen. Rathimwo muno. Rekejera hore mundu gwitwo Tito wa Cai. Mundu gwitwo Ben Githuni ndamwigua hau mundu gwitwo wa Kamanu mundu uyu ungi ukwita itha wa Gaceri ari magogo na mundu gwitwo Njoroge Mugatunduri na aikaria haria uruko haria gathanji nduru Ndirangũ yothe marathimwo sana ni Jehova. Asante sana. Thank you. Ona urathi na mbere na gututhikiriria o ndumwe na gukorwo uri kuria gwetagwo Facebook live Ngai akurathime, YouTube live barikiwa sana. Urawe uratuma ndumiriri yaku WhatsApp namba itu ni ya 072 200 Yes na kure muno wa Facebook ni gatho muno makiria ni guthite na mbere na gutwandikira no mbere yo mundu gwitwo Charity Muthoni arajira arahura OGW murithi wa Kang'ara Kariuki Mushifi wa Gathambi Kirenya gukajira wa Karode mitambo-ini muno githika jitagwo Mugiristi original wa Subukia na tyo hamwe thiini wa show gona mundu ungi urajira William Kafugi wa Kanjuri Karatina ni mitambo-ini Peter Githino na Kenida Amona Jamba wa Makutano na Maina wa Maguru magithikirwo hau. Asante megatho. Good morning Inoro. Hello, tugethereruka. Kwara terozini. Ni kwega Onge ngeto ni urora ate? Dauga atiriri. Onge ni mundu gwitwo Panuel Wainaina urio kuria mwena wa Karatina. Akekora uride patron James Mulinzi wa Kang'ara. Na Maina wa Maguru na Ndirangũ hapa mkonetwa. Thegio muno Panuel. Nitwashokia gatho ona murata witu theuri wa engineer na Pastor Eunice salimikeni sana. Tukageithika geithiro shine na register Rachel Jega muno wa Iraki Baghdad thegio no gakiuga githua koina wa Kamasharia ni arahukite Titus wa Autoguard Kimotho Lefty Nancy's na Olivia Kefas na Meridi utakuriganirwo ni mundu gwitwo Dedan wa kuria Mikogi mwena wa Kinagofu. Oh yes kuria mwena wa Facebook githika imuno na ni wagithini mundu gutumiga Steve ndageithika meja Steve arajire mitambo-ini sana Sarafina Kinyanjui kandi wa Kivijoi mwaniki wa hana githika muno makiria Nancy na ndakuona Irene Karifa githika na mundu ugwitwo Darling K thegi muno makiria ayothe marahukite rucino ruru rwega Nancy giwa muoyo aromwika maundu ma magegania giwa muoyo aromwenda muno makiria mundu ugwitwo Ndungata Ngai Philly James ona we ndakuona urajira mitambo-ini itekuriganirwo ni Ndungata ya Ngai Chaplain Maina Jage ekure mwena wa Eldoret gaiga ona ageithike muno Pastor Jidraf thegi muno kanitha wa ACCNS Engineer Church ukajira ona we ni warahukire wega ta wega.
Nĩ ngatho na nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũkinyĩra kuma rĩrĩa tũingĩrire mĩtambo-inĩ. Barikiwa sana. Reke twamũkĩre o imwe tu nĩgetha rĩu tũkĩhe mũndũ gwĩtwo Steve Stano Ranjos kanya akorwo agĩtũignĩra rwĩmbo rwega marũa ma. Kido. Yes. Kido. Morning. Where wake by si story kule thayo. Ndio ko ndire na ũru Ilagile tagale ketare gajana wakinya mushiko ko mona asubukia kenda sana gathimo kasana na jabadi to gwito mugiri story dino asubukia githiro akalwa aje to hau ndagithika muno makiria mwana witu ndira kaulwa akalwa we thayo ndi thayo muno gakena muno ko igwa gakena muno na kagwira shiro ko no mudikire na jirana na muno ko do to subukia ndakena muno ko igwa mundo we to anya bravi so ndidati rimenya akolore no ri kujigwa akita mama joki agitike muno ko no watumaga ndũmĩrĩri okaida hetigo sajire to timumanyari we ta mama joki to tumenyeta mundo we to anya bravi so ndidate manigwa tumuwi ageta joki to rigo no who is who reke kona ndeta to gumoka mutambe jabira mugurite te muno aguteka na garutira gufyo guto George Fashion ndege gwojero ko nyiri town stage yake adagaidike ajero waka gore na mundo gwito Dr. Who ko da magithike tinde iga ciro na mundo gwito akarura. Asante sana. Tugaithaniria muno mieneo yaku kwanyu. Rwimbo rugatwariria rucini na rugakahe kana rukakorwo rugikuongerera mwihoko muthenya wa umuthi. Rwimbo rwitagwo marũa maku no reke twambe tukumenyithie mathaa tondu ndirarora wega thaa citu ngona riu thaa 11 ina ndagika 14 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mugi ni Marua mayada heo ne Jesu Umabaru ni shakere uwe muhore Umadho bine yake ya migwara kwera Re uwe mutorani anogo nego kore Iga korera lengede ora gedinge Kwenda livoti njero kumakalivari Kayole wayana gane kinyete waku Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage dilma foroline Maroa makumaro iga dogerumeka Nyodo wairo kalia kene vodere ruku Merangwere kwa nageka hingo kamene Irado shakuitige gokongo ya ringi Werawa mudaravani okohota neire Nyodo waruaro nene wakalibari Irumisha kerukare uneira tetio Kojake falega kuwe dhiere narayo Dhakame ya muru waga inoyo eralia Kayole waya nagane kinyete wako Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godilma foroline Maroa makumara iga dogerumeka Nyodo wairo kalia kene godere ruku Merangwere kwa nageka hingo kamene Bushi want to be notana. Minyaka ndairathimo iria ciana kũhĩtia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩku thayũ tigagũtũnga cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatirie kĩeha Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwenda mwĩhoko rĩu wendagandage gũthiĩ mabũrũri-inĩ maroa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũtherera
tondoro ganoro kunero ndeke wero yondo ne weteketie wera wa mudharaba damathia na ndironesha getewe kayole wayanagane kinyetego ihiga ndigaragalie kwenda mwegoko reu ethagathagia guthie mabũrũri-inĩ maroa makumaraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩ gũthere mĩrango ĩrĩkũ nage kahingo kamene kayũrĩa wayanaga nĩakinyĩte mũkinyu ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ maroa makumaraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩ gũthere mĩrango ĩrĩkũ nage kahingo kamene. Asante sana. Thank you so much, Steve Stano Ranjo rwĩmbo rwega rũkĩũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ rũkĩmũririkania atĩ kũrĩ na ũtheri thutha wa nduma nĩ gũcokaga gũkagĩa na ũtheri. Thank you so much. Atĩ rũcinĩ rwega ũkomĩrĩria ũkerwo atĩ Ngai nĩ okĩte na nĩ acerete gwaku no menye rĩrĩa Ngai acerera mũndũ Ngai okaga gũcerera maũndũ mothe nĩ macenjagia marũa makoragwo marĩ merũ ona ngoro yaku ĩgakorwo ĩrĩ ngoro yerũhĩtio maũndũ mothe magakorwo marĩ mega. Rwĩmbo rwĩtagwo marũa maku. Marũa ma mwĩhoko, marũa ma mũndũ wothe ũraigua kinyĩte mũthia, marũa ma mũndũ wothe ũraigua ta Ngai amũtiganĩirie nĩ mũtũranĩo rũcinĩ rũrũ rwega magũtwĩra atĩ Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ nĩ aratwĩciria meciria mega na ma thayũ na hatarĩ nganja ũguo no ũguo tũgwĩtĩkia tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Amen, amen, amen. Thank you. Tutwaranĩte wega kũrĩa ndĩrona rĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 19 na tũrenda gũgũtinda tũgĩkũmenyithia mathaa nĩ ũndũ wawe ũrarahũka ndũgacererwo ndũgagĩcoke gũkiuga ngũthikagĩrĩria Inoro na matinareka menya nĩ thaa cigana ndariganĩrwo ndacererwo rũcio ngatikaamathikĩrĩria nĩ matũmire njererwo. Pana ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ mũndũ wa bata na mũthikĩrĩria witũ nĩ mũrata witũ wa hakuhĩ ũrĩa tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrata ũyũ na makĩria tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ gũkorwo tũkĩmenyana nawe mũthikĩrĩria ona mũthikĩrĩria witũ gũkorwo gĩtũthikĩrĩria reke tuge tũrĩ amwe arĩa Ngai acagũrire na agatigĩrĩra atĩ nĩ amwe marĩ thĩinĩ wa hema yake ĩrĩa atuĩkĩte wa kũrathima. Nĩguo Tito wa Cai wa Marigiti geithĩka. No agithio nĩ rĩrĩ nĩ MC Gacuhi. Ndageithia nĩ ndageithĩka mũno MC Between. Rĩu atia kama kawaida ogere hau Gacai oe Raji mũthĩ uga nĩ Raji Asoi augapitia hapo Asoi rĩkorana mathirĩ maingĩ mũno karubeta gatanda guo rĩ gakora mathirĩ maingĩ mũno mũrata wakwa. Money is not a problem. Reke ngwĩre no tũtigane nawe thaa ici. Yes. Itauma kĩndũ tũgĩcemania rũciũ ndĩ mũhotani wa especially kana ndacemania na kĩndiru handũ gĩkũi-inĩ metagwo ethaga meragwo matongaga na ũtukũ koguo no ũgĩtigana na mũndũ rũcinĩ hwainĩ ũkorere na mbeca nyingĩ mũno makĩria. Ningĩ hoki Ngai nĩwe matikĩũĩ kũhotwo nĩ kuga atĩa koguo Gacuhi niĩ ndagĩkinyia ndũmĩrĩri. Thengiũ mũno Gacuhi nĩ tũkũgera hau na nĩ tũtikũgera tũtigũcererwo in fact ndũkore tũgwethe gũkũ tũkwage tondũ gũkũ nĩ kũnene. Agithĩ nĩ Lydia kũrĩa mũno wa Malindi. Thengiũ mũno Lydia. Na mũndũ gwĩtwo Nancy thengiũ mũno makĩria. Kũrĩa mũno wa Facebook ya Inoro ndagĩke ngeithie tu andũ erĩ kana atatũ arĩa marĩkĩtie gũtwandĩkĩra na mũno makĩria ũgĩcagũra gũthiĩ kũrĩa mwena wa Inoro FM na nĩ ngatho nĩ ũndũ ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno makĩria. Njoroge James wa Makũmbĩ nĩ akũgeithia ũyũ twinire ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũhoragire Makũmbĩ na nĩ mũtungatĩri kũrĩa kanitha wa JCM ranjere mĩtambo-inĩ sana. Deacon Kanyi Mwenja nĩ ndamuona ranjere mĩtambo-inĩ sana. Ngona mũndũ gwĩtwo George Gĩcuru, ngona Mam Lucy ranjere mĩtambo-inĩ, Blessed Carol wa Jiko, mũndũ gwĩtwo Edu wa Gakĩra Kĩmotho FT,
mundu gwitwo Magi Ima, thank you muno makiria Jane wa muci uraiga hallelujah stay tuned kuma kure mwena wa uthaya na twakiwa ni ngatho ni ndu wa we uraiga ni urathi na be na kurathimo. Shiro Steve, good morning girls, Nakuru getting you loud and clear, tukuga ni ngatho. Jimmy Mutito, thank you. Machinari wa Mathioya, thank you. Tukinyia hau no tugucoka twikare tukiroraga mwena ucio nu na urathi na be na gutwandikira. Okay. SMS ya 22989 tukona mudogo itwo etagwate murato wito Penina Muthoni Derito. Thank you muno we mwena wa ndugamano kuria mwena wa Tetu. Ona we murata wito John Kehiti we Rogai Naikuru we tuned. Thegi wa Franje Malimali wa Korea Kikope Gilgil Karoki Mushufi wa Gathabi kuma Kirinyaga Charity Muthoni ayothe makagaithia patron ndagitari murithi wa Kang'ara na kumwendithiria ihinda riega. Mwarimu Kimiti wa Muri wa Bushana Primary ni twakuona rushini rwega. Ngai agwike wega. Helen Maignatius asante sana. Geithika muno muno Jaba wa Makutano rushini rwega. Kuri we murata wito ogwitwo etagwate murato uyu makuma kura mushi wa Munyu Thika ona ega mawa Biroi Ngai akonekanire na gwike wega. Korea WhatsApp number ya 0722200720 nigetha ndugagicokie ni tuona murata wito mukurino wa Bobo ni urite muno mam wikure Kibathithi mwena wakaga wa Beni wa Matara tukageithika asante sana. Tukutendereza Sanixon Borwa Dugire kuma Kindaruma Samuel Maina Mataiga we Outer Ring Road kama kawaida huko mitamboni. Ona murata wito witagwa Dere Bwana John T ukakiwa Korea kwa nyugatwe Kirinyaga maudo ni mega tamega na sheke hada wega thaa 11:30 tuko tukinyitana na ndungata ya Ngai. Wona cihada wega thaa 11 na nuthu ria tigedeka ithano tucihada wega thaa 11 na nuthu ndungata ya Ngai ana huje matura maingi muno makiria nini njwe Ngai ni aguturathima kumihitukira utiri kindu kiega mariku moga atena niga muhe tungatiri aria magakorwo ni ngoro yakwa uguo niguo Ngai atwiraga na koguo ni ndenda gwitikia ati ne ukora kirekereria kiuge kurathima ngoro citu tondu orogwata muthikiririo kirathimo ona ithu nitenda kurathimirwo oho twakiambia muthenya witu tuneanite mbere-ini ya Ngai undu ucio nduri wakorwo in vain aca waje muthenya waku na Ngai no gutinda utoraniirio maundu na koguo kiroko kia muthenya wa umuthiri ndukiharirie ngoro yaku na wire Ngai akwaririe tondu ni aragia. Thank you. Amen. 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 Na reke tunyitane na murata wi haha na rwimbo rwega rugetwo Ihiga ria Koine ruinitwo ni Flozi John.
kaheo ritwa inene gukira mothe kione itumwa twaya othe anyururia nigukirio tokire tuni guko kwa Ngai todo nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo na nito hadi tokimera kero kiariri Jesu niwe igariria inene riako ine na hekaro diriko ginya abarare onawe mwitikitie ndirenda ngumiririe niakuoneire handu thiini wa riri wake inyue ngomboca kirigiriro miririai todo marigiririo manyune mekwagira aria makuhubire nguo cia matangari acio no magakuhumba ngoga cia riri kione ikona ihiga riria riaregirwo nirio rituikite riria inene riako ine kuna uria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kione itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesu Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kione ikũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nirio rituikite riria inene riako ine kuna uria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kione itumwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesu Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri tugetha ndungata ya Ngai Pastor Gidra furete gukorwo tukinyitana nake rucini rwa umuthi nigetha tuhote gukorwo tukigwa kiugo kia Ngai ngehoka muthikiriria witu no uthiete na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kiroko kiega na kumucokeria ngatho ni undu wa gukorwo uri umwe wa matigari make ithuĩ tugukinderia hari Ngai na ithuĩ tuguthie na mbere na kugiginyana tukimenyaga ati Ngai ari mwena witu ithuĩ gutire kindu kingituma tutuike a kuhotwo kana a gukorwo ati ithuĩ ni tugagithinikana thengiũ muno riu ni thinacire tigaritie ndagĩka 26 hatarĩ na nganja tũgethana na mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũreka tũkorwo tũkĩonana nake rũcinĩ rũrũ rwega nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai ngatho cia mwanya kũrĩ wo wathĩte na mbere na gũtwandĩkĩra ngatho cia mwanya kũrĩ wo ũthiĩte na mbere na gũtwĩra wĩ mĩtambo-inĩ ngatho cia mwanya kũrĩ wo ũthiĩte na mbere na gũtwĩra atĩ nĩ ũratwamũkĩra wega ta wega tũkaiga Ngai wa muoyo arotũra akũrathimĩte na gwĩkĩte maũndũ ma magegania kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio ciothe mũndũ gwĩtũgũtho wathiũrũrũka ũkauga wawa karwĩmbo kau nĩgetha kamũno makĩria nĩ ngatho na ũgakiuga ngwarahũrĩre mũndũ gwĩtwo Lucy Watwana na Peter Gĩthĩna mena wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ Kariũki Mũcibi wa Gathambi Kĩrĩnyaga njĩra wa Karura show nĩ njega mũno makĩria ngaiga nĩ ngatho mũno makĩria Patrick Makanika wĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu please tuhurire rwĩmbo rwa ngoro njega ya Maria tuigue na Akristiano othe a Nyahururu Diocese. Asante na rĩu tukiri na ndungata ya Ngai mitambo-inĩ asante sana tukorwo tukinyitana nake ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri asante sana tugacokeria Ngai ngatho tondũ nĩtũhota gũkorwo tukinyitana na ndungata ĩno karibu sana Inoro good morning. Good morning too. Mwathani agocwo. Mwathani akumio muno. Amen amen niĩ ngetwo Wanjirũ. Nĩguo. Tũrĩ na wa Karura. Karura wa Nyũtũ. Karibu sana. Asante sana niĩ ngetwo Pastor Jidraf Mwangi. Wambere nĩ kũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM harĩa hothe arĩ na harĩa hothe aragĩtũthikĩrĩria gũkũ Kenya na nja wa itoka cia Kenya.
ndimwire ndina thayo wa mwathani na ndi muhonoku Yesu Kristo ni mwathani ndina wa ngoro yakwa ikuga ati ndionete kana ndigwite maundu mangi nduta wega-ini wa Ngai no ni ndimonete na ngaigua tondu ndi thi iri iraturwo ni andu no kiria njikite ni gutua itua ria gutura na kwi mwathani ngwenda tuhoe nigetha tutuike ya kuigua kiugo kia rucini rwa muthi ni njuikaine guturathima kei tuhoe twagucokeria ngatho na twagutia mwathani rucini rwa muthenya wa muthi ni tondu wa gutwarahura na gutorokeria mihumu ya muoyo na riu mwathani tugithi kuigua mugambo waku kugerania ndungata yaku ndahoya kuhuthika niwe na njira ya mwanya na ya magegania koguo ciwaritwa riaku kiugo yaku kigie na handu thiini wa ngoro citu utuigue ni twaguthaitha ni undu wa Kristo mwathani witu. Amen. Amen and amen. Karibu. Jitikiria jere mudikiria wa Inoro rucini kiugo gitu gikuma thiini wa ndari 13 kuma muhari wa 26 tuikoroke uguo turikie na gukorwo ngiaria rucini rwa muthi uhoro wigie bata wa kuona na rekei twambe tuthome kiugo kia Ngai magigicoka magigikinya kwi Musa na Haruni na kirindi ona kirindi gia ciana cia Isiraeli oku Kadeshi werũ-inĩ wa Parani nao magigicokeria Musa na Haruni ona kirindi giothe gia ciana cia Isiraeli uhoro wa uria monete magikimonia maciaro ma bũrũri ucio magikimahe uhoro makiuga atiri nitwakinyire bũrũri ucio watutumire na titheru we bũthi wa iria na ũki namo maya nimo maciaro maguo no riri andu aria matũraga bũrũri ucio mena hinya muno na matũra mao mairigitwo na hinya na ni manene muno ona ningi nituonire ciana cia anaki kuo Amaleki matũraga bũrũri wa mwena wa guthini ona Wahiti na Jebushi na Amori matũraga irima-ini nao Akanani matũraga rugikini rwa iria ona hũgũrũ-inĩ cia Jorodani na riri Karebu agikiria andu acio marugamite mbere ya Musa akiuga atiri rekei twambate o riu tuthie tukegwatire bũrũri ucio ne gukorwo tutire hingo tutangiaga kuutoria no riri andu acio mambatanirie nake makiuga atiri aca tutingihota kwambata tukahurane na andu acio ni undu ni matukiritie hinya magigitwara uhoro muru wa uria bũrũri ucio mathaganire ciana cia Isiraeli utarie makiuga atiri bũrũri ucio tucangite tugithiũrũrũkaga ni bũrũri ũkũrĩa andu akuo ukamanina biũ na andu aria tuonete kuo ni andu mefiuga ndaya ningi ni tuonete kuo andu maigana marimu ariũ a anaki akiruka kia Aferini na ithuĩ tukiona wandalaini hau muthikiriria ati na ithuĩ tukiona ithuĩ ene ri tweonaga tuhana ndahi ona magituona ri uguo noguo monaga tutarie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Inoro rucini ati muthenya wa umuthi nĩ wega rĩrĩa rĩothe ũgũtũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũkorwo ũkĩmenya bata wa maitho nĩ ũrĩkũ tondu maitho maya twĩnamo monaga maũndũ marĩa tũrona no kwĩna maitho mangĩ metagwo maitho ma kĩroho macio nĩmo monaga cioneki no guothe nĩ kuona nakĩo kĩrĩkanĩro gĩgakiuga atĩrĩrĩ atĩ naguo maitho maya tũrona namo mangĩgĩtumana rĩ mwĩrĩ wothe nĩ wagĩa nduma koguo maitho nĩ matũteithagĩrĩria kuona maũndũ na no wega rĩrĩa rĩothe ũgũtũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ bata wa maitho nĩ ũrĩkũ na bata wa kuona nĩ ũrĩkũ no kĩgeranio kĩrĩa kĩnene mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega kwamba kwĩmenya we wĩũ wamenye tondu kigeranio kiria kinene muturire-ini uyu ni kwamba kwimenya we wiu wionaga wiu kwaya gukorwo wionaga wi mundu tuhu kwaya gukorwo wionaga wi mundu utangitoria kana mundu utangihota gwika maundu. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ni wega wambe wimenye muturire-ini uyu we wiu tondu kiria meciria menderio kiu nikio maguraga ungienderia meciria maku maundu moru kiu nikio meciria metikira kugura na mamukira kiu nikio meciria maku mekaga. Koguo meciria mendagirio kindu ni maitho na mo meciria macio magacoka ruma koguo uria mundu wathe ahotaga gukorwo agika maundu ekaga maundu ni tondu niona koguo korwo hatire kuona ndungihota gwika maundu koguo uria wikaga ni tondu ni wonire. Koguo ingienda kumeria muthikiriria wa Inoro rucini atiriri ati menyagirira muno kiria urona na kiria uraigua tondu icio nicio ringiriro ria uria tumaga wicirie
muturire-ini waku koguo menyagirira muno koguo mato maku na maitho maku ukamamenyagirira muno kiri orona na kiri oraigua tondu icio nicio igutwite uguo hana nikwenda kwira muthikiriria ni kuona nginya te ihiko nyingi na nginya riona relationship nyingi ando kwenda kiriro ni gukorwo ati ni wonire kiwonire mwetho ucio hihi mwacemanirie nake ni wamwonire na maitho koguo na maitho magutwaririirie kumuona tigare maitho hiko ya ukondo ngitura na kiriro kiu nginya thiini wa kihiko koguo wimenyagirire muno kiri orona na kiri oraigua nginya micii maingi ringi thukite ona kanitha-ini andu makaremwo ni gutungata ni tondu ni uraiguire ndeto ciaku njuru ni tondu ni uronire koguo menyagirira muno na maandiko bado magakiuga atiriri ati ona guo witikio ukaga na undu wa kuigua na kuigua kiugo kia Ngai koguo menyagirira muno kiri oraigua na kiri orona koguo muonera waku no wabata muno twerone kiugo atiriri ati andu aya thutha wa gutumwo mathie magathigana bururi riria marehire riboti mathire kurehe riboti njega na marehe riboti njega gugicoka gukigia umwe wao aria macokire kuga atiriri bururi ucio ni mwega yes ni twarehe maciaro no tutihota kuutoria no takeneni kiugo kia Ngai ati ni kwathie na ndungata imwe witwo Karebu iria ugire atiriri nere yonire hena opportunity ya kwamba gukiria andu agikiria kirinde mbere akimera bururi ucio no tuhote kuthie na ni tuthie riu gukienda kwira muthikiria wa Inoro rucini atiriri ati andu hothe hena opportunity no mwaka hagie nginya na kindu gitagwo uregani kana resistance tondu Karebu ni amenyete oguo ati andu hothe hena murango wa opportunity no harigia na resistance na nikio ambire gukiria kirinde nigetha ahote kuheanira muonere wake we mwene na akira ali othe mamuthikiria atiriri nituthie oro riu koguo ndetereire undu opposition yone moyambe arahuke ambire kuheane woni wake na muonere wake koguo othe ni mathiite guthigana no mokie na riboti ngurani kurikana na uria monete koguo ndigwenda kumiriria muthikirie ndimwire atiriri menyagirira muno kiri orona na kiri oraigua tondu kiu nikio gigutuite uguo hana kiu nikio kigituma kiu nikio na kiria meciria manenderio nikire meciria menderio nikiria wona kiu nikio meciria magura na mamukagira igatuma wiki uguo wikaga koguo wimenyagirire nigetha ndugatuike mundu wa gukuaga ngoro ndugatuikage mundu wa guthinikaga ndugatuikage mundu wa gutangikaga ndukaremwo nginya ni gutungata Ngai ndukaremwo ni kuhoya ni tondu ni uraiguire ati ni mararirie ati tondu ni uraiguire kana ni uronire magika we kanitha-ini ni urona andu magika uria gutagiriire na we ni ureka uria kwagiriire koguo menyagirira muno kiri orona na kiri orathikiriria tondu kiu nikio gigutuite uguo hana na nikio gitumite ukorwo yani ugiciria uguo ureciria muthenya wa umuthi ona mwikirire uguo wikirite nguo mwari wa ithe witu na nyumwe ku studio muthenya wa umuthi mugitutereba nginya mwikire ucio mwikirite murambite kwiyona mbere mutanoka kana mutanamba gwikira nguo icio murambite kwiyona mbere koguo nigetha riu muke kuri ithuĩ na ithuĩ tuhote gutauka kana kumutauka uria mwikirite koguo na nikio kirikana haria kiarikirie na gutwira atiriri ati ithuĩ tukiona twiyona tuhana ndahi ona o magituona ri no taguo matuonaga tondu mundu ambaga kwamba kwiyona utanamba kuonwo koguo mundu ungiona wi muthini ona andu megugutauka wi mundu muthini na wi mundu tuhu gukira muthikiriria wa Inoro FM rucini rwa muthenya wa umuthi amenyagirire muno kiri arona na kiri araigua tondu kiu nikio gigutuite uguo uhana rucini rwa umuthi Ngai agikurathime na gwike maundu mega ni tondu wa kiugo kiu kia rucini rwa umuthi reke ituhoe amukira ugocu wothe Ngai ni tondu wa kwaria na ithuĩ reke kiugo giaku kigie na maciaro thiini witu maita igana kwa igana na nigetha tuhote guciaria maciaro mega na makinyaniru ututeithie mwathani tumenyagirire kiria turona na kiria turaigua muturire-ini uyu na nigetha tuhote gugutungatira na ngoro ciyuritwo ni wendo ritwa-ini riaku Ngai ria muruguo Jesu uguo niguo twahoya amen amen and amen thengiũ mũno ndungata ya Ngai Ngai akũrathime thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ tũtinoya ũndũ ũcio no ũhũthũ aca tamba twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa we na twagũcokeria ngatho o nawe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na ũgĩcĩa kĩrĩa Ngai akũhete mũthenya ũyũ mwega amen thank you so much orege ndegitagwo Pastor Jidraf Mwangi na ndegetungata na kanitha wa ACCNS
Goko mwena wa engineer Kinangop Parish. Kinangop Parish ina makanitha matandatu, ina Murungaru, ina Darasha igire, Miharate, Rironi, Mikugi, na riu goko kuria ndungataga engineer na Ngai akimurathi. Kanitha itu wi haha uguo o engineer town kuma engineer town no mita 200 urorete na njira ya Naivasha au kanitha-ini wa PCA uingire na fareo ya muthigiti o mita 200 ni ukuona kanitha witu hau uguo mwena wa left niho tukoragwo na niho tuhunjagia koguo ciwaritwa ria mwathani koguo Ngai amurathime mugioka tutungate hamwe na tugathaie Ngai twi hamwe. Asante sana. He namba ungihe muthikiriria ungienda mahoya kana ungienda kwaririo na kumiririo? All right. Thank you so much. Namba yakwa muthikiriria ni 0718 781 976 0718 781-976. Ngai amurathime na mwende nigukienda gukigeithia bei yakwa egwitwo Zipora Jabi na maisane egwitwo Ethan na shirika ya ICCNS guku Kinangop Parish magie na ihinda riega ria kirathimo. Asante sana. Asante sana. Thank you. Eni tumakora mwena wake na gofu agatho kuri ndungata iyo ya Ngai Ngai amwike wega na thina mbere na kumurathimira muthenya wake. Ona muthikiriria witu no turakuhoera muthenya mwega muthenya wa kirathimo maria utanahota kuhingia muthenya wa ira Ngai arokuhe mweke ungi na arokuhe hinya nigetha uhote gukorwo ukimahingia kuringana na wendi wake. Tugithii na mbere na gugithereruka wega umuthi ari muthenya wa Wednesday ni tariki 10 mweri wa kenda mwaka wa 2025 ni jitago Wanjiru wa Fausto ngeto wakarwo wanyu tu riu ciendete wega thaa 11 na dakika 46 eni ni wega tugikimenyithia muthikiriria witu mathaa nigetha thutha ucio twamukire thimu yaku au ndumwe na guthii na mbere na guthoma ndumiriri o ta uria ciragitukinyira mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro muciĩ wa tuginotana. Inoro mugi ni mutari. tuonete magegania na tha ciaku Ngai rotugira rushini rwega. Asante sana Mushatha Catholic Choir. Twina ndagika nini tu cia kwamukira thimu yaku muthikiriria, twina ndagika nini cia guthoma ndumiriri yaku. Thank you Felix ona Stephen Kagona Mwagida wa Wasubukia rushini rwega. Elijah wakuma Korea Pundamilia Mukshi wa Makoyo ageithika murithi. Asante sana na wamu na wakivoro Kirinyaga barikiweni. Mwina Dagitare Hook
rucini rwa kirathimo ekura mwena wa Kikuyu. Thank you so much. Ne ndona andũ aingĩ mũno makĩria magĩtĩra mbere na gũtwandĩkĩra matogoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, MC Chapo ekura mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga, gwatwe hamwe mũno makĩria Salimia James Kang'ara na Njiro Mkombozi etagwo Sister Jamuma ndakuona wakarua tidai muthenya mwega Penina Muthoni Deri Toraje mitambo-inĩ sana Jabo Makuta no salimika sana Penuel Wainaina salimika na Kariuki Mushuva Gathambi. Amen, amen, amen. Thank you so much. Good morning Inoro. Okay, nitukwenda kuoya thimu no ni yakirengeka iyo na bashito origi tugacokera ni 0722 200 720. Thank you. Good morning Inoro. Good morning Shiro na Karura. Kwega muno rucini. Ratagwa Farothi wa Thayo Munyere wa Mbarire de Kabati Center na Kuru County. Niguo. Right, gwara kwa Fromaina wa Magoro ari kuria Mwiki. Yoke jahule timu ya kuhujia Thayo itago United Peacemakers Network ya marathime matinde wega. Asante sana nitwashokia gatho. Muratawi haha etagwo Gitawal Magogo na Gasheri. Joroge Mugato Dwasa Wela na Ivasha nitukwonete wageshi Kafio Cowgirl thegi muno ni undu wa kunyitana na ithiĩ rucini rwega no gakiuga umebarikiwa. Muratawi ha Estakaraja ona ke agatwerithiria muthenya wa kirathimo. Geshuru wa Raini asante sana Kimotho left ona we good morning idrona muratoge wito haha kauga ndakiri na uru ni aragitugeithia na agatwerithiria muthenya wa kirathimo agwitwo Muiro wa Migoro wikoria Mwea Kirati na thegio muno mageithie o the mwena ucio na rucini rwega. Asante sana kuri mwena wa Inoro FM kuria mwena wa Facebook page niyo nikuodi nigetha ngoro ngithoma ndumiriri yaku mundu gwitwo Njuru Josia ukajire mitambo-ini sana Irene Karifa Nyambura ukajira wi tuned muno makiria Monica Watiri ukogwa kuma kure mwena wa Dagoretti Market uratomukira wega ta wega George Gishuru ukaiga ameni orodo na mundu gwitwo Charles Kafukafu Mary Hector ukajira good morning Kiamwagi Kiamuri gaturi twi hamwe sana gwane gatho Esbon Mwangi nidakuona Lucy Njiro orodo na mundu gwitwo James Gisharu na Musamba Mbao nimewaona wasalimike wote. Asante. Turina thimo kugerera mwena wa WhatsApp tukihoka ntukwata kuiguana na muthikiriria wito. Good morning. Yes, kuhana ate ya kiroko. Nikwega gutire na uru. Yes, ona ntutire na uru netukira wega njitekeria jara hore family yothe ya Gĩcia. Me mwena waka guthika ndara Sani Gĩcia na mtumia wako Faith mokire wega brother cito ciothe na magena muthenya mwega na muthenya murathime. Asante sana. Thank you ona Jogona wa Mukudi wa Muduro ona kenya tumite ndumiriri kugerera WhatsApp number itu ya goko studio tukona ginya ndumiriri kana kiugo kiria twakora tukiheo ni Pastor Gidra Froshini rwega. Nancy ni arashokia gatho ona mundu gwitwo wa maitha wa Joroko Shakareli ona Shiro wa Makoyo asante ona muratoge witu twinake haha agetwo Githaiga wa Shira ekure thome Mwea ona kenya shokia gatho kuri ndungata ya Ngai Nancy kuma mushi wa Thika thengio muno Ngai agwike wega. Mwalimu Jagon ri amesalimia wewe sana. Ndageitheka muno mwalimu Jagon. Barikiwa sana. Atire mitambo-ini sana. Na riothe magitwandikira muthenya wa umuthi ri. Tutikimere Ngai wamwe marathime muno makiria. Ameni. Na mende na tume mabataro mao mothe makoro magukinyanira. Niguo. Ni waritwa ria Yashua Mesia. Amen. Niho yariega tukiumagara twamukire o imwe tu nigetha Hello. Tukiuganira horo. Good morning. Turiega muno. Good morning. Good morning. Wamona. Hello. Kuma Kirinyaga hapa kwa hapa kwa zote bodi kaza bila Kirinyaga. Ndio wa Karura hapa sio. Ndagitheka. Watu ndio kangana kwa kahari hadi na ndiraga hapa mkoro hapa Michael Njogu. Mwalimu wa Shira mwana wa Mbali Sonia ndio nake na mwalimu head mistress wa Debati monake Berebu. Oda ndamageja wote. Wamona. Thank you muno wamona thimu yo ya Kirinyaga igatuhingira session itu na nitugukorwo tugithoma ibuku ria Thama 33 muhari wa 20 toria patron ndagitari murithi wa Kang'ara